Nĩ twakũgatha Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũkinyanĩirie mũthenya ũyũ Ngai ũkoretwo gũgĩakwo nyũmba. Na rĩu Mwathani nĩ kũrĩ indo irutĩtwo nĩ andũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga na ũkamarathima na magatambũrũkĩria mũtumia ũyũ indo icio imwe cia iria ũmahete. Nĩ kũrĩ na itanda ici Mwathani, nĩ ndacirathimithia, ndacitherithia Ngai witũ. Nĩ kũrĩ na itĩ ona metha ona ikondoro Ngai witũ, nĩ ndacitherithia ndacirathima. Ituĩkĩre mũtumia ũyũ kĩrathimo, hĩndĩ ĩrĩa arĩkoragwo agĩkomera gĩtanda gĩkĩ kana gũikarĩra itĩ icio kana metha icio agĩcihũthĩra, ikamũtuĩkagĩra kĩrathimo mũthamaki mwega. Nĩ tũĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ Ngai, na nĩ ũkũrathima mũtumia ũyũ mũthamaki mwega. O ta ũguo Ngai Ithe witũ ũmũtũmanĩire, itũra rĩrĩ nĩ irathime nĩ tondũ wake. Thengiũ Ngai tondũ nĩ ekwagĩrĩrwo nĩ mahinda, na nĩ egũtuĩka wa kũrathimwo. Nĩ ndacitherithia, nĩ ndaciamũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho, Kũgĩa na gũcokia ngatho. Na rĩu nyita wega ona twana twaku kai ĩĩ nyita one ũguo one ũguo one ũguo na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩ twakũnengera nyũmba ĩno tũkĩmĩhingũraga tũkiuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ mũgũtũra gũkũ na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru tũhũre rũhĩ rwega. Ĩĩ we nawe nginya gũgĩcimaĩro ingĩra. Ngeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani tu Jesu Kristo mũrĩ ega mwathani agocwo ngeithio ũguo nĩ tondũ wa mwathani tũmũkumie Yesu Kristo ũnene wa Yesu ũroka Jesu nĩ mũrĩithi Ĩ nĩ rĩ kwĩngĩ andũ arĩa matathiaga kanitha caceni mũrĩ oro gũkũ geithio ũcio ũngĩ high five mwĩre karibu sana thĩinĩ wa igongona rĩrĩ mwĩre we nĩwe mũgeni wa gĩtĩo wona mũndũ tũrakũgeithia ũmenye ũcio nĩ mũndũ mũtangĩteithania mũrie ũhana atĩa mũrie gwaku kũhana atĩa angĩkorwo nĩ- angĩkorwo wena mũthee mũrie mũthee mũratindĩkana nake atĩa DJ microphone ĩyo nĩ ĩratũ disappoint ehe mũrie Nĩ wamũria? Nĩ wega kũmenya mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie aikarĩte atĩa na arairie atĩa kana atĩa andũ a Ngai. Tondũ okorwo hena kaũndũ arabatara, arabatara rĩngĩ ũmwĩre kiugo kĩmwe kana rĩngĩ ũmũhoere kana rĩngĩ ũmũtare maũndũ mothe macenjie. Ti mathĩna maingĩ mabataraga mbeca. Mathĩna mothe matibataraga mbeca. Ũngĩoya mũrigo rĩngĩ ũhoere mũndũ, Ngai no ahingũre mĩrango tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ nĩ ahingũraga mĩrango. Mwathani agocwo. Koguo nĩkĩo waika na ũndũ ũmwe ngwenda gũgũtara ndũgaikaranie na mũndũ ũrĩa mũtindaga nake ũrĩa mũtindaga nake ehera no ũkorwo nĩkĩo ũtagĩraga thiĩ he mũndũ mũtatindaga nake tondũ no ũkorwo ũndũ ũrĩa mũtindaga nake nĩwe thĩna waku thama na ihenya thama thama ũthiĩ he mũndũ ũngĩ na nĩ wega ũkarigania na mũndũ ũngĩgũkombera mbeca tara mũndũ ũcio mũriganĩtie kana no agũkombere mbeca mũrore wega angĩkorwo ndangĩgũkombera ũkĩra ũthiĩ he mũndũ ũngĩ ũngĩgũkombera ũthiĩ he mũndũ ũngĩka atĩa rĩu mũtũrĩre ũrenda gwĩbangwo ũkebanga wega ndũgatinde mũtindanĩte mumana na mũndũ thutha na nowe ũkũrĩaga kĩrĩa gĩkũrĩga kĩrĩ o nguo-inĩ ũngĩtwana mũrata mwaka mũgima na ndũgũre gaskati mweherere no ũkorwo nĩwe thĩna waku hĩ hũrĩrai karũhĩrĩ nĩndĩrathiĩ wega mũndũ nĩ acenjagia kana atĩa kĩndũ kĩrĩa mũndũ atacenjagia no mũthuri kana atĩa no nake ongera nĩ akũgiire rĩ tigana nake nĩ ũgũgĩikara thĩ ũragwo nĩ ũgũgĩikara mũndũ nĩ akũrire nĩ egũgũtemanga nĩ ũgũikara thĩ hau uge atĩ no kĩhiko nyitĩrĩire no nginya ũikare ũgĩcenja na nĩkĩo muonaga ona atumia mũthiaga ikundi-inĩ mwathiĩ na gĩkundi ũkagũra kagũkũ ũkagũra gathani ũkagũra kĩ tondũ nĩ ũrenda wagĩrĩru ĩkorwo ũingagĩra gĩkundi wĩra wanyu no kũrĩa nĩ ũngĩrĩ handũ ũthiĩte ceraga na mũndũ ũrakuonia maũndũ mega kana atĩ andũ a ngai cera na mũndũ ũragũtara tiga gũcara na mũndũ wa cucucucu oguo aragia ciaku noguo akari akũheaga ciene onawe ciaku noguo aragia rĩrĩa ũtarĩ ho nĩguo andũ a ngai mũndũ endaga ũgaikara ũgĩcenjagia mũtũrĩre ũyũ ndũrenda ona hena mũraigire ũyũ mũtũrĩre ndũrenda ahonokia aya ũrenda mũndũ aikare agĩkaga atĩa mũthenya ũmwe ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ ĩ haiya Ĩĩ wone wega. Ta rĩu tũrona ũrĩa nyina wa weni ũrĩa rĩu ta rĩu ũrĩa mũtumia thĩna wake nĩkĩ igongona nĩ rĩake no ena kũrĩa thutha. Kara harĩa nyina wa weni. One ũguo. Waigua kũ tũhoere nyina wa weni ma Ngai tũmwĩre Ngai amũririkane. Ngai ũrĩa ũririkanĩte mũtumia ũyũ aroka gwaku. No twage gũka arĩ ithuĩ, ariũkie mwana ũmwe waku maũndũ macenjie, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. To nginya wakĩrwo, we no wĩyakĩre. Ngũrie kĩũria, ũngĩenda gũteithio ĩ kana ũngĩenda Ngai akũhe ũteithanagie? Beautiful. So nĩkĩo tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Niĩ mũtikĩnjũĩ, niĩ ndirĩ mũgeni itũra rĩrĩ. Njũkĩte maita maingĩ mũno, no nĩ tondũ wa andũ arĩa ageni, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, ona angĩkorwo ndingĩgĩitwo ndĩho. I mean ndubia. Nĩ njũĩ kwĩna andũ mekwambĩtie kũihũria maũndũ mao. Ndĩraria ũhoro wa kĩ? We no ĩitwo wĩho. Na nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ hetwo wĩra ndutaga kũrĩa gwa Kameme, mũthenya wa Sunday ta hwaĩ ũtukũ. Tabara ĩtagwo kwĩbanga, kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Nĩ mwĩroragĩra kwĩbanga? Mũndũ wanerorera kwĩbanga guoko igũrũ, gweko wanerorera. Oya wega ta mũndũ mũhonoku. Nĩ inyuothe. Ũguo nĩguo mwendete kwĩbanga. Mũndũ wa kwĩbanga egũkũmũhũrĩra iruhĩ nani njigue wega. Nĩ mũtwarithagia wega. Ona maũndũ mau twaragia mũkoragwo mũgĩthikĩrĩria. Na mũrĩ o ahonoku. Na ndũrenyenyio. Na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Wĩhũre rũhĩ nĩ tondũ Ngai ena hinya. Nĩ wega ũkeihũragia mũthenya ũmwe, kana atĩ andũ a Ngai? Ũtige gwĩtĩkĩra mathĩna magũtindĩke. We wĩihũragie rĩmwe, ũkĩmenya mũthenya ũmwe Ngai no agoka agwĩkĩre kĩũndũ kĩa magegania. Na nĩkĩo atumia Ngai akoragwo amũrathimĩte, na atumia rĩmwe Ngai nĩ akoragwo amũrathimĩte, nĩgetha angĩkorwo mũragia na mathainirũ, ũmuonagie ũrĩ okuo gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, ũkamũhiũrĩria ũguo. We ndũkamũrume, we ndũkamũcokerie, kana atĩa? No nĩkĩo we akĩhetũka onage ũrĩa eka atĩa? One ũguo. Ndũkanemenwo, nawe wĩke atĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwĩmena. Andũ matikana kũmene, nawe wĩmene. Ndũkanahũthio nĩ andũ, nawe wĩhũthie. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na agacenjia maũndũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ũmũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ toguo ndoiga. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, na nĩ tondũ wa wega wa Ngai, Ngai nĩ andeithĩtie na andeithia, andũ a matukũ maya, mũndũ wĩna smartphone, maitũ taiga smartphone, uga smartphone. Smartphone. Mũndũ wĩna smartphone. Atĩ mũndũ wĩna kĩ? Taiga, tuga smartphone maitũ. Geria, geria. Uga, uga smartphone. Smartphone. Mũndũ wĩna smartphone no ahote kũingĩra thimũ-inĩ yake ahingũre TV yake kũndũ gwĩtagwo YouTube. Maitũ taiga YouTube. YouTube. Tauga YouTube. YouTube. Ti YouTube. YouTube. Na rĩu kũu thĩinĩ wa YouTube nĩ kũrĩ TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Na Ngũgĩ wa Karanja MCTV wĩra wayo nĩ kũruta andũ maũndũ ma mũtũrĩre. Na rĩmwe nĩ tũthiaga icagi-inĩ gwĩka ng'ano na tũkahota gũkorwo tũkĩona mĩtũrĩre ya andũ ũrĩa maikaraga. Na rĩmwe tũngĩona handũ hena thĩna tũngĩhota gũteithia, nĩ tũgeragia na njĩra yothe gũteithia ũrĩa tũngĩhota. Na ithuĩ ministry ĩrĩa Ngai atũhete ta channel nĩ gwaka manyũmba. Ithuĩ twakagĩra andũ manyũmba, na ti andũ othe, nĩ mũndũ ũrĩa watũkorera na twathwo nĩ Ngai tũthiĩ tũkamũteithie. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ministry ĩno ya gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete, ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ ma mũtũrĩre, Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũhe hinya, tondũ nginya hau ũguo tũkinyĩte, kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwaka ta mĩaka 2 mĩthiru, nĩ tũhotete kũhe famĩlĩ 49 nyũmba. Hũrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nyũmba ĩno tuoka kũhingũra mũthenya ũmũthĩ nĩyo ya 49 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwaka. Na tũheaga mũndũ nyũmba ta ya rumu 3, twakũhe nyũmba ya rumu 3, tũgakũhe riko, tũgagũcoka tũgagwakĩra kĩoro na bafu. Na Ngai angĩtũteithia twakũhe indo cia nyũmba, we ũkambĩrĩria mũtũrĩre na maica maku magathiĩ na mbere. Tũthiaga tũkĩrora andũ arĩa, na tũthiaga tũkĩroraga tũngĩheo ng'ano ũguo tũgathiĩ tũkarora na tũkona mũndũ nĩ deserve gwakĩrwo, ũguo nĩguo twĩkaga. Na rĩu ihinda rĩtarĩ rĩthiru nĩ tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na ndokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nyitĩtwo ũgeni nĩ sub chief wanyu, na nĩwe cibũ. Anyway, ndĩmũhoyagĩra agatuĩka cibũ mũthenya ũmwe, na akĩnjĩra hena mũtumia, na mũtumia ũcio nyũmba yake nĩ ĩgwĩtwo. Hihi nĩ mũronete nyũmba ya nyina weni? Mũndũ ũramĩonete ũguo, angĩkorwo nĩ ũramĩonete oya guoko igũrũ. Mũtumia ũcio nĩ arabatara gũteithio kana ndarabatara gũteithio? Nyũmba yake nĩ yagwĩte na yagwa. Hĩndĩ ĩrĩa tuokire tũkĩona nyũmba ĩyo ũrĩa ĩhana, na tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgeria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Kũhetũkĩra andũ arĩa matwĩroragĩra, tuone kana no tũhote gũteithĩrĩria mũtumia ũcio narĩ agĩe kanyũmba, ciana ciake ciikarage wega ta cia atumia arĩa angĩ. Na ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ, twĩkaga maũndũ mahũthũ, tondũ ithuĩ tũtiũkaga gwakĩra nyũmba ya ihiga, tũgwakagĩra nyũmba ũkũhota kũiganana na andũ arĩa angĩ mariganĩtie gĩcagi nawe. O gũkũruta thĩna-inĩ, tũgũtindĩke handũ hanini mbere, twagũtindĩka hanini mbere, we ũkahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mũthenya ũmwe angĩkorwo Ngai nĩagagũteithia, nĩ ũgwaka ya ihiga tũkũrutĩte thĩinĩ wa thĩna-inĩ. Mwathani agocwo. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa twakĩũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa nyina Weni, Ngai nĩ atũteithĩtie. Na thutha wa Ngai gũtũteithia, o toguo ndamũmenyithia, harĩa nĩ twakĩire nyina wa Weni nyũmba ya rumu ithatũ. Tũhũrei Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na number 2 nĩ tũmwakĩire riko rĩ harĩa. Tũhũrei Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ tũracokire tũramwakĩra kĩoro kĩ harĩa. Kĩndũ hũra rũhĩ. Kĩndũ kĩrĩa tũtarahotete gũkorwo tũmwakĩire nĩ bafu. Na mbaũ iria cioka harĩa mabundi mathiĩ ho, nĩgetha kũngĩgakinya hwaĩ-inĩ nyina wa Weni akorwo ena bafu tũmwĩkĩre o ta ũrĩa twĩkagĩra andũ arĩa angĩ. Hũrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu, nĩ ngwenda kũria mũnene anake arĩa tuma nao 10 marehe indo icia haha, indo iria ci harĩa, andũ aitũ arĩa tũrehe itĩ iria na itanda iria, nĩgetha tũciheane. Tafadhali, tafadhali, mũtumia ũcio aikare ta atumia arĩa angĩ. Tũhũre Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. One tũke nĩgetha nĩciũke oro haha. One Ngai ũrĩa ekaga. Ndatangathorwo nawe gwaku, Ngai agagũtũmanĩra. No twage gũka gũgwakĩra, Ngai ahutie mwana waku. Mwathani agocwo. Cipakei wega ũguo. One ũguo. Hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ũkai muone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa Ngai nĩekĩte magegania. Nditiga kuga baba nĩ wega, ĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩ ndacokia, ĩ ningiugaga nĩ wega tũraga ro ũguo. Mũtu ũcio wambe ũikare hau, tigana na mũtu. Haya, gĩtĩ nĩ gĩũke. One ũguo. Marena kahora Ngai, ndũmateithie no marĩrie mahiũhahiũhe. Nĩgetha tũrute wĩra. Tũtigũikara mũno, tũtienda ndingĩ ningĩ magĩũke kamũtu karĩa twĩ nako mwage kũigania. Kana atĩ andũ a Ngai? Tũngĩenda kũrĩkia nĩ hinya twĩke atĩa? Mũndũ eragwo, ĩhĩ ũthirire. Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro. Ndingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ kũoyo tũmage. Amen. Rĩu tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nyina Weni nĩ ngwenda ũke haha na Weni na Saredia. Nyina Weni ũka. Ekũ Weni. One. Kai haha. Prophet eha. One. Tũrũgamĩtie oro ũguo. Eha prophet. Nĩ sawa, ĩkorwo ndarĩ hakuhĩ nĩ sawa. Saimo wa Terini ndanoka nĩ tũngĩheana indo ici nake no nĩ sawa. Ithuĩ nyina Weni. Nyina Weni hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twamũragia nĩ ũrenda gĩtĩ, akaiga ndĩ nakĩo. Nĩ ũrenda gĩtanda, ndĩ nakĩo. No arora kĩrĩa aroiga. Nĩ gĩtanda magerio. Mũthenya waku nĩ ũkinye nyina Weni, Ngai agũteithie. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinya. Nyina Weni nĩgetha Ngai agũteithie, ti gũgũcambithia Ngai aragũcambithia, nĩ gũgũteithia. Korwo nĩ mathiko tũngĩkũihũrĩte gũkũ, no ũmũthĩ Ngai agũteithie mũthenya andũ makĩonaga. Nĩgetha kũmenyeke nĩ kũrĩ Ngai wa Isiraeli. Rĩu ithuĩ nyina Weni, ĩta njĩra ĩmwe, where is prophet? Bull. Kahari, ndwĩte mũtungatĩri moke tũheane indo ici. Mũhĩa, nĩ ũkũmarora? One ũguo Saimo koro haha, we are a bit late na nĩ tũkwenda kũrathima mũciĩ ũyũ nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Angĩkorwo matirĩ ho Saimo koro haha, nĩ ũkũrũgamĩrĩra andũ acio angĩ. Rora kai mwena ũyũ nyina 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 wen. Ithuĩ nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno mweri-inĩ ũcio ũrathirire. Na ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tũraigire nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twĩre Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa atũrutĩte. Na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mbara atũrũĩrĩire. Na rĩu ithuĩ twanyitanĩra twacokanĩra tũrĩ ithuothe, nyina weni kĩrĩa tũronire tũngĩkũhe ta family ĩno ya ĩtagwo The Morio Family, nĩ tũgũkũhe indo cia nyũmba ĩta njĩra ĩmwe ya kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mbara icio atũrũĩrĩire. Ona ũtegũcienda tũiga tũgũkũrehera njerũ, ũikare nyũmba njerũ ĩna indo njerũ. Na rĩu haha hena gĩtĩ gĩa sofa set. Nĩ kĩega kana ti kĩega? Na nĩ ngwenda ũingĩre ũikare oro harĩa na Owen na Saredia, tũthiĩ oro harĩa tũikare thĩ, mũhane tarĩ kwanyu ũrĩa mũrĩikaraga hwaĩ-inĩ. One ũguo, one ũguo, tũikare thĩ hau ũguo, Saimo thiĩ ũikare harĩa ũguo, one ũguo. Ona ũngĩenda gũtuĩka mũthuri wakuo no ũikare ũkage. Ithuĩ ti ithuĩ tũgũgũtara. Kana atĩ andũ a Ngai, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩthũra kũrara anyitĩtwo? Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega. Gĩtĩ kĩu ugai kĩrathimwo. Ugai kĩrathimwo. Rĩu nĩ twakũhe gĩtĩ kĩu ĩta njĩra ĩmwe ya kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ tũgũkũhe itanda ciĩ haha, ũkanyina Weni, na Oweni na Saredia. Haha twĩna itĩ njega, twĩna itĩ njega, twĩna itanda iria tũgũkũhe nĩgetha ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa njerũ. Twĩna itanda igĩrĩ na twĩna pillow. Twakũhe pillow oro ĩmwe tondũ ndũrĩ mũndũ, no Saimo ũngiuga nĩ ũrĩũkaga tũkuoya ĩno tũrehe haha. Twĩbange. Na rĩu nyina Weni, gĩkĩ ici nĩ itanda igĩrĩ iria cigũthiĩ nyũmba-inĩ yaku na ituĩke kĩrathimo kĩnene kũrĩ we. O gĩtanda kĩna mĩrĩngĩti ĩrĩ, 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 ĩrĩ. Kei tũhũre Jesũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na rĩu nyũmba ya nyina Weni ĩna indo kana ndĩrĩ na indo? Mũtumia ũcio nĩ mũrathime kana ti mũrathime? Rĩu ũkuga atĩa nyina Weni? Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga, no njokirie ngatho nĩ ũndũ wa gũkena nĩ ũndũ ũrĩa ndĩratũrĩte hinyĩrĩrĩkĩire na Ngai aratuĩka wa kũnyambararia. Thank you Kaweni. Weni anjĩrire ngatigĩrĩra nĩ twamakĩra nyũmba na tũmahe indo. Ũkuga atĩa Weni? Mwĩkĩte wega ũndũ wa kũrehe indo ici, itanda, mĩrĩngĩti na kĩrĩa itĩ. Ũrakomagĩra ta gĩkĩ? Aca. Nĩ ũronete rũkũngũ? Ĩĩ. Thank you. Ũndũ ũmwe ũngenagia ũgiĩ Weni na nyina Weni nĩ wega ũbatiĩ kũmenya gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai akũrathimĩte. Mwana ũrĩa mwaria, kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri na mwana ũyũ nĩwe ũratũmire andũ makũiguĩrĩre tha mũno nĩ tondũ wa ciugo iria aririe. Tondũ nyina Weni wamũria ndarĩ na ma stress waiga niĩ ndĩ o sawa, ndĩ o sawa, ndĩ o sawa. Saredi uko aje mafiro aje gwa kaũndũ. Geithia andũ. Mere mũrĩega. Mũrĩega. Thank you. Mwana ũcio nĩ mũkeni mũno. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na rĩu ithuĩ, rĩu indo ici nĩ twakũhe nĩgetha ithiĩ ituĩke kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na icenjie mũtũrĩre waku na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Waigua ũguo tũrathime indo ici, uga Ngai ũcirathime. Magĩkoma na ituĩke cia kĩrathimo. Favor ya Ngai ĩkorwo ĩ hamwe nao tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Na tondũ atungatĩri nĩ moka, ka prophet tũheane indo ici tondũ nĩ woka nĩgetha itwarwo kũrĩa nyũmba. Hũrĩrai ndungata cia mwathani rĩu nĩ tondũ wa gũka. Karanja nĩkĩ ciambe cikare ngari-inĩ ici? Nĩ tũgũcibatara. Karanja ĩno mĩtu ndĩkambe gũka. Ithuĩ tũraigire nĩ wega kamũtungatĩri Mburu kai Helen na Mũhĩa na Steve. Ũkai ũkai one ũguo. Oguo ndoiga he hĩndĩ tũragũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ mũno. Na twagũmĩrwo nĩ maguta moritũ maingĩ mũno, tũkiuga nĩ tũgũka kwĩra Ngai nĩ wega na tũmũcokerie ngatho. O ũrĩa twanyitanĩte tũkĩrĩra prophet, rĩu tũka gũkenia mũtumia ũtagatuma na thome, tuge Ngai amũrathime. Rĩu tũkire gũkũ nĩgetha tũmũhe indo ici twacicokanĩrĩria ciĩ ciothe ũguo, nĩgetha mũtumia ũcio nĩ prophet ndokire haha gathaithaga akanjĩra ndũgetĩkĩre tume gũkũ tamũhete indo njerũ, na rĩu kĩroto gĩaku prophet nĩ gĩakinyanĩra. Rĩu ũkĩrathime indo ici nĩgetha rĩu cioywo, nĩgetha tũgĩthiĩ kũrathima nyũmba cikorwo ci kũrĩa thĩinĩ. Reke tũhoe. Nĩ twakũgatha Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũkinyanĩirie mũthenya ũyũ Ngai ũkoretwo gũgĩakwo nyũmba. Na rĩu Mwathani nĩ kũrĩ indo irutĩtwo nĩ andũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga na ũkamarathima na magatambũrũkĩria mũtumia ũyũ indo icio imwe cia iria ũmahete. Nĩ kũrĩ na itanda ici Mwathani, nĩ ndacirathimithia, ndacitherithia Ngai witũ. Nĩ kũrĩ na itĩ ona metha ona ikondoro Ngai witũ, nĩ ndacitherithia, ndacirathima ituĩkĩre mũtumia ũyũ kĩrathimo. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkoragwo agĩkomera gĩtanda gĩkĩ kana gũikarĩra itĩ icio kana metha icio agĩcihũthĩra, ikamũtuĩkagĩra kĩrathimo mũthamaki mwega. Nĩ tũĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ Ngai, na nĩ ũkũrathima mũtumia ũyũ mũthamaki mwega. O toguo Ngai witũ ũmũtũmanĩire, itũra rĩrĩ nĩ irathime nĩ tondũ wake. Thengio Ngai tondũ nĩ ekwagĩrĩrwo nĩ mahinda na nĩ egũtuĩka wa kũrathimwo. Ndacitherithia, ndaciamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho, kuona gũcokia ngatho. Thank you, no tuikare thĩ, no tuikare thĩ. Thank you, karibuni sana wachungaji. No tuikare thĩ. Jack, coordinate indo ici tũcingĩrie kũrĩa nyũmba Karanja. O rumu gĩtanda kĩayo, gĩtanda kĩayo na itĩ ici, nĩgetha igĩthiĩ kũrathimwo nyũmba indo cikorwo ciĩ thĩinĩ. Ithe hau ti hega. Tafadhali mũnene andũ arĩa akwa ndiũĩ nĩkĩ marandekereria ũguo wĩra. Ũkai tuoe tũtware indo ici, tũcingĩrie nyũmba. Jack, under your watch. Rĩmwe nĩ tũthiaga kũingĩria indo ikora. Na nĩ ndũngĩmenya kũrĩa kĩũrĩire. Koguo tafadhali tu coordinate tũcitware kũu nyũmba nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa atungatĩri marĩthiĩ kũrathima nyũmba ĩyo, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thank you so much, asante sana. Horai Jesu roho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tondũ niĩ ndikwenda gũikara mũno, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Niĩ wĩra wakwa no mũhũthũ tu, nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nyita mũndũ ũcio ũngĩ mwena nake ũgeni mwĩre karibu sana thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No mwĩre igongona rĩa ũmũthĩ rĩtirenda makoro, rĩrenda thayũ. One ũguo mũgeithie high five, one ũguo, one ũguo, one, one ũguo, one ũguo mũgeithie high. Wona mũndũ tarakũgeithia ũmenye ũcio nĩ mũrogi, ndarenda ithuĩ tũigue. Mũgeithie high five, angĩkorwo nĩ iragwa igue, mũgeithie, mũgeithie. Nĩ akũgeithia. Angĩkorwo nĩ akũgeithia oya guoko, angĩkorwo nĩ wageithio nĩ neighbor waku guoko igũrũ ũguo. Na nĩgetha njĩtĩkie nĩ akũgeithia, mũnyite guoko ũguo igũrũ, mũnyite muoyanĩte na guo ũguo ũguo, oya ũguo. Mwegeke na gũkũ kũngĩ. Nĩgetha ndũgaikaranie na mũndũ ũtarakwarĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũno o ta ũrĩa gĩkeno gĩthiaga na mbere na gũtambio, noguo ũru ũtambagio. Nĩ wega waikaranie na mũndũ ũkuona maũndũ. Nĩ kwĩna andũ mũndũ ũtonaga maũndũ mega. Ta rĩu kwĩna o rĩrĩa ndũgamire ũguo, he mũndũ ũmenire o ũguo na ndangĩnyenda. No we nĩ gũthiaga ũguo. Rĩu ũikaranie na mũndũ mũkũhota gũtwarana na njĩra njega. Thank you so much, asante. Wĩna gathuti ĩ, he, nĩkĩo ũrangeithia wega ũguo. Thank you, thank you, karibu sana. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wega wa Ngai. No ngwenda kũgayana oro kaũndũ kanini tu, ndagĩka 10, tondũ nĩnjũĩ mũhunjia nĩ egũka. Thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai, kĩrĩa gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha andũ arĩa maratwĩrorera makorwo makĩmenya. Ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku, ĩhĩ, tigai kũingata ngui, kaba kũrwo kwaĩ na andũ magana merĩ na ngui ĩmwe hĩnju. Tondũ Ngai nĩ andeithĩtie na akahe ciugo ngwenda tũgayane haha nĩgetha njĩte mũhunjia, na nĩ njũĩ prophet no njĩtĩkĩrĩtie njĩke ũguo. Tũgũthoma ciugo oro nini tu ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere. Samueli wa mbere yugaga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie chapter 1, gũthomera o mĩhari mĩnini. Mũthenya ũmwe marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ marĩ nyũmba-inĩ ya mwathani kũu Shilo, Hana akĩrũgama. Nĩ atangĩkĩte ngoro mũno na akĩrakara ena ruo rũnene mũno rĩrĩa ahoyaga mwathani. Hĩndĩ ĩyo Eli mũthĩnjĩri Ngai aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake e hakuhĩ na mũrango wa hekarũ ya Mwathani. Hana akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, ndora niĩ ndungata yaku, ona thĩna wakwa ũndirikane, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, ũngĩkahe kahĩ na niĩ nĩ ndakwĩrĩra nĩngakwamũrĩra kahĩĩ kau matukũ mothe ma muoyo wako na gatikenjwo na njuĩrĩ nginya rĩ. Hana agĩkĩrũmanĩrĩria kũhoya Mwathani, nake Eli no kũmwĩrorera amwĩroragĩra iromo ciake. Eli onake arĩ na thĩna, iromo cia Hana aroraga ciake. Na rĩrĩ, Hana ahoyaga na ngoro, nacio iromo ciake cikeyoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Koguo Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo. Akĩmwĩra atĩrĩ, tigana na ũrĩu ũcio waku, rĩũkwo. No Hana akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ mũrĩu, ti kũnyua nyuĩte, nĩ gũtangĩka ndangĩkĩte ngoro mũno, na nĩ kũhoya ngũhoyaga ngĩmenyithagia Mwathani mabataro makwa. Ndũkae gwĩciria atĩ ndĩ mũtumia ũtarĩ kĩene, ngũhoyaga Ngai ũguo tondũ ndĩ mũtangĩku ngoro. Nake Eli akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩ na thayũ, Ngai wa Isiraeli arokũhe kĩrĩa ũmũhoyaga. Ngwenda kwaria ciugo oro ithatũ tu nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Mũtumia ũyũ wetagwo Hana nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũhoro wake, na nĩ aikarĩte atarĩ mwana gwa kahinda kanene. Na maandĩko maigaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mambataga kĩrĩma-inĩ rĩ, mũthuri wake nĩ amwĩraga atĩrĩ, tiga gũtangĩka ngoro, tondũ we ũkĩrĩte ihĩĩ ciakwa 10. Koguo angĩkorwo hena mũtumia warĩ na gĩtũmi gĩa kũiganĩra nĩ Hana, tondũ na mũtumia mũthuri wake ndarĩ na thĩna nake gũkorwo atarĩ mwana. No Hana nĩ amenyaga hena kĩndũ Ngai amũigĩire kĩa bata. Torĩa niĩ nawe kwĩna maũndũ Ngai atũigĩire marĩa tũngĩbatara gũthiĩ kwĩ Ngai na tũmũthaithe na arĩkie kũmarekereria nĩgetha tũgĩe na kĩrathimo kĩrĩa Ngai atwĩrĩire. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Hana rĩ, agĩtua matua make personal. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, nĩ wega gũtuaga matua personal. Na atua matua make personal rĩ, akiuga niĩ mathĩna makwa ndiĩraga andũ, mathĩna makwa ndĩraga Ngai. Ndĩthiaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngarĩra ho, ngamũmenyithia maũndũ marĩa mandindĩkĩte, na mũthenya ũmwe Ngai nĩ akandirikana. Na ndiũĩ kana we ũikarĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũikarĩte thĩ, nĩ ũrĩ wakinya handũ wĩrĩte andũ aku mathĩna maingĩ mũno matigũteithagia, ũkaiga rĩu nĩ ndatua itua rĩakwa na ngoro atĩ ndĩthiaga hekarũ-inĩ ya Mwathani kũmwĩra maũndũ marĩa mandindĩkĩte nĩgetha ngoro yakwa ĩhone na ndĩitũrũre mbere ya Jehova. Tondũ Hana iga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ti kũrĩo ndĩtwo, nĩ ngoro yakwa ndĩitũrũraga mbere ya Jehova nĩgetha Mwathani anjigue. Hana agĩtua itua rĩa gũthiĩ kũrĩragĩra Ngai mbere yake. Na nĩkĩo tũkire gũkwĩra mũthenya ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega gũthiaga kwĩ Ngai kũmwĩraga maũndũ marĩa makũritũhĩire, ũtanamba kwĩra andũ, ũgathiaga kũrĩ Ngai ũkamũthaitha na ũkamwĩra, tondũ andũ gũtirĩ kũndũ marĩgũtwara. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũndũ gũtirĩ kũndũ angĩgũtwara. Hana agĩtua itua rĩa gũthiĩ kũheanaga mathĩna handũ harĩa hagĩrĩire. Na Hana thutha wa kũhoya ihinda inene mũno, niĩ ndĩciragia nĩonire Mwathani ndarahota kũnyita, akĩona ũndũ ũmwe ngwĩka, nĩ ngũingĩra na ũiguano na Ngai na ndĩmwĩrĩre maũndũ. Akĩra Ngai, ũngĩkahe kana gaka ga kahĩ, ũndũ wa mbere ndakwĩrĩra, nĩ ngacokia kana gaka nyũmba-inĩ yaku. Number 2, akĩrĩra Ngai, kana gaka wahe gatikahutio na rwenji nginya rĩ. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ndũkananoge nĩ gũthaitha Ngai, ndũkananoge nĩ kũhoya Mwathani, ndũkananoge nĩ kwĩrutanĩria gũthaitha Ngai. Ihinda rĩakinya maũndũ no makagĩrĩra. Hana agĩikara akĩhoyaga Ngai, akĩhoyaga Ngai, akĩhoyaga Ngai. Na maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Eli amuonire rĩ, thutha wa kwĩitũrũra ngoro yake rĩ, Eli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, thiĩ na ũkahingĩrio maũndũ mau ũtũire ũhoyaga. Na hwaĩ-inĩ ũcio erwo ũguo, agĩthiĩ akĩoha nda. No handa rĩ, akĩgĩa kana ga kahĩĩ. Kĩrĩa gĩtũmire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ, rĩu gĩ thĩinĩ wa chapter 2 nĩgetha njĩte mũtungatĩri, nĩgetha tũthiĩ. Chapter 2 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Hana thutha wa kũheo ciana ingĩ rĩ, akĩhĩta mwĩhĩtwa nĩgetha athiĩ agacokie ngatho. Na tũkire kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe atũgereirie na akareka tumĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya ũmũthĩ. Mũthenya chapter 2 ĩkoiga atĩrĩrĩ, thutha wa Hana kũheo mwana akiuga atĩrĩrĩ, Hana akĩhoya Mwathani akiuga atĩrĩ, Ngoro yakwa nĩ ĩcanjamũkĩte. Ithuĩ andũ aya tũkire gũcokia ngatho prophet, tũkire kuga ngoro itũ nĩ ĩcanjamũkĩte tondũ Jehova nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ. Ĩra ũcio ũngĩ, Jehova nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku. Mũndũ wothe ũhoyaga Ngai, mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai, ihinda rĩa kinya Ngai no agagũcokeria mahoya marĩa tũire ũhoyaga. Andũ othe meroreire tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha. Ona watũra ũthiaga kũ, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũgetha ũkagetha mũthenya ithuothe tũkĩonaga tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩu Hana akĩambia kũgana Ngai wake akiuga atĩrĩ, gũtikĩrĩ ũngĩ mũtheru take, na nĩguo tũkire gũkuga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, gũtikĩrĩ ũngĩ ũhana take, gũtirĩ ũgitanagĩra ta Ngai witũ. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, njikũrũke mũharu wa 4, mota ma thigari iria hinya nĩ moinĩkangu, na arĩa ahinyaru no kũgĩa maragĩa na hinya. Arĩa marĩ ahũnu rĩ, rĩu nĩ mathiĩte kũrĩmia. Koguo ndũkanamake, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ndũkone wĩna ũhoti, vitu vichinjanga. Mwĩre ũguo, vitu vichinjanga. Rĩu Hana aroiga atĩrĩrĩ, Hana aroiga, ta thikĩrĩria aroiga, arĩa marĩ ahũnu rĩ, rĩu mathiĩte kũrĩmia nĩguo mone gĩa kũrĩa, nao arĩa ahũtu rĩ, matigacoka kũhũta rĩngĩ. Mũtumia ũrĩa ũrarĩ thata rĩ, nĩ aciarĩte ciana 7, nake ũrĩa wĩna ciana nyingĩ rĩ, agatigwo ta atarĩ. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, thũ icio ciaku wonaga ta ithiĩte mbere mũno rĩ, wehoka Ngai no wathiĩ na mbere na kũmũhoya rĩ, he hĩndĩ ũkamahĩtũka mũthenya ũmwe, moigage Ngai wa nyina wa Kamau, Ngai wa nyina wa Njoroge, Ngai wa Jesũ nĩ tondũ wa ũhoro. Ndingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ kũoyo tũmage. Amen. Rĩu tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nyina weni nĩ ngwenda ũke haha na weni na Saredia. Nyina weni ũka. Ekũ weni. One. Kai haha. Prophet yeha. One. Tũrũgamĩtie oro ũguo. Eha prophet. Nĩ sawa, ĩkorwo ndarĩ hakuhĩ nĩ sawa. Saimo wa Terini ndanoka nĩ tũngĩheana indo ici nake no nĩ sawa. Ithuĩ nyina weni. Nyina weni hĩndĩ ĩrĩa twokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twamũragia nĩ ũrenda gĩtĩ, akaiga ndĩ nakĩo. Nĩ ũrenda gĩtanda, ndĩ nakĩo. No arora kĩrĩa aroiga. Nĩ gĩtanda magerio. Mũthenya waku nĩ ũkinye nyina weni, Ngai agũteithie. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinya. Nyina weni nĩgetha Ngai agũteithie, ti gũgũcambithia Ngai aragũcambithia, nĩ gũgũteithia. Korwo nĩ mathiko tũngĩkũihũrĩte gũkũ, no ũmũthĩ Ngai agũteithie mũthenya andũ makĩonaga, nĩgetha kũmenyeke nĩ kũrĩ Ngai wa Isiraeli. Rĩu ithuĩ nyina weni, ĩta njĩra ĩmwe, where is prophet? Bull. Kahari, ndwĩte mũtungatĩri moke tũheane indo ici. Mũhĩa, nĩ ũkũmarora? One ũguo. Saimo koro haha, we are a bit late, na nĩ tũkwenda kũrathima mũciĩ ũyũ nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Angĩkorwo matirĩ Saimo koro haha, nĩ ũkũrũgamĩrĩra andũ acio angĩ. Rora kai mwena ũyũ nyina wen. Ithuĩ nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno mweri-inĩ ũcio ũrathirire. Na ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tũraigire nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twĩre Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa atũrutĩte. Na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mbara atũrũĩrĩire. Na rĩu ithuĩ twanyitanĩra twacokanĩra tũrĩ ithuothe, nyina weni kĩrĩa tũronire tũngĩkũhe ta family ĩno ya ĩtagwo The Morio Family, nĩ tũgũkũhe indo cia nyũmba. Ĩta njĩra ĩmwe ya kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mbara icio atũrũĩrĩire. Ona ũtegũcienda tũiga tũgũkũrehera njerũ, ũikare nyũmba njerũ ĩna indo njerũ. Na rĩu haha hena gĩtĩ gĩa sofa set. Nĩ kĩega kana ti kĩega? Na nĩ ngwenda wĩingĩre wĩikare oro harĩa na Owen na Saredia, tuthiĩ oro harĩa tuikare thĩ, mũhane tarĩ kwanyu ũrĩa mũrĩikaraga hwaĩ-inĩ. One ũguo, one ũguo, tuikare thĩ hau ũguo, Saimothi wĩikare harĩa ũguo, one ũguo. Ona ũngĩenda gũtuĩka mũthuri wakuo no ũikare ũkage. Ithuĩ ti ithuĩ tũgũgũtara. Kana atĩ andũ a Ngai, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩthũra kũrara anyitĩtwo? Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega. Gĩtĩ kĩu ugai kĩrathimwo. Ugai kĩrathimwo. Rĩu nĩ twakũhe gĩtĩ kĩu ĩta njĩra ĩmwe ya kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ tũkũhe itanda ciĩ haha, ũkanyina Oweni. Na Oweni na Saredia. Haha twĩna itĩ njega. Twĩna itĩ njega, twĩna itanda iria tũgũkũhe nĩgetha ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa njerũ. Twĩna itanda igĩrĩ na twĩna pillow. Twakũhe pillow ro ĩmwe tondũ ndũrĩ mũndũ. No Saimo ngiuga nĩ ũrĩũkaga tũkuoya ĩno tũrehe haha. Twĩbange. Na rĩu nyina Oweni, gĩkĩ ici nĩ itanda igĩrĩ iria cigũthiĩ nyũmba-inĩ yaku na ituĩke kĩrathimo kĩnene kũrĩ we. O gĩtanda kĩna mĩrĩngĩti ĩrĩ, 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 ĩrĩ. Kei tũhũre Jesũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na rĩu nyũmba ya nyina Oweni ĩna indo kana ndĩrĩ na indo? Mũtumia ũcio nĩ mũrathime kana ti mũrathime? Rĩu ũkuga atĩa nyina Oweni? Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga no njokirie ngatho nĩ ũndũ wa gũkena nĩ ũndũ ũrĩa ndĩratũrĩte hinyĩrĩrĩkĩire na Ngai aratuĩka wa kũnyambararia. Thank you Kaweni. Oweni anjĩrire ngatigĩra nĩ twamakĩra nyũmba na tũmahe indo. Ũkuga atĩa Oweni? Mwĩkĩte wega ũndũ wa kũrehe indo ici, itanda, mĩrĩngĩti na kĩrĩa itĩ. Ũrakomagĩra ta gĩkĩ? Aca. Nĩ ũronete rũkũngũ? Ĩĩ. Thank you. Ũndũ ũmwe ũngenagia ũgiĩ Oweni na nyina Oweni nĩ wega ũbatiĩ kũmenya gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai akũrathimĩte. Mwana ũrĩa mwaria, kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri na mwana ũyũ nĩwe ũratũmire andũ makũiguĩrĩre tha mũno nĩ tondũ wa ciugo iria aririe. Tondũ nyina Oweni wamũria ndarĩ na ma stress waiga niĩ ndĩ o sawa, ndĩ o sawa, ndĩ o sawa. Saredi uko aje, unafeel aje? Gwa kaũndũ. Geithia andũ. Mere mũrĩega. Mũrĩega. Thank you. Mwana ũcio nĩ mũkeni mũno. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na rĩu ithuĩ, rĩu indo ici nĩ twakũhe nĩgetha ithiĩ ituĩke kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na icenjie mũtũrĩre waku na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Waigua ũguo tũrathime indo ici, uga Ngai ũcirathime. Magĩkoma na ituĩke cia kĩrathimo. Favor ya Ngai ĩkorwo ĩ hamwe nao tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Na tondũ atungatĩri nĩ moka, ka prophet tũheane indo ici tondũ nĩ woka nĩgetha itwarwo kũrĩa nyũmba. Hũrĩrai ndungata cia mwathani rĩu nĩ tondũ wa gũka. Karanja nĩkĩ ciambe cikare ngari-inĩ ici? Nĩ tũgũcibatara. Karanja ĩno mĩtu ndĩkambe gũka. Ithuĩ tũraigire nĩ wega kamũtungatĩri Mburu kai Helen na Mũhĩa na Steve. Ũkai ũkai one ũguo. Oguo ndaiga he hĩndĩ tũragũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ mũno na twagũmĩrwo nĩ maguta moritũ maingĩ mũno tũkiuga nĩ tũgũka kwĩra Ngai nĩ wega na tũmũcokerie ngatho. O ũrĩa twanyitanĩte tũkĩrĩra prophet, rĩu tũka gũkenia mũtumia ũtagatuma na thome, tuge Ngai amũrathime. Rĩu tũkire gũkũ nĩgetha tũmũhe indo ici twacicokanĩrĩria ciĩ ciothe ũguo nĩgetha mũtumia ũcio nĩ prophet ndokire haha gathaithaga akanjĩra ndũgetĩkĩre tume gũkũ tamũhete indo njerũ, na rĩu kĩroto gĩaku prophet nĩ gĩakinyanĩra. Rĩu ũkĩrathime indo ici nĩgetha rĩu cioywo nĩgetha tũgĩthiĩ kũrathima nyũmba cikorwo ci kũrĩa thĩinĩ. Reke tũhoe. Nĩ twakũgatha Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũkinyanĩirie mũthenya ũyũ Ngai ũkoretwo gũgĩakwo nyũmba. Na rĩu Mwathani nĩ kũrĩ indo irutĩtwo nĩ andũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga na ũkamarathima na magatambũrũkĩria mũtumia ũyũ indo icio imwe cia iria ũmahete. Nĩ kũrĩ na itanda ici Mwathani, nĩ ndacirathimithia, ndacitherithia Ngai witũ. Nĩ kũrĩ na itĩ ona metha. Ona ikondoro Ngai witũ ndacitherire ndacirathima ituĩkĩre mũtumia ũyũ kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa arĩkoragwo agĩkomera gĩtanda gĩkĩ kana gũikarĩra itĩ icio kana metha icio agĩcihũthĩra ikamũtuĩkagĩra kĩrathimo mũthamaki mwega. Nĩ tũĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ Ngai, na nĩ ũkũrathima mũtumia ũyũ mũthamaki mwega. O toguo Ngai witũ mũtũmanĩire itũra rĩrĩ nĩ irathime nĩ tondũ wake. Thengio Ngai tondũ nĩ ekwagĩrĩrwo nĩ mahinda na nĩ egũtuĩka wa kũrathimwo. Ndacitheria ndaciamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kuoya na gũcokia ngatho. Thank you, no tuikare thĩ, no tuikare thĩ. Thank you, karibuni sana wachungaji. No tuikare thĩ. Jack, coordinate indo ici tũcingĩrie kũrĩa nyũmba Karanja. O rumu gĩtanda kĩo gĩtanda kĩo na itĩ ici nĩgetha igĩthiĩ kũrathimwo nyũmba indo cikorwo ciĩ thĩinĩ. Ithe hau ti hega. Tafadhali mũnene andũ arĩa akwa ndiũĩ nĩkĩ marandekereria ũguo wĩra. Ũkai tuoe tũtware indo ici tũcingĩrie nyũmba. Jack under your watch. Rĩmwe nĩ tũthiaga kũingĩria indo ikora na nĩ ndũngĩmenya kũrĩa kĩũrĩire. Koguo tafadhali tũ coordinate tũcitware kũu nyũmba nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa atungatĩri marĩthiĩ kũrathima nyũmba ĩyo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thank you so much, asante sana. Horai Jesu roho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tondũ niĩ ndikwenda gũikara mũno nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Niĩ wĩra wakwa no mũhũthũ tu nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nyita mũndũ ũcio ũngĩ mwena nake ũgeni mwĩre karibu sana thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No mwĩre igongona rĩa ũmũthĩ rĩtirenda makoro, rĩrenda thayũ. One ũguo mũgeithie high five, one ũguo, one ũguo, one one ũguo, one ũguo mũgeithie high. Wona mũndũ tarakũgeithia ũmenye ũcio nĩ mũrogi, ndarenda ithuĩ tũigue. Mũgeithie high five, angĩkorwo nĩ iragwa igue, mũgeithie, mũgeithie. Nĩ akũgeithia. Angĩkorwo nĩ akũgeithia oya guoko, angĩkorwo nĩ wageithio nĩ neighbor waku guoko igũrũ ũguo. Na nĩgetha njĩtĩkie nĩ akũgeithia mũnyite guoko ũguo igũrũ, mũnyite muoyanete na guo ũguo ũguo, oya ũguo. Mwegeke na gũkũ kũngĩ. Nĩgetha ndũgaikaranie na mũndũ ũtarakwari. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũno o ta ũrĩa gĩkeno gĩthiaga na mbere na gũtambio, noguo ũru ũtambagio. Nĩ wega wĩikaranie na mũndũ ũkuona maũndũ. Nĩ kwĩna andũ mũndũ ũtonaga maũndũ mega. Ta rĩu kwĩna o rĩrĩa ndũgamire ũguo, he mũndũ ũmenire o ũguo na ndangĩnyenda. No we nĩ gũthiaga ũguo. Rĩu ũikaranie na mũndũ mũkũhota gũtwarana na njĩra njega. Thank you so much, asante. Wĩna gathuti ĩ, he, nĩkĩo ũrangeithia wega ũguo. Thank you, thank you. Karibu sana. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wega wa Ngai. No ngwenda o kũgayana oro kaũndũ kanini tu ndagĩka 10 tondũ nĩnjũĩ mũhunjia nĩ egũka. Thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha andũ arĩa maratwĩrorera makorwo makĩmenya. Ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku, ĩhĩ tigai kũingata ngui, kaba kũrwo kwaĩ na andũ 200 na ngui ĩmwe hĩnju. Tondũ Ngai nĩ andeithĩtie na akahe ciugo ngwenda tũgayane haha nĩgetha njĩte mũhunjia, na nĩ njũĩ prophet nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie njĩke ũguo. Tũgũthoma ciugo oro nini tu ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere. Samueli wa mbere yugaga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie chapter 1, gũthomera o mĩhari mĩnini. Mũthenya ũmwe marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ marĩ nyũmba-inĩ ya mwathani kũu Shilo, Hana akĩrũgama. Nĩ atangĩkĩte ngoro mũno na akĩrakara ena ruo rũnene mũno rĩrĩa ahoyaga mwathani. Hĩndĩ ĩyo Eli mũthĩnjĩri Ngai aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake e hakuhĩ na mũrango wa hekarũ ya mwathani. Hana akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, ndora niĩ ndungata yaku, ona thĩna wakwa ũndirikane, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, ũngĩkahe kahĩ na niĩ nĩ ndakwĩrĩra, nĩ ngakwamũrĩra kahĩ kau matukũ mothe ma muoyo wako na gatikenjwo na njuĩrĩ nginya rĩ. Hana agĩkĩrũmanĩrĩria kũhoya mwathani, nake Eli no kũmwĩrorera amwĩroragĩra iromo ciake. Eli onake arĩ na thĩna, iromo cia Hana aroraga ciake. Na rĩrĩ, Hana ahoyaga na ngoro, nacio iromo ciake cikeyoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Koguo Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo. Akĩmwĩra atĩrĩ, tigana na ũrĩu ũcio waku, rĩũkwo. No Hana akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, Niĩ ndirĩ mũrĩu, ti kũnyua nyuĩte, nĩ gũtangĩka ndangĩkĩte ngoro mũno. Na nĩ kũhoya ngũhoyaga ngĩmenyithagia mwathani mabataro makwa. Ndũkae gwĩciria atĩ ndĩ mũtumia ũtarĩ kĩene, ngũhoyaga Ngai ũguo tondũ ndĩ mũtangĩku ngoro. Nake Eli akĩmũcokeria atĩrĩ, Thiĩ na thayũ, Ngai wa Isiraeli arokũhe kĩrĩa ũmũhoyaga. Ngwenda o kwaria ciugo oro ithatũ tu nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Mũtumia ũyũ wetagwo Hana, nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũhoro wake, na nĩ aikarĩte atarĩ mwana gwa kahinda kanene. Na maandĩko maigaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mambataga kĩrĩma-inĩ rĩ, mũthuri wake nĩ amwĩraga atĩrĩ, tiga gũtangĩka ngoro, tondũ we ũkĩrĩte ihĩĩ ciakwa ikũmi. Koguo angĩkorwo hena mũtumia warĩ na gĩtũmi gĩa kũiganĩra nĩ Hana, tondũ na mũtumia mũthuri wake ndarĩ na thĩna nake gũkorwo atarĩ mwana. No Hana nĩ amenyaga hena kĩndũ Ngai amũigĩire kĩa bata. Ta ũrĩa niĩ nawe kwĩna maũndũ Ngai atũigĩire marĩa tũngĩbatara gũthiĩ kwĩ Ngai na tũmũthaithe na arĩkie kũmarekereria nĩgetha tũgĩe na kĩrathimo kĩrĩa Ngai atwĩrĩire. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Hana rĩ, agĩtua matua make personal. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, nĩ wega gũtuaga matua personal. Na atua matua make personal rĩ, akiuga niĩ mathĩna makwa ndiĩraga andũ, mathĩna makwa ndĩraga Ngai. Ndĩthiaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngarĩrĩra ho, ngamũmenyithia maũndũ marĩa mandindĩkĩte, na mũthenya ũmwe Ngai nĩ akandirikana. Na ndiũĩ kana we ũikarĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũikarĩte thĩ, nĩ ũrĩ wakinya handũ wĩrĩte andũ aku mathĩna maingĩ mũno matigũteithagia, ũkaiga rĩu nĩ ndatua itua rĩakwa na ngoro atĩ ndĩthiaga hekarũ-inĩ ya mwathani kũmwĩra maũndũ marĩa mandindĩkĩte nĩgetha ngoro yakwa ĩhone na ndĩitũrũre mbere ya Jehova. Tondũ Hana iga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ti kũrĩo ndĩtwo, nĩ ngoro yakwa ndĩitũrũraga mbere ya Jehova nĩgetha mwathani anjigue. Hana agĩtua itua rĩa gũthiĩ kũrĩragĩra Ngai mbere yake. Na nĩkĩo tũkire gũkwĩra mũthenya ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega gũthiaga kwĩ Ngai kũmwĩraga maũndũ marĩa makũritũhĩire, ũtanamba kwĩra andũ, ũgathiaga kũrĩ Ngai ũkamũthaitha na ũkamwĩra, tondũ andũ gũtirĩ kũndũ marĩgũtwara. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũndũ gũtirĩ kũndũ angĩgũtwara. Hana agĩtua itua rĩa gũthiĩ kũheanaga mathĩna handũ harĩa hagĩrĩire. Na Hana thutha wa kũhoya ihinda inene mũno, niĩ ndĩciragia nĩ onie mwathani ndarahota kũnyita, akĩona ũndũ ũmwe ngwĩka nĩ ngũingĩra na ũiguano na Ngai na ndĩmwĩrĩre maũndũ. Akĩra Ngai, ũngĩkahe kana gaka ga kahĩ, ũndũ wa mbere ndakwĩrĩra nĩ ngacokia kana gaka nyũmba-inĩ yaku. Number 2, akĩrĩra Ngai, kana gaka wahe gatikahutio na rwenji nginya rĩ. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ndũkananoge nĩ gũthaitha Ngai, ndũkananoge nĩ kũhoya mwathani, ndũkananoge nĩ kwĩrutanĩria gũthaitha Ngai. Ihinda rĩakinya maũndũ no makagĩrĩra. Hana agĩikara akĩhoyaga Ngai, akĩhoyaga Ngai, akĩhoyaga Ngai. Na maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Eli amuonire rĩ, thutha wa kwĩitũrũra ngoro yake rĩ, Eli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, thiĩ na ũkahingĩrio maũndũ mau ũtũire ũhoyaga. Na hwaĩ-inĩ ũcio erwo ũguo, agĩthiĩ akĩoha nda. No handa rĩ, akĩgĩa kana ga kahĩĩ. Kĩrĩa gĩtũmire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ, rĩu gĩ thĩinĩ wa chapter 2 nĩgetha njĩte mũtungatĩri, nĩgetha tũthiĩ. Chapter 2 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Hana thutha wa kũheo ciana ciana ingĩ rĩ, akĩhĩta mwĩhĩtwa nĩgetha athiĩ agacokie ngatho. Na tũkire kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe atũgereirie na akareka tumĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya ũmũthĩ. Mũthenya chapter 2 ĩkoiga atĩrĩrĩ, thutha wa Hana kũheo mwana akiuga atĩrĩrĩ, Hana akĩhoya mwathani akiuga atĩrĩ, ngoro yakwa nĩ ĩcanjamũkĩte. Ithuĩ andũ aya tũkire gũcokia ngatho prophet, tũkire kuga ngoro itũ nĩ ĩcanjamũkĩte tondũ Jehova nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ. Ĩra ũcio ũngĩ, Jehova nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku. Mũndũ wothe ũhoyaga Ngai, mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai, ihinda rĩakinya Ngai no agagũcokeria mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, andũ othe meroreire, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo akagetha. Ona watũra ũthiaga kũ, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũgetha, ũkagetha mũthenya ithuothe tũkĩonaga, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩu Hana akĩambia kũgana Ngai wake, akiuga atĩrĩ, gũtikĩrĩ ũngĩ mũtheru take, na nĩguo tũkire gũkuga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, gũtikĩrĩ ũngĩ ũhana take, gũtirĩ ũgitanagĩra ta Ngai witũ. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, njikũrũke mũhari wa 4, mota ma thigari iria hinya nĩ moinĩkangu, na arĩa ahinyaru no kũgĩa maragĩa na hinya. Arĩa marĩ ahũnu rĩ, rĩu nĩ mathiĩte kũrĩmia. Koguo ndũkanamake, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ndũkone wĩna ũhoti, vitu vichinjanga. Mwĩre ũguo, vitu vichinjanga. Rĩu Hana aroiga atĩrĩrĩ, Hana aroiga, ta thikĩrĩria, aroiga arĩa marĩ ahũnu rĩ, rĩu mathiĩte kũrĩmia nĩguo mone gĩa kũrĩa, nao arĩa ahũtu rĩ, matigacoka kũhũta rĩngĩ. Mũtumia ũrĩa ũrarĩ thata rĩ, nĩ aciarĩte ciana 7, nake ũrĩa wĩna ciana nyingĩ rĩ, agatigwo ta atarĩ. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, thũ icio ciaku wonaga ta ithiĩte mbere mũno rĩ, wehoka Ngai no wathiĩ na mbere na kũmũhoya rĩ, he hĩndĩ ũkamahĩtũka mũthenya ũmwe, moigage Ngai wa nyina wa Kamau, Ngai wa nyina wa Njoroge, Ngai wa nyina wa Ng'ania, nĩwe Ngai wa gũtĩo. Ndũkanakue ngoro kwĩhoka Ngai. Ngai nĩokaga na akahingia maũndũ. Hana agacoka hau nĩgetha andĩkire koiga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe ũraganaga na agacokania muoyo, nĩwe wĩikũrũkagia andũ kwa arĩa akuũ na agacoka akamaruta kuo. Ta thikĩrĩria, haha nĩho hanjangaga mũno. Bibilia ĩno, angĩkorwo ndarathoma Bibilia, rĩu haha nĩho hanjangaga, hakaiga atĩrĩrĩ, nĩwe ũtuaga andũ amwe athĩni na arĩa angĩ akamatua itonga. Atĩ Ngai nĩwe, atĩ Ngai nĩwe ũtuaga andũ amwe itonga na arĩa angĩ akamatua. Koguo rĩ, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, irathimo iria Ngai atũhete rĩ, ti kwĩhokeka twĩhokekete, nĩ tha cia Ngai cigatũkinyanĩra, tondũ nĩwe wamũraga arĩa megũteithia na arĩa megũteithio. Koguo na nyina Owen rĩ, ndabatiĩ kũigua ta tũramũconorithia, tondũ Ngai nĩwe wabangire atĩ nĩ agakorwo ena thĩna na kwĩna andũ magoka mamũteithie, tondũ Ngai nĩwe ũtuaga amwe itonga na arĩa angĩ akamatua. Haya, maandĩko magacoka makoiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie nĩgetha ndĩkĩrĩrie, akanyihia amwe na arĩa angĩ akamatũgĩria. Agacoka hau kĩanda koiga atĩrĩ, he mũndũ mũthĩni gũkũ wĩonaga ta ũtarĩ kĩene. Hau makaiga atĩrĩrĩ, oyaga mũthĩni na igũrũ akamaruta rũkũngũ-inĩ, akoya mwagi na igũrũ akamũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti, akamũtua wa thiriti ya anene. Haya, agathiĩ na mbere akaiga atĩrĩrĩ, akamũikarĩra itĩ cia ũnene, tondũ itina ciothe nĩ cia Mwathani na nĩwe wakĩte thĩ igũrũ wacio. Indo iria ciothe muonaga nĩ cia Ngai na nĩwe ũheanaga. Ũmũthĩ onakorwo nĩ tũkũhe kamũtu, tũtirakũhe tondũ nĩ ithuega, tũrakũhe nĩ tondũ Ngai nĩ aigĩte ũmũthĩ Ngũgĩ nĩwe ũkũheana, no ũkorwo rũciũ nĩwe ũkaheana. Mwathani arogocwo. Ndũkeire na ndũkemene, na ithuĩ tũtirĩ hinya wa gũtua andũ arĩa angĩ, na gũtirĩ ithuĩ mũndũ tũngĩhota gũtua kĩndũ, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũheana nyũmba tugaga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩa tũkũhe nyina wa Weni, ithuĩ ti ithuĩ, ndakanatũgwete handũ atĩ nĩ ithuĩ twamũheire nyũmba, nĩ mũrori wa Isiraeli. Ngai nĩwe wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Ngai nĩwe ũmũhete, tondũ nĩwe wamũraga arĩa mekũheo na arĩa megwĩka atĩa, ona arĩa matũhete indo ici tũtiũĩ. Koguo ũgoci wothe ũcokerere Ngai, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, mwĩre nĩ kĩũngano Ngai atũgomithanĩtie. Na kaĩ ũrĩa ndanauga ĩ, kaĩ ũkũ andũ me ngoro njũru atĩa? Ĩ? Ndũrore ũcio ũngĩ mũriganĩtie, mwĩre nĩ wagĩthio nĩ mũtungatĩri. Ĩ? Nĩ Ruto mũhĩtĩirie? No. Eh? Na nĩkĩ mũtaroneka mũrĩ akenu? Kana nĩ ng'aragu? Nĩ kĩũndũ kĩa family? Gocai Mwathani wa theru ĩ. Twambate na mwĩrĩ waro. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai. Oi mathĩna mathiĩte ũthira. Ĩ Mwathani witũ nĩ aratwĩra. Na wendo na gũkirĩ rĩrĩa nĩ tũine gocai Ngai witũ. Gocai ĩĩ ni mathĩna tũikarage na ngoro theru ĩ tũ rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo nĩ tũine gocai Ĩ ngiri na ngiri cionokio ĩ Rogocai gocai Ngai witũ gocai andũ arĩa thingu na oreri nĩmĩ cia itarĩ njambanio ũrĩa marathimĩtwo mana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ makarĩkenera ũthingu na ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kura na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma roigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima makĩrathimo kĩonĩkĩ kĩrĩa roa marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi. Amen. Ikarai thĩ na Ngai amũrathime. Jehova Ngai aromwĩka wega na makĩria agitĩre itũra rĩrĩ. Nĩ twacokia ngatho mũno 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 MC Ngugi wa Karanja nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra mwĩto ũyũ Ngai akũheire. Nĩ mwĩto mũritũ mũno na nĩ mũhũthũ mũno tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ ũrĩa wathĩkaga. Bwana asifiwe. Ũndũ ũmwe ngoretwo ngĩmenya na nyambe ngeithie andũ arĩa maratwĩrorera na mũmageithie mageithia harĩ andũ maramwĩrorera me haha TV nĩ uga mekei ũguo nĩgetha mone onao nĩ kũrĩ handũ tũgĩũkire. Mwathani agocwo. Rĩu ũmenye ũmũthĩ nĩ ũkuonekana TV-inĩ. Ĩ nĩ ũgwĩka atĩa? Njĩtagwo Prophet Peter K kana Bishop Peter, hunjagia na kanitha wĩtaga Christ Impact na twĩ harĩa itũra rĩa Ruiru na makanitha macio mangĩ me Naikuru na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũndua ndungata na akanyamũra na akanjitĩrĩria maguta make. Ũndũ ũmwe ndĩrakenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Ĩno nĩ mũkuga ameni? Haha ta nĩ haugwo ameni? Haha haugwo ameni? Haha haugwo ameni? Haha haugwo ameni? Kanitha ũrĩa hunjagia nĩ ugagwo ameni. Rĩu ũguo nĩ ngene tondũ nĩ twokĩte itũra rĩrĩ na ndungata ĩno ya Ngai na tũgĩkora ũndũ ũrĩa mwathani endaga wĩkwo. Mwathani agocwo. Na itũra rĩrĩ njũĩ nĩ rĩrigicĩirio nĩ andũ aingĩ mũno no ndungata ĩno ya Ngai aramũrutire o kũrĩa amũrutire na agĩtĩkĩra gũka gũkũ na nĩ mũrona ũrĩa Ngai ekĩte. Ũũ nĩ Ngai wĩkĩte. Tuge ngumo na ũgũcokerere mwene hinya. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ haha na bara ĩno yanagerwo nĩ andũ aingĩ, andũ makaigua tha no makaga rĩngĩ ũhoti mangĩhota gũteithia mũtumia ũcio. Kana mũtirĩ mwaigua tha? No Ngai nĩ atũmane na nĩ atũmanĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na to mũtumia ũyũ atũmanĩire andũ a itũra rĩrĩ. Joshua akĩrwo kũrĩa guothe ũkarangithia magũrũ Ũkaria kĩrathimo. Gĩtũmi tu gĩa kwamba hema gũkũ to ti mathiko tũrĩ, andũ othe a itũra rĩrĩ nĩ mekũrathimwo. Rĩu aya matirauga amen. Reke ndĩmũhunjĩrie tu thiĩ. Ngũgĩ, kanitha ũyũ waku rĩ, eh? Korwo nĩ kanitha-inĩ gwakwa ingĩoya sadaka na thiĩ. No kwĩra ikabũ cia sadaka irehwo hotherwo thiĩ. No rĩu tondũ tioya sadaka gũkũ, tũkĩte gũtungata. Ah, ngwenda Ngũgĩ ũke haha. Niĩ ndikũhunjia ndagĩka nyingĩ. Niĩ ndiahunjia arĩa maikaraga mathaa matano. Tondũ ndĩramenya ũguo mũrandora na maitho mũrĩ ahũtu. Na Saimo, Saimo, ndũgĩũke. Ah, mbere ya hunjia tondũ ndikũhunjia ndagĩka nyingĩ mũno. Aya nĩo mokire gũkũ mũthenya wa mbere. Eha mũtumia ũcio. Ũka. Na rĩu Ngai agĩkũhe mũthuri nĩ wega. Niĩ ndĩrona arĩ wega ũheo mũthuri nĩgetha rĩrĩ maũndũ magĩre. Kana mũkuona atĩa? Ĩ? Na we ũroha raini ndakagĩa mũthuri Ngai agũkanie. Reke ahike tondũ rĩ no korwo haleluya. No korwo ahota kũheo mũthuri eke atĩa? Acanjamũke. Mwathani akumio. Ndangĩkorwo nĩ kanitha ĩmũgirĩtie ndakahike. Ũũ haleluya. Nĩ agĩrĩire agĩe mũndũ. Tondũ na mũhunjia ũrĩa mũhunjagĩria nĩ arĩ kĩ? Ĩ, Ngai akumio. Ngoma ingĩ nĩ ithuĩ twĩigagĩrĩra. Mwathani akumio. Na ndĩraria ta mũnabii, niĩ ndĩraria ta pastor wanyu. Mwathani agocwo. Tondũ mũthuri waku nĩ akũingatire na agĩkũhũra, ndũgaikare o hau. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrabatara mũndũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, thonga thonga. Ta rĩu tũraingĩra mweri wa heho, gũkũnyitana. Na ti athuri othe ngui, Ngai akumio. Na ti athuri othe agũrũki, Mwathani arogocwo. Ũcio wakũhikĩtie nĩ warĩ caitani, kũrĩ na matigari. Ĩ nĩkĩ gĩkĩ? Nĩkĩ ndĩrerwo? Kwa Ngai gũtikahikania na gũtikahikwo. Kũrĩa nĩ muoyo tũgathiĩ kũheo na thũmbĩ. Rĩu okorwo nĩ ũrahika ũtige ũbuthi, ũhike tene nĩ tene. Na angĩkorwo nĩ ũrahikania ũhikanie tene nĩ tene, wĩkenere kũrĩa nĩ muoyo tũgathiĩ kũheo. Ona mũtarauga amen ũkamenya na caitani. Mami nena mĩaka 60, nĩ tũramũ mĩaka 70. Ona tũrarĩ kwa imwana ciake ndĩramwĩra mami ũngĩona mũthuri we baba agĩkuire akuire 05 na mĩciĩ ĩngĩ nĩ ĩrabatara kũrurumwo to redio hau na uba ĩkarurumaga hau nĩ kũrabatara mũndũ ũrathana. Wathani arogocwo. Ona mĩrimũ ĩngĩ andũ mararora haha marakĩrora tondũ wa gũkorwo erũnĩrĩ, ageciria ũrĩa angĩkua, ageciria ũrĩa mathiko make magakorwo, ageciria ciana ciake agacitigĩra ũũ. Mwathani akumio. Ndĩramwĩra mami, raini ĩroiga ũkĩ raini ĩroiga ona mũndũ mbuthũkana andũ andũkĩra andũ au mbuthũkana mũndũ weke andũ matigwo makĩona rũkũngũ nĩ mũhuro ũrĩa wahuria nginya wahuria hau hau wahurĩrio auga atigĩirio gũtungata Ngai eh, atĩ anga nĩahikĩire njũ ndĩramũra Jesu ti gũtua Jesu mũmaraya nĩ ũkĩikia atumia aya othe mĩaka nĩ mĩrongo igana ĩtandatũ nĩho maandĩko marauga mũbatithio nĩ kanitha na rĩu ta gwakwa ndĩrathaitha Ngai mũno wamwĩire makinyĩtie mĩaka ĩyo ĩtandatũ tũkaganaga mũhothi rĩ ndambe ahike ndĩ maandĩko marauga kaheo mũhothi nĩ ũrĩkũ na mũtirahotha Jesu anenehe rĩu ndakinyĩte hakwa hakuga atĩ arenda gũtungata Ngai ũyũ gũtungata Ngai ndagĩka ĩrĩkũ akĩrĩ na thakame na mwĩrĩ ũguo matua mangĩ mwandĩko moigaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ athurĩte mũndũ gũtua matua age kũmahingia na tondũ mũrakaraga wahĩtĩrio nĩ mũthuri anga nĩ akũhũraga anga okage mũrĩu anga nĩ agire gũthomithia ciana ũgatua matua ũgĩkinya hĩndĩ ĩngĩ wacoka wa heal tondũ ndegwa mburu egũkũ mũtungatĩri ũcio nĩwe wa semina niĩ ndĩ wa kũhunjia mwathani agocwo wa heal kĩũndũ kĩu kĩa ruo gĩa waigua rĩu nĩ wahona ũkanjĩrĩria mwathani arogocwo rĩu thondeka maũndũ tene gwĩ tene ũgũcamba thikũ igĩrĩ mona mona mũndũ mũraihu gũkĩra akĩingĩra kũu gwaku ya gatatũ moke cai wa mwana Ngai agocwo ngwenda atĩ ona matiugaga macokaga gũka mena ciana. Arĩa ndĩ nao matinjĩraga nĩ mathiĩ. Tondũ rĩu mũtungati wahota, wahota gũthiĩ ta gwakwa rĩu nĩ kwa raini. Oke ndĩmwĩre raini station number no no. Rĩu nĩ wambe ũrivaĩ ũkĩrehe redemption tuge nĩ sign. Hũrĩra Jesu rwĩ rwega. Ngwendaga kwaria ndeto igĩrĩ ithatũ nĩ tondũ Ngũgĩ wa Karanja nĩwe mwene ũhoro ũyũ wothe na Simon nĩwe nake nĩ marutithanagia wĩra nake na nĩ tũrutithanagia wĩra na hamwe me nao na nĩ mokire na makĩona nyũmba ya mũtumia ũyũ na makĩoya ikinya. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ mbeca ihũthĩkĩte. Mwathani arogocwo. Ĩgakinya nyũmba ĩyo ĩkinye mabundi ĩkinye kĩ ĩkinye thimiti, wamefanya kazi kubwa sana. Mwathani arogocwo. Na rĩngĩ maũndũ mangĩ mathiaga kũngĩ mathiaga nĩ mageragĩra mbara nditũ tondũ mambĩrĩria mũthingi wa kũndũ nginya matoĩ ũrĩa kũhana, matoĩ mbara cia mũciĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũgoka na Pastor Bull tũgoka tũkamahoera nĩgetha mahote kũruta wĩra. Mwathani arogocwo. Tambũrũkiai moko muge marathimwo. Na Simon endagia mĩgũnda, endagia mĩgũnda, nĩ mwendia wa mĩgũnda, na gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi ndathimwo, no korwo ndikĩrĩ mũnabii ũcio mũrikĩru rĩ, gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ikũmi gĩthiaga kũrĩ andũ ta aya marakĩrwo. Mwathani arogocwo. Tambũrũkiai moko ndagĩka ĩmwe muge Ngai amarathime. Ugai Ngai aromeka wega, Ngai aromatheremia, matikanage, matikanarware, Ngai agitĩre mĩciĩ yao, arathime atumia ao na arathime ciana ciao. Ugai thakame ya Jesu ĩtũre marigicĩirie. Ngai amahe ũtonga nĩgetha marute wĩra wa Ngai. Ugai marathimwo. Ũguo noguo ngwendaga. Amen. Nawe twakĩrĩkanĩra wona mũthuri rĩ, na ndũkoe wene. Kana tiguo? Kana ndauga ũru? Ĩni. Mũcirika ũmwe wakwa aranjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩmũhunjĩirie mĩaka mĩingĩ mũno. Aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũguo tũraria nawe mũtungatĩri ndĩ mũritũ. Ndĩramũria waruta kũ ũritũ tondũ ndũkĩrĩ mũthuri. Aranjĩra niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa makahingia maandĩko marĩa maugaga mũndũ mũka mũndũ mũrũme ũmwe nake agwatagĩrwo nĩ aka mũgwanja. Eh? Mwathani arogocwo. Anjĩra na mwana ũyũ ndĩ nake nĩ wene, nĩ wa mũthuri wene. Mwathani akumio. No aranjĩra atĩ ũhoere Ngai, niĩ ndienda gũthũkia mũciĩ ũcio. Na ndikamagia. Niĩ ndĩrendaga tu o ũkũrũ-inĩ wakwa ngonaga kana ga kũrutĩra iratũ rungu rwa ũrĩ. No no ndĩrakĩmũhoire tondũ ndingĩmwĩra akĩrute mwana. Nĩ ũkũmwĩra arute mwana? Eh? Na ndĩramwĩra gacĩra kau ti kega na nĩ njĩraga andũ matige maũndũ macio tondũ to wega gũgĩthũkia mũciĩ wene. Ngwenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Atũmwo kenda, ndigũikara. Atũmwo kenda 36 hau kwa, eh, Atũmwo kenda nĩ Acts 9 kuma 36. Thomera Ngũgĩ, nĩ njũĩ nĩ ũĩ gũthoma Gĩkũyũ wega, kana ũthomere na ĩno kana ĩyo yaku. Haya. Na itũra rĩrĩ nĩ andũ me ũiru mũno nĩguo Ngai anjĩra gũkũ nĩguo Kristo anjĩra rĩrĩa ngũikarĩte harĩa Ngai anjĩrire gũkũ menye andũ a gũkũ aingĩ nĩ marĩ ũiru Atĩ nĩguo? Eh, ĩ nĩ ngwambia gũtungata ni. Atũmwo cigana? Atũmwo atũmwo kenda kwambĩrĩria hau 36. Wũiru ũrĩa wĩ itũra rĩrĩ no ũmundie gĩthaka gĩkĩ gĩothe kĩhĩe kuma mwena ũngĩ na mwena ũrĩa ũngĩ. Eh? Marohotwo nĩ Ngai. Cindwe. Aroka ũcio ũrera cindwe hau hakuhĩ nawe. Thomera maandĩko. Haya, tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mĩrongo ĩtatũ na kenda 36. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Jopa nĩ kwarĩ mũtumia mwĩtĩkia wetagwo Gũkũ gwĩtagwo Tabitha. atĩa? Mũtato. Mũtahacio. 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 Aha. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Mũtahacio nĩ kwarĩ mũtumia mwĩtĩkia wetagwo Tabitha. Nĩ kwarĩ mũtumia warĩ mwĩtĩkia wetagwo Tabitha. Rĩĩtwa rĩake rĩa Kĩgiriki nĩ Dorokasi. Rĩĩtwa rĩake etagwo Dorokathi. Na nĩ kuuga thwariga. Na nĩ ta kuuga thwariga. Nĩarutaga wĩra, nĩarutaga mawĩra mega ma gũteithia athĩni. Nĩarutaga mawĩra mega ma gũteithia athĩni. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana gũkũ nĩ kũrĩ na Dorokathi. Mwathani akumio. Na ndarora-rĩ, ngona gũtirĩ ngũgĩ. Tondũ mũtumia ũyũ ara nyũmba yake nĩ ĩrarĩ ngũu. Gũkũ ndirona ta kũngĩkorwo na madorokathi. Kana nĩ kũrĩ mũndũ wanateithia ibati? Mekuo no nĩ ahũtu. Kĩrĩa mekĩte ti kũhũta, nĩ roho wa ũiru. Ah, Mwathani akumio. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ na kĩheo gĩa gũtungata ona gĩa gũteithia athĩni. Mwathani akumio. No korwo gwaku wanarara wĩna irio, mũtumia ũyũ ndarĩ nginya kamũtu angĩrĩa. Na no ũrauga Kristo agocwo, maĩ ndũkona muoyo. Aha. Na matukũ-inĩ macio mũtumia ũcio akĩrwara agĩkua. Na matukũ-inĩ macio ona arĩ ndungata, ona arĩ mũtugani, ona arĩ mwĩki wa maũndũ macio mega, akĩrwara ta ũrĩa twanarwara. Mwathani arogocwo. Akĩrwara na agĩkua. Na marĩkia kũmũthambia makĩmũiga nyũmba ya ngoroba igũrũ. Ona nĩo hararia ndũĩ kũrĩa andũ merutagĩra tũmaira tũngĩ tũtarĩ na umithio. Rĩrĩa ona no ko matiamũteithagĩria kũruta wĩra ũcio wa ũtungata, no rĩrĩa akuire nĩmeyumĩririe mathambie kĩimba gĩake, haleluya, makĩmũiga igũrũ. Tondũ Luda kwarĩ gũkuhĩ na Jopa. Luda kwarĩ gũkuhĩ na Jopa. Andũ arĩa metĩkĩtie marĩkia kũigua atĩ Petero arĩ kũu Luda. Ona itũra rĩu no kwarĩ na andũ marĩ etĩkia Jesu akumio. Ona thengia gũkorwo itũra rĩrĩ rĩna arogi, rĩna andũ ahenania, rĩna andũ me ũiru, gũtiagĩte ndungata cia Ngai. Angĩkorwo wĩ ndungata ya Ngai, ambararie gũkũ ũge ndĩho. Nona moko nĩ manini, ndigũkũhete ũhoro. Ehe. Magĩtũma athuri erĩ makamũthaithe mamwĩre atĩrĩ. Andũ acio marĩ etĩkia makĩigua mũndũ wa Ngai wetagwo Petero e thĩinĩ wa itũra rĩu, Mwathani arogocwo. Na tondũ Petero Ngai nĩ amũhũthagĩra na kũringa ciama na kũhoera arwaru, gũgĩtũmwo athuri erĩ acio marĩ etĩkia mathiĩ gwĩ Petero. Reke tũigue ũhoro. Makamwĩre atĩrĩ, Ĩ. Ĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ na ndũgaikare. Ĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ na ndũgaikare. Mwathani akumio. Na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma mete Petero, mũndũ etirwo Ngũgĩ, na kĩimba nĩ gĩthambirio na kĩaigwo igũrũ. Ũguo nĩ metĩkĩtie hinya ũrĩa warutaga wĩra igũrũ rĩa Petero. Ndiũĩ kana nĩ wetĩkĩtie pastor wanyu. Nĩ kana metĩkĩtie atungatĩri ao. Nĩ agũtwaraga wega? Nĩ akũhoyagĩra? Ĩ mathĩna nĩ akũhoyagĩra mathire? Aha. Nake Petero agĩũkĩra agĩtwarana nao. Petero nake ndaregire tondũ yarĩ divine connection. Nĩ egũtwaranaga na andũ arĩa mena connection ya Ngai. Kĩrĩa gĩtũmĩte ogere mathĩna mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, tondũ wa icera rĩa andũ arĩa mũceraga nao. Hau nĩ ndamenya ndũngiuga amen. Nũ ũroka gwaku thaa ĩmwe? Nĩ kĩrĩa kĩgirĩtie ũrathimwo? Nĩ mũtumia ũcio ũroka kũhurahũria kamũhu gwaku atĩ oka gũkũhe ndeto iria ireire itũra. Ugai arotoma. Ugai arotoma. Agakwĩra anga nyina wa ng'ania, anga mwarĩ nĩ ararutire ihu, anga mũthuri wake ndokaga, anga ndanoka. Ĩyo nĩ ngoma o ta iria ingĩ yahĩa mũgwanja, ĩrokanagio gũkorokeria mũhahĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Ngai angĩcera itũra rĩrĩ, agakoraga mũndũ ũmwe wĩiguithanĩtie na Ngai, akamũnengera kĩrathimo. Ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie ũngĩrauga amen nene. Angĩkorwo ndũrĩ na caitani uga amen ngoma aconoke. Omera maandĩko. Akinya makĩmũtwara nyũmba ya ĩyo ya ngoroba igũrũ. Hey, Levi, makĩmwambatia ngoroba ĩyo yarĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Hey, Mwathani arokumio. Ũguo nĩ marĩ na wĩtĩkio na Petero atĩ mũtumia ũyũ kũrĩ kĩama gĩkũringwo. Nao atumia a ndigwa Hey. othe makĩrũgama harĩ we makĩrĩraga, makĩmuonagia nguo iria Dorokasi amatumagĩra rĩrĩa arĩ muoyo. Ta reke ngwĩre Ngũgĩ wa Karanja, kĩrĩa kĩratũmire YouTube yaku ĩcoke nĩ mawĩko, ti atĩ nĩ gũkorwo ĩ mũthingu, tondũ ndigĩkũĩ mũno no ndirona. Mwathani arohe ũgoci tondũ mabuku nĩ maigana. Andũ aya matirarĩ kaba ingĩthire crusade na gũkũ Keno. Mabuku nĩ maigana, rĩa muoyo, rĩa gĩkuũ na rĩa mawĩko. Hey, rĩrĩa ibuku rĩa mawĩko rĩrĩguũrio, Ngai akumio, rĩtwa rĩaku rĩronekana hau. Rĩtwa rĩaku rĩronekana hau. Gũkĩguũrio ibuku rĩa mawĩko atĩ YouTube ya Ngũgĩ nĩ yũrĩte, gũkĩririkanwo matu-inĩ atĩ mũthuri ũyũ nĩ akagĩra andũ athĩni nyũmba. Amen. Nake Petero akĩmera moime nja othe. Hey, nĩ kũrĩ kĩama gĩtangĩringwo thũ ciaku ci hau. Tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa mohaga kĩrathimo gĩaku. Amen. Kamwĩra mwana waku nĩenda gũthiĩ university, anga ndĩna mũbango wa gwakĩrwo nyũmba ya ihiga, magathiĩ magakundĩka karigi gatune, magacoka makoha gĩcuka kĩrĩa gĩkũrũ, makoha gĩkunda ũguo, makoiga nyina wa Wamũyũ ndekũrathimwo mbere yakwa. Ugai marotoma. Ugai marotoma. Ugai marotoma. Ciana ciakwa nĩ ikũrathimwo. Ndwanĩrĩra nĩgetha maigue. Centeria raika bineta saida. Nduthomere ndikie. Agĩturia ndu akĩhoya. Agĩcoka akĩhũgũkĩra kĩimba akiuga atĩrĩ. Ta reke ngwĩre mũrata wa Ngai. Petero akĩingata andũ tondũ kũrĩ andũ hey, Jesu akumio akĩmenya andũ a gĩkĩ nĩ kĩimba gĩa Tabitha mwathani akumio aya nĩ andũ na no arĩa amwe mahoyagĩra mũndũ mahoya moru aya no andũ amwe arĩa matendaga mwana waku athome aya no andũ matũra maikĩire mũthuri waku roho wa njohi aya no andũ matũra maugaga mũgũnda waku ndũkaumia kĩndũ aya no andũ arĩa matũra maigaga ah, we ndũgatherema nĩ wega gũkoragwo na hitho koragwo na kĩ Na hitho. Ona ũkĩhoya ũkahoeraga ciana ciaku na hi thĩna ũrĩa ũkoragwo mũnene rĩ nĩ kwĩra andũ mathĩna maku. Ĩ, kũringana na ũguo ndĩrona rĩ ũguo ndaigua hĩnjĩte ndika nĩ mũkingo ndĩ naguo ĩ kũringana na ũguo ndĩraharaharwo kũringana na ũguo ndageithia atumia maigana ũna makũngeithia rĩ anga andũ matinyendete. Ngai endaga aya tũ deal na mindset. Ngai arenda tũ deal na meciria maitũ. Maandĩko moigaga ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo ekaga atĩa. Na mũtigacoke kũhũra andũ a Ngai tondũ gũkũ nĩ mũhũraga andũ a Ngai mũno. Nĩ mamũhũraga mũno. Mwaigua mũndũ agĩthioma, kwani gũthioma karĩ, gũthioma nĩ ngoma. Mũndũ gũtuĩka mũnabii nĩ ngoma. Ũkahũra hũre Ngai nake akũrokere ta ndubia. Na Ngai nĩ aroka kwĩrĩhĩria. Ĩĩ, tondũ gũtiagĩte matigari, ndona kwĩna matigari matano matandatũ. Na nĩ aroka kũmarathima. Angĩkorwo nĩ ũhoyagĩra itũra rĩrĩ, ũkorwo ũrĩ wa mbere kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ kwĩna roho wĩikĩtio wa mathĩna maingĩ mũno, andũ mathĩnĩke mahoe mĩhianano, ndũkainamĩrĩre ngai ng'eni. Akĩhũgũkĩra kĩimba. Akiuga atĩrĩ, Tabitha, ũkĩra. Nake akĩhingũria maitho na ona Petero agĩtiira. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu gĩgũkomeire, Mwathani arogocwo. Nĩ gũtũmĩtwo mũndũ wa Ngai ũmũthĩ nĩgetha arĩrie situation ĩyo yaku, arĩrie kĩũndũ kĩu kĩohirwo, arĩrie mathĩna macio waikĩirio, kwĩrwo atĩrĩrĩ, ndũgũthĩnĩka rĩngĩ rĩu we, we ndũkũnyarirĩka rĩngĩ we, we ndũgũkomba rĩngĩ we, we ndũkũrĩra rĩngĩ we. Ta ũrĩa Jerusalem gũtũraga Ngai. Ngai arogũturĩra gacĩra. Ngai arogũturĩra gacĩra. Thĩinĩ wa maũndũ macio makuĩte, thĩinĩ wa maũndũ macio marũgamĩte, thĩinĩ wa kũu ciana itarĩ mawĩra, thĩinĩ wa kũu ũtũraga na mĩrimũ, Ngai anjĩra twarĩrie situation ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Petero akinyire kĩimba gĩa Tabitha, maandĩko ma Ngai moiga atĩrĩrĩ, akĩarĩria kĩimba kĩu akiuga, Tabitha, Ũkĩra. Acio magũkomire na magĩkũgonia. Amen. Ta rũgama na magũrũ maku uge, niĩ nĩ njũĩ nĩ ngwarahũka. Amen. Ũngĩeka ũguo. Nĩ mũno nona anake marauga ĩretwo JZZ, ĩretwo atĩa? Ti JCC, JCC nĩ kanitha. Niĩ ndiamwĩra muge ta JZ. Uga nĩ njũĩ nĩ ngũrũgama. Na nĩ njũĩ nĩ ngũrathimwo. Na nĩ njũĩ ndikũrwara rĩngĩ. Na ndikũnyua ndawa rĩngĩ. Ndĩmũrĩhĩre thirĩ. Ikarai thĩ. Haya. Nake Petero akĩmũnyita guoko. Ta thikĩrĩria wega mũrata wa Ngai. Akĩmũrũgamia. Agĩcoka agĩĩta andũ arĩa metĩkĩtie na atumia a ndigwa akĩmũneana kũrĩ o e muoyo. Naguo ũndũ ũcio ũkĩmenyeka Jopa guothe, nao andũ aingĩ mũno magĩtĩkia Mwathani. Nake Petero agĩikara kũu Jopa matukũ maingĩ kwa mũndũ wetagwo Simeoni, Ikara. warĩ mũtandĩki wa njũa. Ikara thĩ na ũrathimwo. Mũtugi arathimwo. Raini ĩroiga atĩrĩrĩ. Kĩ? Ĩroiga atĩrĩrĩ. Kĩũndũ kĩũndũ kĩrĩa Ngai arathiĩ gũgwĩkĩra gĩtikũhithĩka. Na arĩ kondo na andũ ikũmi mauge tu amen. Ugai amen na vitamini. Ndinoga kũratha ndĩmũkenie, no ndahoya ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Kĩũndũ kĩu gĩkometio gĩkagonio gĩaku, tondũ mũtumia ũyũ nĩ raini yaikĩtio. Ndwari ĩno ndĩarĩ ndwari ya kawaida. Nĩ mahoya manyitanĩtwo akĩhoerwo ũru. Onawe wanahoerwo ũru. Ona kwa mũnabii ũngĩ ũkorwo na hakĩanda na haha. Magathiĩ makauga njũragĩra ũyũ gonia ũyũ ndakanatungate horia tawa ũyũ gĩcicio gĩkĩ kĩrohorio ciana ciake itikaneteithie indo cia thakame itikarũgamage gwake ugai marohurunjũka na njĩra mũgwanja mũtumia ũyũ nĩ ndungata tondũ arĩ ndungata akiunangwo moko tondũ atumaga maburana ma atumia a ndigwa na magoti ma athuri a ndigwa akamatuma akamahe atekũmenderia gũkĩgĩa mũndũ wa ũiru ta ũrĩa wĩ itũra rĩrĩ tondũ ndikũhitha ũyũ arauga rivai ũiru nĩ wamenya no rogi ikoragwo cia nyina ũmwe tondũ mũndũ arakuiguĩra ũiru ũmenya arakwendera maũndũ moru na ngwĩre thiri ĩmwe nona he andũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thaburi atĩ tũtumia twa Jerusalemu tũthiaga tuoete maniũrũ na igũrũ ũguo tũkĩhũnga kũrĩa kwĩ ũru tũgĩetha maũru nĩgetha tũthũkie andũ ta rora ũcio ũngĩmũria we gatumia ka Jerusalemu tuthiaga tuoete maniũrũ ũguo atĩ kwaca maandĩko moigaga atĩrĩrĩ maniũrũ macio makoragwo na ibini nĩ muona ndume mathiaga moete maniũrũ ũguo makĩhũnga maũndũ nĩgetha mathũkie arĩa angĩ ngai aromakanagia mbere ya matũthũkĩtie ngai arorekagĩria mikaeli mbere ya matũthũkĩtie mũtumia ũyũ maandĩko moiga rĩrĩa etirwo nĩ betũrũ agĩũkĩra tondũ arutaga wĩra mwega akĩiguĩrĩrwo wũiru agĩikĩrio mũrimũ agĩkua ihinda rĩa ngai tarĩ ikinyu ndahoya ta mũnabii na ta ndungata ya ngai kũngĩkorwo kũrĩ gĩkuũ kĩharĩrĩrio igũrũ rĩaku kana mĩrimũ ĩthagathagĩtwo tondũ waku ĩrotoma na ĩroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu ndũgũkua ũtonete kĩrathimo kĩa ngai ndũgũthira we nĩ ũgũtũra muoyo maconoke mũtumia ũcio akĩarahũka kĩrĩa kĩamũtũngire no wĩra ũrĩa arutaga mwega rekei ndĩmwĩre thiri ĩmwe tondũ nyumĩte o itũra rĩa Rũirũ wenda kũhotana mbara kuma ũmũthĩ tiga kũng'ethanĩra na arĩa mararũa nawe thiĩ maru-inĩ ũkamarathimaga ngai akarũa mbara yaku ũngĩkenda kũhotana mbara ndũkang'ethanĩre na arĩa mararũa nawe we marekagĩre na ũgathiĩ maru-inĩ ũtungate ngai wega wa ngai nĩ ũgakwarĩrĩria mũtumia ũyũ rĩ ona ikĩirio namba ya gĩkuũ na mĩrimũ rĩ atumia ndigwa rĩrĩa etirwo nĩ Petũrũ ridai kontasaida rĩrĩa okĩrire haleluya akorire andũ arĩa atungataga manyitĩte mabura na matarĩ matirihe ona magoti matarĩ maune runo nĩ kũrĩ wĩra ũgoneirio nĩ kũrĩ biacara wahingũrĩte kĩhingo nĩ kũrĩ mwana waku wandĩkĩtwo wĩra mwega nĩ agũteithagia agĩthiĩ agĩbutwo ngai nĩ arathiĩ kũmacerera rita rĩa kerĩ ciana ciaku na mũciĩ waku ta ũrĩa matu-inĩ kwĩ ngai kũrĩ andũ mambĩrĩirie mena mĩtũkĩ ya gũtungata ngai mbara ikĩmagomera makĩoya moko makiuga matigũtungata ngai andũmĩte nyanĩrĩre ta mũnabii nĩ ihinda rĩa kwarahũka na gũtungatĩra ngai tondũ nĩ tũkarĩhwo wĩra ũrĩa othe twanaruta mũtumia ũyũ kĩoneki gĩake gĩgĩthiĩ na mbere ithenya rĩa betũrũ kũmũhoera na niĩ to njĩtagwo prophet Peter na tũkwaragia ũhoro wa betũrũ na niĩ njĩtagwo betũrũ ndahoya ngai arorathima moko manyu ngai arorathima mĩgũnda yanyu ciana cianyu ngai arocitũria ngĩrĩkia tondũ ndĩmũrie ndigũikara nyonirio nĩ ngai ũtheri mũnene mũno no ũtheri ũcio rĩrĩa ũkũmũrĩkaga nĩ nguonaga thĩinĩ wa mĩrũri ya ũtheri ũcio nĩ nguonaga nĩ tarĩ maĩ maranyũrũrũka no nĩ ndaikara harĩa nĩ nyonirio indo igũkunũkaga ta ũrĩa muonaga mĩrĩo ĩgĩkunũka na thĩ ona ĩkorwo itũra rĩrĩ o ũru mũingĩ mũno mwathani kũrĩ kĩrathimo ekũrekereria igũrũ rĩanyu nĩ kũrĩ maũndũ mekũhingũka na nĩ kũrĩ na njĩra ikũhingũka thengia aragũri na aganga arĩa matũraga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ andũ arĩa maikarĩte thĩinĩ wa raini cia ngai na magatungata ngai ũrĩa wa ma na roho ngai nĩ ekũmacerera na nĩ ekũmaririkana na nĩ kũrĩ na kũrũgio kwa level ĩngĩ ta ũrĩa ngai atũraga muoyo hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũkũrinũ rĩ Tondũ ha kĩremba gĩtune rĩ, na ndoheirwo na gũkũ ũguo kĩna ngobu. Nĩndagereire mbara ciarĩ nene mũno. Tondũ gwitũ nĩ kwa mbarĩ ya BCA. Na ndoka na kĩremba gĩtune, tondũ ndathiĩte kĩeca ngĩohwo kĩremba. Sorry, kĩarĩ kĩa white gĩcoka ngĩcenjerio. Anga Mikaeli akiuga, maũndũ macio nĩ maritũ, reke ndigane namo kana ndĩmwĩre? Ah, twĩre tu. Ah, rĩu ndĩrona ona maroho manyu nĩ mohokire. Ona kũhotherwo ndĩrona ta ngũhotherwo. Ndegwa mburu, ngari ndĩgũthiĩte kĩa white. Na tondũ mami nĩ ta athomeire karate rĩ, ngĩmenya ona ndikwamba kũgera gwitũ, ngwamba kũgera gwa tata. Nĩgetha ngĩgakinya mũciĩ akorwo akinyia ũhoro. Na kwarĩ rũcinĩ tondũ twaumĩte keca. Ndamumĩrĩra akĩnjĩra, haiya, nĩ ũraugire ũgarũre bamĩrĩ. Woire kĩremba nĩkĩ? Ngĩmwĩra nĩ kwĩrwo nĩ Ngai ũraririe kũu ndĩrarĩ. Gũkũ gwakwa ndũkũrĩa na ndũkũnyua, wambe ũrute kĩremba kĩu. Ngĩmwĩra gĩkĩ ndaruta nĩ ngũkua. Ruta kĩnyamũ kĩu ka. Ndietĩkĩrire akĩhutia tondũ nĩ kĩarĩ kĩhoere. Mwathani akũmĩo. Na rĩu ũndũ ũrĩa warĩ interesting, ndaikara nakĩo kanitha ũcio ngĩcenjerio ngĩrwo atĩ anga ndĩ mũthĩnjĩri, atĩ gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka ningĩ gĩtune. Gĩtune nĩkĩo kĩandeheire mathĩna marĩa marĩ maingĩ mũno tondũ andũ matiangeithagia. Ndageithia andũ arĩa manjũrire, nyina Kamau ĩmwe akanjĩra, we, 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 we. Ngakĩũria Ngai, ũrarega kũrĩra ũhoro ũyũ waku nĩkĩ? Mwathani agocwo. Ngonaga andũ nĩ mararĩrwo mageithanie, no wakinya ha mũkũrirũ ngĩrwo, we, acio, we, tiga. Mwathani akumio. Na mũtumia ũmwe anjĩtaga ngwa. Andũ anjĩta Peter akanjĩta atĩ, wĩ mwega ngwa? Ndĩna kĩremba gĩtune. Na ndathiĩ nginya gwetha wĩra handũ mũkawa. Ngauga, nĩ mũraheana wĩra wa gũthambia indo kana kwendia hau? Ĩ, tũtingĩaha mũkũrirũ wĩra. Ndagereire mbara nditũ ngiuga mwathani nawe tondũ noguo ũrangereria mathĩna maingĩ ũrĩa ũkageria makĩremba gũthiĩ ũndũ kiume ndigetĩkĩra ũgĩcokia. Ngĩthi keca yarĩ ya nabii kũu gũtiarĩ gwa kũrĩ no nĩ atukanu tũinĩte ũguo tũkiuga kũu gũtirĩ kĩeha kũu no arĩru ĩ tũkiugaga amen. Mwanake ũmwe ndikana nĩ roho kana nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho kana nĩ ndũ yamũnyitire imũtwĩra mateng'eraga ũguo hua agĩteng'era ũguo ateng'era ũguo akĩnyũrũrũka ũguo harĩa anyitĩire kĩremba ũguo akĩiga thĩ ndathire ta nyagahĩre na kwarĩ hingo ya mbembe ngĩtũrĩkania ũguo thigenge-inĩ huya ndenda one mwanake mwerũ njuĩrĩ yakwa ndamĩgucia ũguo yakinyaga haha hakuhĩ kanua yarĩ ndaihu ũguo menya Ngai nĩ wahonokia ũru-inĩ ũyũ ndũragĩrĩra makiuga nĩ ethwo nĩ ethwo nĩ ethwo maranjetha kamena ngoma ndirũgĩte thiĩte benji na benji na benji wĩkinya thinacara ngĩthi kĩnyũthi ngĩra kandĩ ngĩra mwenda wa kĩnyũthi anyenje akĩnjĩra ningĩ korarutie koratige gũtuĩka mũkũrinũ mũndũ mũra mũkũrinũ nĩwe na Ngai nĩ andũrĩtie nĩ njendete Ngai mũno na ndamwenda na nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai Ngai ũcio waririkanire Tabitha akĩgarũrwo rĩtwa agĩtwo Dorokathi ndahoya ta mũnabii Ngai aromũgarũrĩra marĩtwa arotũma mũthereme tũngĩgakinya kwa Ngai Ngai akamũhe muoyo mũrathimwo. Wapi makofi, tumpigie makofi. Ai guoko na igũrũ tuge abarikiwe. Abarikiwe. Kiwe sana, mwambie mwambie. Mwambie mwambie. Tuke introduction bull. 10 minutes. Kana twambe tuthie. Gĩũke. Tũhũre mũtungatĩri Ndegwa Mburu agĩũka gũtũtongoria na nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana. Ngai agocwo. Haha nĩ tũgeithanie ũguo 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 tũthiĩ ũguo tũthiĩte tũthiĩte mwathani arogocwo. Geithia ũcio mũriganĩtie haba mwĩre nawe wĩ mũrathime. No mwĩre nawe kĩrathimo gĩaku nĩ kĩroka. No nakorwo ndũrĩ mũndũ haha harĩ o kĩmũndũ gĩgũtũgũga kĩega mũcemanie tu gĩkwende. Bata ũikarage ta mũndũ ũrenda kwendwo tiga gũikara ũrakarĩte hau. Na wageithio wĩra ũcio mũriganĩtie akorwo na akorwo nĩ wĩna rĩ mũndũ wageithio ũkageithĩka we nawe tiga gwĩkirithagia hau. Ngai arĩrehe mũraika wĩrakarithĩtie hau atĩ wageithio nĩ mũndũ weteire God. Njetereire Bwana. Rĩu rĩ ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩ ndona mũrĩ andũ ega. Mwathani aroheo goci. Na hũrĩrai prophet rũhĩ rwega. Ona Ngũgĩ wa Karanja mũhũrĩrai rũhĩ rwega. Ona cibũ wa itũra rĩrĩ nĩndamuona leadership mũhũrĩrai rũhĩ rwega. Ma mũthuri ũrĩa ũrutĩte wĩra mwega mũno marutaga wĩra ũcio na Ngũgĩ mũndũ gwĩtwo Simon wa Terrain mũhũrĩrai rũhĩ rwega. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na nĩ tũrarĩ na inyuĩ arĩa me TV nĩ tũrarĩ gwĩbanga he mũndũ ũratuonire nĩ aigana maratuonire gwĩbanga kamwĩroragĩra kĩ andũ aya nĩ TV gũtarĩ tũhoe mwathani harũrũke irehwo na kĩama kana nĩ gũkoma mũkomaga tene kei ndĩmwĩre tigai kwĩmenyeria gũkomaga tene ũtukũ nginya rĩrĩa ndaimono iceraga andũ aya mũini ainire akiuga atĩrĩ wa bithi ndũgakome toro arahũka narua wakoma nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthe wa cira he mũthe wa cira kati mũthe wa cira hegwo mũthe Ho, ti niĩ njugaga nĩ mũthee wa cira ũkoraga andũ O, nĩ nĩ mũthĩ wa cira eh? O niĩ njugaga nĩ mũthee wa cira niĩ ona ndũranjuga ĩ mũthee wa cira akangorerera niĩ akangorerera hana atĩa rĩu rwĩmbo rũu rugaga atĩ ndũgakome toro nduga rĩu mũtũrĩre-inĩ mũndũ endaga agakoma mũno na tondũ ndikwenda twambe twarie maũndũ maingĩ na nĩ tũkire kũrathimĩra mũtumia ũyũ na ciana ciake mũciĩ ũyũ ngwenda moke oro haha mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno ũkai oro haha nĩgetha tũthiĩ ĩ mũtungate a bishop witũ ũko haha na ndiũĩ kana kwĩna mũtungatĩri ũngĩ wĩ gũkũ ndiũĩ kana kwĩna mũtungatĩri ũngĩ wĩ itũra rĩrĩ kwĩna mũtungatĩri haha harĩ athuri hena ndungata ĩngĩ ya Ngai twĩnayo gũkũ ndagĩũke haha mũtungatĩri nĩoke oro haha akorwo twĩna mũtungatĩri hũrĩrai ndungata ya Ngai rũhĩ rwega twĩna mũtungatĩri ũngĩ o maitũ ho nguga wĩ mũtungatĩri mũ nĩ yamũraga ũgoka no nawe mbara cia tungatĩri ti hũthũ bamĩrĩ ĩno githĩ ti ya magegania githĩ ti njega Ngai amũrathime no na waigua ũkĩrwo ũhike tondũ ndĩ mũtarani rĩu nĩ ũkuona imũndũ iragũthekia tondũ nĩ ũragĩire kanyũmba cione gwa gũikara we we ndũkambe kũmathekia ikara ũguo no ndũgagĩikara Ngai nĩ agũcereire githĩ tiguo githĩ Ngai ndacereire mũtumia ũyũ na agatũma akene githĩ Ngai ndamũringĩire kĩama rĩu wambagie gũcimaĩro githĩ tiguo ĩni nena ciana cia magegania ta ũrĩa itwana tũtũ rũhĩ rwega mũtiũĩ kana ũyũ nĩ gavana ũrũgamĩte wa itũra rĩrĩ no mũmenye gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya niĩ harĩa harĩa maica manditũhĩire niĩ ndaumire taũni ya gwitũ handũ ndĩ wa Nyĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ county kũrĩa kwa Rigiji na rĩu rĩa maica matũritũhĩire niĩ ndaumire broti ndĩ mũnene nene tu hanini gũkĩra kĩmwana gĩkĩ ngĩanjia gũtwarithia mũkokoteni mũndũ wa Ngai na reke ngwĩre kwĩ mĩtino mĩũru tondũ ndakuaga njohi na ndarĩhagwo kĩrĩti ciringi ikũmi gũkua kĩrĩti kĩmwe ũguo kuma depot ngathiĩ ndwarĩte handũ hetagwo na nĩ ta ngoma hetagwo Kanduma rĩu kaingĩ ndaheagwo wĩra na andũ aka nĩ andũ a Kanduma na ndahanaga ndume ĩyo bwana asifiwe mũthenya ũmwe nguĩte njohi na mũkokoteni ngĩthiĩ kũharũrũka handũ he karĩma ũguo nyinamĩte ũguo na mũkokoteni ũkĩhagũkana andũ a Ngai na hĩndĩ ĩyo cuba ya njohi yendagio kĩndũ ciringi 70 80 1999 hau ũguo 99 arĩa mwanyuaga hĩndĩ ĩyo yaumaga atĩa mwena ũyũ 99 yaumaga atĩa athuri tigai gwĩtua nĩ mwahũraga mĩnyamũ mĩcuba ndakuĩte Tusker na Guinness na Pilsner na nĩ irĩti igĩrĩ igĩkua ndĩrenda mwĩcirie kĩrĩti ndarĩhagwo ciringi ikũmi na irĩti igĩrĩ nĩ ciakua nĩ mũrona ũgwati niĩ ndarorire ndarukire right na ngĩruku left hui ngiumĩra ngĩtiga ndĩrona mũkokoteni no kũheo ndaheagwo ngwendaga kuga Ngai nĩ arutaga andũ kũraihu na ndũkanamenere mũndũ thĩna na ndũkanahũthie ndũkanone mũndũ agĩkĩra hau kana kana ka mũndũ ũgatharau tondũ rũciũ ndũĩ Ngai agagatua kĩ na njĩraga andũ gũciarĩrwo mũtitũ gũtingĩgũtua nũgũ ĩro ũcio mũriganĩtie gũciarĩrwo mũtitũ gũtingĩtũma ũtuĩke nũgũ Ye tono ona Jesu oithie ndaciarirwo harĩa harĩ na mũharatĩ na akĩigwo mũharatĩ-inĩ no angatuĩkire ng'ombe ndũkĩre ũcio ũngĩ tiga kwĩmenaga nĩ thĩna we Ngai nĩ akũmaga thĩna na nĩ arutaga mũndũ thĩna-inĩ ũngĩaga andũ angĩ tũrore haha ona ciana icio ciaku Ngai no agaciruta thĩna-inĩ rĩu tondũ ndikwenda twĩke ũndũ ũngĩ Mutungatĩri Ngai akũrathime nĩ gũka. Mũtwĩtĩkĩrie, ndiũĩ kana wĩna famĩlĩ yanyu. Kwĩna andũ angĩ a famĩlĩ gũkũ? Ũũi ũrĩ o wiki ma. Ngai arĩ nawe. Rĩu nĩ wakĩgĩa famĩlĩ ya atungatĩri na andũ aya. Hũrĩrai mũtumia ũyũ rũhĩ rwega. Na Ngai witũ nĩ agũthiĩ akuohorete. Ũngĩona Ngai agũkinyĩtie haha, gwaka nyũmba ta ĩno kũrĩaga mĩaka, ũga save ciama, ingĩ ũgatunywo, ingĩ ũgatunywo nginya mbeca cia thani, na rĩu Ngai akũrehera indo icio na mũthenya ũmwe. Ingĩ o mũthenya ũrĩa watua kũrĩa kĩama mũkahĩtania na ciarĩndĩ agathamia, ũgakora rĩu ningĩ ndũnaheo mbia cia kĩama. To ciarĩndĩ nake angĩnyitwo nĩ ndaimono, akorwo nĩ mũrĩ ciarĩndĩ wa kĩama kĩanyu mũkamũhoyagĩra. Tondũ angĩnyitwo nĩ ndaimono mũiguithanagia tu ageta mũndũ ũmwe wa Cirũ. Ũguo niĩ ndona wa John ndakarĩha. Ke ngwĩre ũgũtĩrĩrio handũ harĩkũ? No we wĩ mũrathime nĩ Ngai. Rĩu ndĩrenda mũtwĩtĩkĩrie cibũ wa itũra rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saimo na maingĩ na timu ĩyo yũkire na Ngũgĩ, na twĩna maitũ haha nĩ mũrĩmuona, mũtwĩtĩkĩrie tũthiĩ tũkarathime nyũmba ĩrĩa. Mwathani, na niĩ nĩ ngũkwambararia, ĩ, nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ ndariĩ, na niĩ nĩ ngũkwenda mũno. Twarũgama mũrango-inĩ ũyũ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na njĩra ya Mwathani ya maguta maku Ngai marĩa ũtũitĩirie ta ndungata ciaku, nĩ twatherithia kĩhingo gĩkĩ Jehova Ngai, magongona marĩa manarũgama kinyume na mũciĩ ũyũ, tondũ kĩhingo nĩkuo kũigagĩra maroho na magongona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twarũgamia kuma ũmũthĩ roho wothe wa mbara, roho wothe wa thĩna wa ũru nĩ twaũrũgamia na twatherithia tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũtumia ũyũ hamwe na ciana ciake nĩ agwĩtĩkĩrwo nĩ tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩhingo gĩkĩ nĩ kĩrĩingagĩra maũndũ mega, namo maroho mothe ma nduma, maroho mothe ma ũiru, mĩgambo yothe yarahũkaga kinyume na mũciĩ wa mũndũ ona nyũmba ta ĩno nĩ twamĩkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩingĩra Mwathani, twaingĩria kĩrathimo gĩaku na ũhotani waku Mwathani. Twaita maĩ matheru ona twarathimithia na maguta. Bishofu, ita maguta. Nĩ twaita maguta maku, twauga mũtumia ũyũ nĩ agwĩtĩkĩrwo nĩ tĩri ũyũ, mũciĩ ũyũ ndũgũtuĩka maithori na ciana ici ciake. Mwathani, kĩhingo gĩkĩ twakĩrathimithia. Mwathani, twatangatha araika aku maikare haha. Rĩrĩa gũkarehwo roho mũru, mwaki wa roho mũtheru nĩ ũkaũcina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Aya, ita mũrango. Aya, aya, aya. Yuai yuai tafadhali nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Twagũtĩĩa ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno Jehova Ngai. Tũrũgamĩte thĩinĩ wa mũrango ũyũ Jehova Ngai. Tũtuĩke a kũhingũrĩrwo nĩwe. Mbere nĩ gũtherithia tĩri ũyũ na indo iria ihũthĩkĩte haha Mwathani. Kũngĩgĩa kũrĩ maũndũ kana maroho marĩa maumaga indo na thutha, mangĩkorwo maraumĩte indo ici na thutha, kana ona maracarĩria kũrĩa irĩ, nĩ twamakiria na twamakũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twakiria roho wothe wa ũiru, roho wothe wa kwĩrĩhĩria, ona roho wothe wa thĩna, ona roho wothe wa kũnyarira famĩlĩ ĩno. Twakiria roho ũyũ rĩu na twatangatha nyũmba ĩno nĩ ndathime, mũrango ũyũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Eko wĩtagwo atĩa marĩtwa maku merĩ? Sabina Nyokabi Mwangi kana nyina wao? Nyina wa Mũrĩithi na nayo ehe atĩ Owen ehe ehe mekwo acio angĩ tuge ũcio nĩ tũkwaria rĩu rĩ bishofu haka mũrango ũyũ maguta no ndĩra tũte nawe nĩgetha ũrathime mũrango ũyũ nĩgetha tũingĩre nawe mũtungatĩri nĩ ũkũhoya nĩ ũkũhoera indo ici ciĩ gũkũ nyũmba. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Amen. Nĩtũka mbere yaku na mbere ya kĩgongona. Amen. Nĩ njũĩ mĩrango yanarĩrio maũndũ maingĩ Ngai, no kũitha gũithitũ Ngai witũ, itonyero rĩ hinya Ngai wa matu-inĩ. Nĩ twarĩria mĩrango ya nyũmba ĩno Ngai witũ, gũtikanekĩrwo ũrogi kana ũganga. Ithe rĩrĩa mothe mũndũ ũrĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, mũraika waku akorwo thĩinĩ wa mũrango ũyũ, akanagia maũru mothe mangiuma na thome maingĩre thĩinĩ wa nyũmba Ngai witũ. Rĩu twatherithia mũrango ũyũ Mwathani, twahanda mũraika wa kũrangĩraga nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kuona gũcokia ngatho. Amen. Ũkonyite haha, konyite haha, nyita haha konji ĩno. Nyita haha. Na rĩu nyita wega, ona twana twaku kai. Ĩĩ, nyita one ũguo, one ũguo, one ũguo. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩ twakũnengera nyũmba ĩno tũkĩmĩhingũraga tũkiuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ mũgũtũra gũkũ na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, tũhũre rũhĩ rwega. Ĩĩ, we nawe nginya gũgĩcima ĩro ingĩra. Ũreciria nĩ andũ aigana mathambagia kwao. Haleluya. Nyũmba ĩno ndĩgũtuĩka kĩrĩro. Mwathani nyũmba ĩno ndarĩtũraga na maithori. Aingĩra aturia maru nĩ ũrĩmũiguaga na acoka gũkoma arĩkomaga karota iroto cia matu-inĩ. Iroto ciothe cia maũndũ marĩa anahĩtũkĩra. Trauma iria anahĩtũkĩra na moritũ marĩa anahĩtũkĩra itirĩmũkoraga. Twatha tondũ twĩtĩkĩtie gwatha araika nĩ marĩmwakagĩrĩra hĩrĩrĩ. Na rĩu indo icio nĩ twacitherithia na maguta maku. Ndungata yaku yacihaka maguta atĩ nĩ agũikara na thayũ na mwathani ndakerira gũikara nyũmba ĩno na mwathani ũkũmũrigicĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩra harĩa o nawe ikarĩria kĩrathimo kĩu. Bishofu, rathima andũ aya no rathime gĩikaro gĩkĩ. Ĩĩ. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo wĩra ũyũ nĩwe ũrutĩte Ngai wa ma tikwenda kwĩgoca gatũrũme ka ũthingu. We nĩ woya mũthĩni kongo ya Ngai akarene hamwe na athamaki. Mũtumia Ngai nĩ kũmuona ũmuonete na ũkamũcaĩra gatũrũme ka ũthingu. Rĩu nĩ ũtũmĩte agĩe na mũciĩ ũrĩa arĩtaga mũciĩ mwathani. Twakũgatha mũno Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ mũtumia ũyũ ndakaurĩrwo na ndagakoma nja rĩngĩ tondũ nĩmũhete gĩthaku mwathani harĩa aikara na ciana ciake baba. Twarathima itĩ ici mwathani, twarathima sitting room nĩ matuĩkĩre kĩrathimo Ngai. Cikaro ciothe iria ikaragwo haha mwathani igakoragwo nĩ mĩbango ya gwaka no ti ya gwakũra Ngai witũ. Mũndũ angĩgoke na mathĩna thĩinĩ wa sitting room ĩno mwathani kũgĩa na mĩario mwathani ĩkamũteithia na ĩkamũtuĩkĩra ũteithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kũhana gwata gũcoka. Amen. Rĩu ithuĩ nĩ tũikaragia kĩrathimo atĩ gũkũ maguta maikarĩte ũũ gũtirĩ ndaimono ĩngĩũka na cioka igacinwo nĩ mwaki wa maguta maya. Nĩ wahũra mbica ĩyo kahari rĩu nĩ wĩrĩga gũikara na mabicobu ithe ndona wĩ mũririkane ũcoke wage gũkena. Rĩu nĩ tiriri wa Ngai wagĩa naguo. Amen. Mwene hinya wothe we ũtũũraga tene na tene nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia mwathani tũtingĩaga kũraha mawĩko maku mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ magegetie ngoro citũ mwathani. Ihinda rĩrĩ Jehova nĩ tũkwenda kũrathima riko rĩrĩ mwathani na kĩrĩa gĩothe kĩraingĩragio kuo kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũhe nĩgetha gĩtĩkĩrĩke nĩwe mwathani ona gĩtĩkĩrĩke nĩ arĩa ene kuo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani nĩ gũkũigwo mahiga matatũ Ngai Jehova mahiga-inĩ macio ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũndũ wothe ũrĩkagĩrwo riko-inĩ rĩrĩ mwathani ndahoya nĩgetha Jehova wĩkĩkaga nĩgetha ũrehe ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ ndakĩrathima na ndakĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya ndacokia ngatho. Hingũra rĩu rĩrĩ ti rĩa kanitha nĩ rĩaku na tuge rĩtikanage gĩa kũrugĩrwo ugai emeni ndakanage irio rĩtikana wona kwanza already nĩ rĩkĩre mũhĩa. Ĩĩ nawe ĩĩ mũrĩ arathime atĩa nĩ waku ũyũ. Ĩĩ nawe wĩ mũtumia wĩ kĩo rĩa Jesu. Mũnabii ndũrathime ũka kuhĩrĩria nyina wa irimũ. Ĩni ĩni rĩu nĩwe mũthĩ nĩwe mũtongoria. Ũka ũka mũtungatĩri raini nĩ rauga nĩ harĩ ũndũ ũrathera. Mũthamaki mũnene na mũigua tha nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia Jehova nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũheanĩte kĩoro gĩkĩ ona kũheana mbabu mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa matirio iria irutĩte wĩra mwathani ona iria rĩrathiĩ na mbere na kũruta Jehova twacitherithia ciothe na ũndũ wa thakame yaku Ngai nĩgetha Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ ndungata ĩno na arĩa angĩ othe marĩingĩraga kĩoro-inĩ gĩkĩ Jehova gĩtikanahagũke me thĩinĩ wakĩo Ngai twakirie gĩkuũ kĩoro-inĩ gĩkĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩamũrania maroho mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani marathime na meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakĩrathima na twakĩamũra twauga nĩ gĩtĩkĩrĩku nĩwe Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twatĩa rĩtwa rĩaku. Hũrĩrai Ngai rũhĩ wega. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nja ĩno. Jehova Ngai nĩ ũraheire mũtumia ũyũ na mũciĩ wake handũ mangĩhurũka. Rĩu nayo nja tondũ nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ, ĩno nĩ twamĩrathima, ona tĩri ũyũ nĩ twaũrathima. Rĩrĩa marĩhurũkaga haha, maũndũ marĩa marĩbangagĩra haha, twatangatha nĩ marathime. Twarega maũndũ mothe ma kũrehe ngũĩ, inegene rĩrĩa rĩũkaga andũ marĩ nja, rĩothe nĩ twarĩkiria. Andũ arĩa maceraga ũtukũ, Jehova Ngai, magathiũrũka matarĩ nguo, magathiĩ nja cia andũ nĩgetha mamaroge na mamanyite ona mamohe gũkũ matigakinyanga, na mangĩgakuĩria magacinwo nĩ maguta ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatherithia tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. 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 Haya, ũka ciana nĩ mwana ũrĩkũ ũcio ũngĩ wĩ hau? No aya me haha? Yeah? Kevin. We uma kũ? Uma gũkũ? Ah, good. Taria kĩrathimo igũrũ rĩa family ĩno. Ĩni. Wakuhĩrĩria ma. Nyita nyita ciana icio nako ta nyita na imoko. Ta nyita na imoko. Na ũkũme roho ũcio nĩ ũraũtua. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo nĩ tũka mbere yaku Ngai, nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe weheragĩria andũ mathĩna kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twahoera famĩlĩ ĩno Ngai Ithe witũ, twahoya Ithe witũ wake mwako igũrũ rĩa gatũrũme ka Amen. We ulindaye saida contamination umarina ikonta isaida meke wega tondũ nĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mohorere kĩrathimo Jehova Ngai. Ũcio nĩ ũrabatara mahiũ Ngai wa kĩgongona. Ndahoya Ithe witũ ũmahe ng'ombe Mwathani, na ũmahe mbũri Jehova Ngai, ona maĩ macio arendaga Mwathani aingĩrĩrio. Jehova Ngai ũhingũre mĩrango hote Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O toguo mahete mũciĩ Mwathani, matikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ndahoya wega wa Ngai ũmaikaragie. Ndametire mũraika wa kũmatũria na wa kũmamenyagĩrĩra. Kĩrathimo kĩmatũrĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho na gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ twarĩkia igongona rĩa haha, rĩu no tũthiĩ. Nĩ ngwenda kũmũ introduce kũrĩ andũ arĩa tũkĩte nao, na thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩna maitũ witũ ũrĩa ũnjiarĩte, mũhũre irũhĩ. Nĩ njũkire na mami witũ akoretwo twĩ nake. Mami, nĩ ngwenda ũke ũgeithie andũ aya. Mũhũre irũhĩ nĩgetha nake atũgeithie. Ũkorwo haha nĩ ũguo, na ti kuga ndarĩ na hinya. Nĩ mũtumia kwa mũriũ no nginya oneke ndarĩ na hinya ũguo nĩgetha aikare akĩroragwo wega. Karibu sana, tũgeithie na ũkĩgeithie andũ aya. Ngai arokumio, Ngai arogocwo. Akwa njĩtagwo Mĩrũ wa Mbui wa mũthuri ũgwĩtwo Karanja. Ngai arokumio, na ndĩ mũhonoki, nĩ nyendete Jesu ũndũ wa kũhonokia. Aikaraga e ngoro-inĩ yakwa amĩrigicĩirie, ona akamĩrĩithia na akamĩtungatĩra. Ngai arokumio. Nĩ ndĩmũrarĩithie kĩgongona kĩa ngoro yakwa nĩgetha gĩtikae kũrwo nĩ hinya, ona gĩtikae kũinama kana kĩnyitwo nĩ thugunda njũru. Ngai arokumio. Nĩ ngenete ndĩ mbere-inĩ yanyu na mbere-inĩ ya Ngai ngiuga Ngai arogocwo, nĩ tondũ nĩ ahandĩte na akandũgamia na ngoiga nĩwe Ebeneza. Haleluya, haleluya. Rĩrĩa mwana wakwa ekũruta wĩra ta ũcio arutaga, ndĩmwĩraga Ngai akamũrĩithia na akamũtungatĩra, ona akamũirigĩra na rũirigo rũrĩa rũtangĩirigwo nĩ mũndũ. Ngai arokumio. Njugaga nĩ wakwa wa mũico, noguo aramwĩra atĩ mũthĩni nĩ arutagwo kĩara-inĩ agatwarwo arĩanĩre na nene. Ngai arokumio. Ngamwĩra Ngai akamũtongoria na akamũrĩithia na akamũtungatĩra, nĩ tondũ mwana nĩ wa atumia othe nginya harĩa marũma. Ngai arogocwo. Kĩndũ ingĩmũhoya no ihoya rĩmwe o ta ũrĩa Jabezu ahoire. Ngai arokumio. Na nĩ njĩraga Ngai ahe matukũ maingĩ na ndakahe ta ma Ezekieli. Ngai arokumio. Akaheaga ma kĩrathimo nĩgetha ndũre ndungatagĩra ciana ici ciakwa. Ngai arokumio. Ũguo tũrerwo atumia a ndigwa atĩ no mahike, niĩ no hikĩire, ndahikĩire Jesu mũrũ wa Ngai. Ngai arokumio, Ngai arogocwo. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa mũrũmu, ũrĩa ũtangĩtiga mũndũ na ũtangĩũthiaga ũkĩmũrĩithagia. Ngai arokumio. Ngurwo no tũhete rũtha rwa kũhikania ndingĩhika. Ngai arogocwo. Niĩ ngũtũrĩra Jesu mũrũ wa Ngai nginya rĩrĩa ngoima mũhuro wa riũa. Ngai arokumio, Ngai arogocwo. Amen. Njĩrirwo mamu ũka ũkone kũrĩa tũrahingũra nyũmba nĩgetha ugage ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku. Ngai arokumio. Niĩ thomaga kanitha wĩtagwo Vision kana ũgetwo BIC. Ngai arokumio. Ona gwakwa nĩ kũrarĩ o ũũ na ndĩrakena na ndĩracokia ngatho nyingĩ kuma na igũrũ kwa Ngai. Ngai arokumio. Nĩ tondũ oigaga atĩ ũndũ ũrĩa ũkundagia mũndũ maĩ nake nĩ agakundio. Mũndũ ũrĩa ũteithagia mũthĩni onake nĩ mũthĩ- nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Ngai arogocwo, Ngai arokumio. Nĩ ndakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuona mũtumia ũcio nĩ mũtumia mũnyinyi kũngĩra na ndĩramwĩra ũguo aikarĩte eigĩte nake Ngai amũhe mũirigĩre ona amũrĩithie. Ngai arogocwo, Ngai arokumio. Nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrũgama ndĩ mbere-inĩ yanyu na mbere-inĩ ya Ngai. Amen. Tondũ kwĩ hĩndĩ ndĩraiguaga ũru itangĩrahotire kũrũgama na ngoiga atĩ nĩwe ũrũndaga na nĩwe ũtiraga. Ngai arokumio. Oigaga nĩwe ũtumaga, nĩwe ũguraragia na nĩwe ũtumaga. Ngai arogocwo. Oigaga nĩ ekaga wega, nĩ agocithagia agĩka wega ona agĩka ũru. Ngai Amen. arokumio. Oigaga ndakenagio nĩ ngatho cia mbũri na ndegwa, no nĩ akenagio nĩ gũcokerio ngatho. Ngai aromũrathima. Amen. Thank you tumuhurire ruhi ni tondu wa wega wa Ngai. Na nĩ angĩamwĩra rĩu nyũmba ĩrĩa tũkũhingũra rĩu nĩ yake. Mweri wa 9 mweri 6 nĩ tũgathiĩ kũmũhingũrĩra mũciĩ nake Ngai nĩ aramũrathimire na mũciĩ tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya no rĩo rĩega. Hũrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Koguo nake ena kĩhingũro kĩa nyũmba yake mweri 6 mweri wa 9 nĩ tũgathiĩ kũmũhingũrĩra nyũmba. No maitũ ũngĩona mũndũ ũkũhika tigana na Jesu wambe we mũthuri wa gũkũ thĩ nĩ tũrĩmwĩtaga dadi. Ũngĩigua ũngĩona mũndũ mũgũtũnganwo nake we muoe mũtindĩkane nake. Angĩkorwo nĩ niĩ wa mũico rĩ nĩ tũrĩmwĩtaga kĩ? Dadi ũguo. Mũthee ũrona atĩa? Thank you so much, asante sana. Nĩngwenda kũ introduce mũnene wa itũra rĩrĩ nake ũke ũtũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ tũgũkena mũno. Wapi makofi ya mkubwa wetu? Ĩĩ ũke ũtũnyite ũgeni na nĩ tũgũkena mũno na tũcokie ngatho nĩ tondũ waku. Karibu sana. Mũndũ ũrĩa watũmire njũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩwe ũkoretwo akĩndindĩka, arandindĩka na tũroka na rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Karibu sana mũnene. Asante. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũmũkumie Yesu Kristo. Jesu nĩ mũrĩithi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Mwangi wa Wamũgũnda, Assistant Chief wa Gĩkuũ, Acting Chief wa Merira. Wa mbere ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ kũndũ na kũndũ makwĩrĩgĩrĩire gũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ na matinona mũthenya ũrĩkũ. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na hau tũkinyĩtie nĩ guoko kwa Ngai, kana tiguo? Wa kerĩ njokerie the Mũrĩa family ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũigua makaya ma ũmwe witũ magatwĩtĩkĩra makoya wĩra ũcio na makaruta wĩra mwega, kana tiguo? Tũkĩmacokeria ngatho icio tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra andũ acio twamarĩria maigue, kana tiguo? Tondũ nĩ aingĩ marĩirio na makaga kũigua. Ona ithuĩ nĩ tuonete na tũkaga gwĩka, kana tiguo? Koguo niĩ no njokeirie Ngai ngatho na njuge andũ acio marathimwo, marathimwo na marathimwo biũ, kana tiguo? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ kana na Mũrĩo family tu nyũmba ya Sabina ĩkĩhingũrwo na akĩnengerwo nyũmba ĩyo nĩgetha nake athiĩ na mbere na mũtũrĩre ta andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ mũndũ wendete mũtũrĩre mũũru, gũtirĩ mũndũ wendete mũtũrĩre wa thĩna, kana tiguo? No nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ maharagĩrio igũrũ, kana tiguo? Nĩgetha mekĩke gũkũ thĩ, kana tiguo? No ũkorwo gacĩra gake kaharĩirio ĩ, akorwo na thĩna mũingĩ, thĩna ũkuonwo wonwo nginya nĩ andũ me kũnene, kana tiguo? Nĩgetha aikare wega ta ũrĩa we ũngĩrirĩria gũikara ũguo, kana tiguo? Nĩ tũkĩte tũrĩ aingĩ, ona niĩ ndĩho, na ndũĩ kana yakwa nĩ ngoroge, no ya Sabina thaa ici nĩ ngoro, kana tiguo? No korwo ngĩhĩtũka ndĩraugaga atĩrĩrĩ, kanyũmba kau nĩ gaikara ũru ĩ, mũndũ ũcio nĩ erekereria mũ, no korwo nĩko gacĩra karĩa Ngai arendaga kũgera nĩgetha Sabina arathimwo, kana tiguo? Nĩkĩo twambĩrĩirie na kũmũcokeria ngatho na tũgũtũra tũmũgocaga tene na tene. Na mũngĩnjĩtĩkĩria no njĩte officer ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutithania nake gũkũ wĩra, na ti mũũru. Nĩ mũmũĩ? Nĩ mũmũĩ? Mũtimũĩ? Koguo mũtihĩtagia mũno. Ngĩona mũndũ ũramenyana na thigari na ihenya cioka. Ah. Na tiguo? Tondũ mũthigari ti mũhunjia. Na tiguo? So Bwana Odinga, karibu salimie wananchi. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Karibu. Habari zenu wote. Kwanza ningetamani sana kuongea Kikuyu but sikielewi. So nadhani mtanifunza wakati ukiendelea, si ni ukweli? Kwanza mimi niko na furaha sana kwa sababu tumekuja hapa kusherekea wala sio kuomboleza. Mimi personally niliweza kuja hapa kabla hiyo nyumba iko karibu kuanguka. Niliangalia hata nikauliza kama kuna watu wanaishi hapo ndani. Ilikuwa ni machozi sana, lakini kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu naona saa hii kuna maendeleo imefanyika, na hii yote ni nguvu ya chief na watu ambao waliohusika. Ningesema ni asante sana, mbarikiwe, mwendelee kufanya hivyo. Huo ni moyo mzuri sana, na hata kama uko na shida usiogope ukufe na shida yako. Eleza shida yako, huwezi jua ni wakati upi ambao utaweza kusaidiwa. Unasikia? So mimi ni maombi tu peke yake, tuweze kuombea hiyo familia waishi kwa hiyo nyumba kwa amani na waweze kufanya maendeleo inayofaa. Sina mengi, ni hayo tu. Mungu awabariki wote. Asante sana. Ithe mũtũigua ũguo aragia ahorerete na nĩ mũru mũno. Ti mũhoreri ũguo mũraigua akĩaria. Kana tiguo? Koguo mũtwarithie maũndũ manyu wega nĩgetha mũikaranie nake mũhoreire ũguo mũraigua ahorei. Kũngĩthũka nĩ athũkaga. Ĩ mũtiaigua nĩ wakũ? Ndũngĩikia ihiga onake aremwo nĩ gũikia. Tiguo? Na ndũngĩũra ũmũcinde ihenya. Koguo ngũmwĩhoya mũikare mwĩna thayũ na Ngai amwendete na amũmenyereire. Asanteni. Amina, thank you so much, asante sana. Na angĩhota kamũira hetwo transfer atũtigĩre kana gũkũ itũra no tũcokie ngatho, tondũ ũhoro ũcio no mwega ithe tiguo. Angĩona handũ ekwĩnyitĩra ithe ti wega atũtigĩre mwana. No ũthũire mwana ũtakĩũĩ kana nĩwe ũngĩgũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we. Mũndũ ndatigaga ithe mũndũ ndarathimagwo nĩ mwana wa neighbor. We afisa, we ukikaa vizuri uone hivi shwi, tutashukuru Mungu. Mwana mũciare nĩ ateagwo. Ona ũcio rĩ, nyina wa mwana nĩwe ũmenyaga ithe wao. Nowe, na nĩkĩo kwĩragwo, nĩkĩo mũtumia etagwo ma itũ, tondũ nowe ũĩ ma ĩrĩa tu. Koguo afisa, we ukiingia hivi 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 hivi, fanya mambo, Mungu atakubariki. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ tũkire gũcokeria Ngai ngatho. Thutha wa Caitani kuona wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wa gũtungata Ngai, he hĩndĩ erĩga gũka na agatũhiũkĩria na agatũtunya mĩtambo. Ugai arohotwo. Na nĩkĩo kĩratũmĩte twage kũhingũra nyũmba ĩno, na twaga kũhingũra nyũmba ĩno, Ngai nĩ twahoire Ngai na agĩtũiguĩra tha na agĩtũcokeria mĩtambo. Na mũndũ watũteithirie kũruta wĩra ũcio manyitani na kahari etagwo Mũhĩa nĩ mũrata wakwa, oke amũgeithie. Muone mwanake ũrĩa Ngai ahũthĩrire nĩgetha tũcokerie mĩtambo. Karibu sana Mũhĩa, ũke ũgeithie aikaria gũkũ gwĩtagwo Kambĩra. Mũhũrĩre irũhĩ. Onawe ũngĩona no ũtũtigĩre rĩ, tũtingĩthũra injinia ũngĩ gũkũ. Karibu sana. Wathani agocwo. Gũkũ nĩ ndona nĩ mũrarĩma mũhĩa. Na niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa maingĩ. Kuma ona niĩ nyumĩte Kĩharũ, maitũ aumĩte Kĩharũ. Ithe gũkũ ti Kĩharũ. Na nĩ tũgĩcerire gũkũ nĩ tumagaririe Ngũgĩ, agĩũka kwamũkĩra kĩrathimo akĩhandovaga nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo mĩtambo yake ĩrathiĩte rĩ, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũratongoririe timu ĩrĩa yakorirwo ĩgĩcokia mĩtambo ĩyo. Na kũringana na ũgĩ witũ na gũteithĩrĩrio nĩ Ngai, mĩtambo ĩrakorwo ĩgĩgĩcoka. Ithuĩ ũcio ti ũndũ mwega? Nĩ mũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio? Rĩu rĩ, niĩ nani nĩ kũmemerekia memerekagia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. He mũtumia ũkugaga YouTube, nĩ ũrĩkũ? Yes, niĩ nani memerekagia hau mĩtambo-inĩ ya YouTube, kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ Media, na ithuĩ no twĩkaga ng'ano, nĩ tũrehaga mohoro, maũndũ macio makĩrĩ mothe. Na mũgĩtwĩrorere, mwĩna smartphone? Mũndũ wĩna smartphone guoko igũrũ? 1, 2, 3, acio nĩ megũteithĩrĩria arĩa matarĩ. Ngai wa muoyo mũrathime. Na Mama Owen, he karwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ, Hana nĩatũraga atarĩ na kana. Rĩu ndĩrenda tũrute Hana, Twĩkĩre mama Owen arabu kana twĩkĩre atarĩ kanyũmba. Mama Owen nĩ atũraga atarĩ kanyũmba, agathirĩkagio nĩ mũiru we Benina, ũndũ cia ũtwaraga he Ngai na mahoya, akahoyaga Ngai amwĩhokete akamwĩra koro wanjigua ũhe kanyũmba gakorogere gagũcokeria ndũre nyũmba-inĩ yaku baba. Na ithe Ngai ndaiguĩte mahoya make agatũma Ngũgĩ na andũ arĩa othe maramũteithĩrĩirie wĩra ũcio, tũtikiuge Ngũgĩ arathimwo. Amen. Thank you mũno, tũcemanie mĩtambo-inĩ. Atanathiĩ ndĩrenda tuoe moko na igũrũ tũrathime mwanake ũyũ, uga Ngai amũrathime. Na eko ndũhithaga ithitũ njege ĩkĩoya wega na kahari ũhũre mbica akĩrathimwo, uga Ngai amũrathime, Ngai amũhe favor, media yake nenehe, akorwo ena subscribers aingĩ, ekage ng'ano na Ngai akamũhe favor, amũhe ciana nyingĩ, oekĩra ngia kana, oekĩra ngia kana, oyai mwe Mwathani amũrathime, Ngai amũrathime na manyũmba, Ngai amũrathime na makari, athereme tondũ nĩguo Ngai endete, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai kũrotuĩka. Thank you, kĩrathimo wĩna kĩo. Ndamũkĩra kĩrathimo kĩu, thank you. Amen, thank you. Nginya nginya gĩa ciana nĩ amũkĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũgĩthiĩ oro wega twĩna our friend mũirĩtu hoyaga nake na nĩ mũrata wa channel nake no mũmemerekia Helen ũkĩo haha, nĩgetha ũgeithie aikari a gũkũ mwena wa Murang'a na ũkĩmere ũrĩa ũkĩhana, na Ngai nĩ akũrathimĩte, ĩkagĩra macicio ũguo na ĩkagĩra ona tũkuo tũirũ ũguo. Atumia maramũrora one ũguo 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 ũguo. Haya, ndaigua Gĩkũyũ imĩte bũrũri wa North Carolina. Say hi to these people. Hello, my people. Hello again. Mũrĩega. Njĩtagwo Nyambura wa Karũirũ na rĩtwa rĩa ũmemerekia njĩtagwo Helen Kibali. Njiarĩirwo Naikuru, ngarererwo haha Nairobi kũndũ gwĩtagwo Ruai. Kwarĩ gĩcagi ta gĩkĩ, no rĩu nĩ kũndũ rĩu gũkũrĩte. Na ndĩ mũhonoku, Kristo wa Ngai nĩ ahonoketie ngoro yakwa na ngakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ndakena mũno gũkorwo gũkũ. Ngũgĩ Karanja nĩ mũrata wakwa mũno na andũ arĩa maikarĩte harĩa. Na Ngũgĩ Karanja twamenyanire nake o kĩũngano-inĩ o ta gĩkĩ. Na rekei ndĩmwĩre, ngoretwo ndĩ mũhonoku na ndĩ kanitha. Nĩ njerete na andũ aingĩ mũno ahonoku, na andũ maratungata mũno, na andũ marathioma mũno. No hatirĩ ona ũmwe ingĩrũgamia njuge nĩ arutaga wĩra ũrĩa Ngũgĩ arutaga. Na ngacoka maandĩko-inĩ ngauga atĩrĩrĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ tũkamamenya na matunda mao. Koguo angĩkorwo mũndũ nĩ aumbũraga na kanua gake nĩ mũhonoku, no ciĩko ciake ti cia mũhonoki, ti mĩario yake ti ya mũhonoki, maũndũ marĩa ekaga ndateithagia athĩni, ndaroraga atumia a ndigwa, ona masingle mother, tondũ ta rĩu ũrĩa nĩ ũmwe. Kweri hau hena Ngai. Koguo ngenda gũcoka, na nĩkĩo ndamwendire mũno, na nĩ ndĩmwendete mũno mũno mũno, nake nĩ ũyũ ũguo, nĩ ũndũ na hingo ciothe mũngĩikara metha ĩmwe na Ngũgĩ, ona arĩa me harĩa no makwĩre maũndũ mothe amacokagia, ĩ maandĩko maugaga atĩa, ona mũngĩkorwo mũkĩhũra story ihana atĩa, akwĩraga na maandĩko no maugĩte ũhoro ũcio ũrauga. Koguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraikarania nake, nĩ tondũ nĩ menyaga tu to maũndũ mangĩ tũngĩaria, ona kĩroho nĩ ngũraga ndĩ hakuhĩ nake. Ndĩ mũmemerekia Nyũmba Itũ TV, ndehaga tabarĩra ĩtagwo Kengeuka thaa 5 cia kĩroko nginya thaa 7 cia mĩaraho. Kũu tũgathaga Ngai na tũgakengeuka twĩ mawĩra-inĩ maitũ. Oho ndĩna kana kanini mũno na ti kuongithia ndĩrongithia, getagwo Helen Kibali Digital. Ngũgĩ nowe wanjikĩrĩirie mũno akĩnjĩra wehe kĩheo kĩu gĩa kũrutithia wĩra, na rĩu no tũragĩkongithia onake. Okay, no tũragĩkongi no tũronga nginya mũkũrinũ wĩ harĩa iga ĩ no ũcio ũronga. Nĩ niĩ. Nĩ kwenda itekwendaga kuga ũguo mũno tondũ tũtikĩrĩ na kĩndũ tũrona kĩrĩa kĩronga, no nĩ ndacokia ngatho mũno na Ngai amwende. Na rĩrĩa twaingĩra kũrĩa ndauga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩmenya mũndũ ũrĩa wehokera kĩndũ kana wateithia na ũndũ, wamũhe kĩndũ kĩu, ũcoke ũmwĩre reke ndĩkĩone thutha wa mĩeri ĩrĩkũ ĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga mũndũ ũrĩa wĩhokeire kĩndũ kĩu ahana atĩa. Koguo tũkwĩhoka atĩ maitũ mamo na twacoka gũkũ mĩeri ĩrĩ gũka atĩ tũgũkora kĩndũ kĩu wehokerwo nakĩo nĩ kĩega na nĩ ũkĩigĩte wega na kĩna riri. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Thank you. Mwere guoko muge arathimwo nĩ Ngai. Ugai mwathani aromũhe favor. Arotherema maũndũ-inĩ make mothe na meriria ma ngoro yake Ngai aromahingia. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ o hĩndĩ ndathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ wakwa wa gũtangatha, nĩ aheire arata a goro na mokĩte tũrutithanie wĩra tũgĩtuĩka arata. Steve, nĩ ngwenda gũkĩoro haha nĩgetha ũgeithie andũ aya. Nĩ mwanake mũnini na kei mũhũre rũhĩ agĩũka gũtũgeithia. Arutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Terrain Africa Properties Limited, mendagia mĩgũnda. Ũka ũtũgeithie Steve, ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Twĩna homa no no tũgũkĩaria. Ha marĩtwa njĩtagwo Steven, ndutithagia wĩra na kambuni ya Terrain Africa. Terrain Africa yendagia mĩgũnda, na rĩrĩa twarutaga wĩra ũcio nĩ twaiguire twĩna wĩto wa gũtungata Ngai. Na rĩrĩa twathiũrũrũkire nĩ tuonire andũ a mũndũ ũrĩa ũtungataga na agatungata na ũrĩa tũngĩrirĩria kana tũngĩenda, tuonire nĩ Ngũgĩ. Na nĩguo twanyitanire nake, thank you. Nĩguo twanyitanire nake, mawĩra-inĩ marĩa arutaga ma kũruta mũndũ handũ hamwe akamũtwara harĩa hangĩ. To nginya akũhe ihiga, to nginya akũrehere mũtu, no ũrĩa akũruta na harĩa agũkinyia. Ũcio nĩ wĩra wa Ngai na nĩ guoko kwa Ngai, na nĩkĩo twanyitanire nake. Ngai amwende, Ngai amũrathime na amũtũrie. Amen. Tumpigie makofi. Nĩ wega Simon ũgĩũka ũkĩmenya kuma hĩndĩ twambĩrĩirie gwaka nyũmba thĩinĩ wa kuma harĩa kuma harĩa Murang'a wĩikũrũke ũguo nginya Kambĩrwa, nĩ twakĩte ĩno nĩ nyũmba ya gatano gũkũ gĩkĩ no mbiri ĩno yanyu harĩa ndigana kũrĩa rũgongo mbiri ĩno wandi ĩno yanyu nĩ twakĩte nyũmba 10 gũkũ gũkũ kwanyu mbiri ward gũkũ nĩ twakĩte nyũmba 10 nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa mwathani. Ithuĩ tũtiendaga gĩtĩ gĩa siasa, ithuĩ tũtirũgamaga na tũtithuragwo, tũkaga kuga rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ithuĩ gũtirĩ gĩtĩ ona kĩrĩkũ tũreka atĩa, wĩra witũ nĩ wa kũruta na kuonania atĩ Ngai witũ ekuo na no ahote mũndũ no agũteithie ona ategũbatara kĩndũ, tondũ ona andũ arĩa tũratũmire kũrĩa magatwarĩrĩrie marathire maratũgarũrũka, no Ngai ndangĩkũgarũrũka tondũ Ngai wĩhokage Ngai ũtige na thĩna. Nĩngwenda gwĩta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa Mr Simon ũke haha nawe ũtũgeithie. Mũhũre irũhĩ ona e mũirũ ũguo nĩwe ũtũtongoragia, ona e mũkuhĩ. Ndũkanairĩre karagita ona njeki nĩyo yaga kĩrori kĩnene ũguo ĩkoya ũguo. Karibu CEO warĩrie na andũ aya na arĩa maratwĩrorera. Asanti, asanti. Mũtungatĩri witũ Bull, sub chief wa itũra rĩrĩa rĩngĩ na nĩwe acting wa itũra rĩrĩ, na director wakwa Mũhĩa Helen nĩ ndamũgeithia mwena ũcio. Aikaria gũkũ ndiakĩmũgeithia na ngeithi cia mwathani, ĩndĩ ero ndigeithanie rĩu no njikare thĩ. Mũrenda atĩa? Haya, ndĩratheka nĩ ũndũ wa Ngũgĩ akiuga gĩtĩ gĩa siasa. Hwaĩ aranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ rũrĩmĩ rwega, nĩ hana kuga mama wa mboga. Ũranjĩraga atĩa? Kũrĩ kaũndũ aranjĩraga na nĩ karathiaga wega. Mama mboga, kijana boda boda. So, no ndikĩrĩ mwĩte na mwena ũcio. Niĩ ũtungata wakwa nĩ wa kũhakikisha atĩ andũ othe nĩ maheo magai ma gũkũ thĩ equally na kĩhoto. Nĩ ũhoro wa ma. Na nĩkĩo kambuni ya Terrain Africa, ithuĩ Ngai atwĩtire nĩgetha tũmũheage magai ma gũkũ thĩ. Ithuĩ twendagia mĩgũnda na obici citũ ikoragwo kũrĩa Ruiru. Na o toguo director wakwa auga, ndũngĩruta wĩra ũmwe mũno ũriganĩrwo nĩ wa Ngai. Na Bibilia ũguo Helen arauga atĩ nĩ tũkamamenya na ciĩko ciao. Tũtirabatara kwĩrwo atĩ ithuĩ tũrĩ ega, no ũrĩa twĩkĩte nĩ mũrona tũrĩ andũ aigana ega. Ithuĩ twendagia mĩgũnda na twendagia mĩgũnda ya raithi mũno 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 mũno, nĩgetha kila mũndũ egwatĩre mũgũnda aume level ĩno athiĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ ko rĩrĩa tũrokaga gũcaria mama Owen twakorire atarĩ na mũgũnda, no anga tũngĩamwakĩirie nyũmba rĩera-inĩ? Koguo mũthingi wa mbere nĩ ũkorwo na handũ hangĩakwo nyũmba. Nĩwanyita? Koguo ithuĩ tũkĩnyitana na Ngũgĩ na tũkoretwo tũthiĩte tũcapotanĩte kuoma tũkomania nakuo kĩrĩa kĩnini tuona tũgacokanĩrĩria tũgeka atĩa? Tũgateithia andũ. Kũrĩ rĩmwe cingĩaga cia gwaka nyũmba no rĩmwe Ngai nĩekaga atĩa? Nĩekaga kaũndũ agatũhe cia mũtu tũkahe andũ mĩtu. So nĩ ngũigua ngenete mũno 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 ndĩ mbere yanyu nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ nĩ to nĩ tuonio kwĩna wendo tondũ ũguo mũkusanyĩte ũguo na mũgoka haha rĩ ti kamũtu kamũrehete haha muoka gwĩkĩra wĩira mwerũ na kũhũra mũkonde atĩ ũmwe wanyu Ngai nĩ amũririkanĩte ĩtiguo? Ĩyo nĩ ishara ya kuonania atĩ Ngai itũra rĩrĩ nĩ arĩũĩ atĩ aikari a itũra rĩrĩ Ngai nĩ amoĩ koguo arĩ kũndũ kũrĩkũ? Arĩ kũndũ gũkũ. Tũkĩendia mĩgũnda itũ, twendagia mwena ũrĩa wa Matuu, twĩna mĩgũnda ĩ kũrĩa Joska, kũrĩa Kangundo Road, nĩ twendagia mĩgũnda mĩbacĩrĩre, mĩgũnda ĩna taitũ, mĩgũnda ĩna system ĩrĩa njega ya kũmũrĩha. One, twĩna mũgũnda ũretwo, kuma rĩrĩa twokire gũkũ thĩinĩ wa YouTube channel ya Ngũgĩ rĩrĩa twambagĩrĩria wĩra rĩ, ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũnina mwaka wa kerĩ nake. Koguo project ya mbere tũkoretwo twĩ nake nginya ĩno twĩna ya 49 tũkoretwo twĩ hamwe. Koguo thabarĩ ĩyo rĩ, nĩ tũmĩũĩ wega mũno. So nĩ atũhotithĩtie ona ithuĩ na tũgakorwo tũkĩrutithania wĩra. Thaa ici twĩna current project igĩrĩ tũra run. Twĩna ĩmwe ĩ Joska na ĩmwe ĩ Matuu. Nĩ andũ aigana moĩ Matuu haha? Aya, mũndũ ũmwe. Ũcio nĩwe tũgũtwarana nake gathabarĩ. Ngĩmũhe history ya Matuu. Matuu nĩyo ĩ kũrĩa Machakos County. Mwĩ haha tũrĩ haha Murang'a ko cibũ nĩ akwĩre rĩ, kĩanda wanyu kũrĩa inyuĩ mũtangĩhota gũkinya, kĩanda, ĩtiguo cibũ? Mũhakanĩte na Machakos. Mwena ũyũ mũkahakana na Nyĩrĩ. Mwena ũyũ wa rũgongo mũkahakana na Kĩambu. Na mwena ũyũ handũ kidogo kidogo rĩ, mũhakanĩte na Embu na Kĩrĩnyaga. So ũguo nĩguo hahana. Koguo mwena ũyũ wa ithũĩro nĩ Machakos ĩrĩ. Na Machakos rĩ, kũrĩa kũrakũra mũno na rate ĩrĩa nene, ona ti Machakos town, nĩ Matuu. Nĩkĩ? Matuu ĩhakanĩte na Murang'a, ĩhakana na Kĩambu, ĩkahakana na Embu, na ĩkahakana na Kĩrĩnyaga. Nĩ ũhoro wa ma? Koguo kũu kũndũ guothe-rĩ, gũga convert-wo gũgatuĩka metropolitans. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ mũngiuma gũkũ-rĩ, wĩ ta Wanjikũ witũ kana Nancy witũ-rĩ, no ũhũre biacara kũu na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ na kabira iria ingĩ ciĩ kũu, tondũ gĩcigo kĩu gĩothe nĩ gĩ convert-ĩtwo gĩgatuĩka nĩ gĩa kabira ciothe. Thiri ya kũndũ kũu ngũiyĩre thiri-rĩ, ũngĩkaigua handũ nĩ harakũra ũguo-rĩ, ta rĩu Mũrang'a-rĩ, gũtikũraga mũno tondũ no Gĩkũyũ twĩ kũndũ kũrĩkũ? Gĩkũyũ gĩa kuma Nyĩrĩ na Mũrang'a makanyitana. Biacara ndĩhũrĩkaga nĩ ũndũ wa kabira igĩrĩ. Biacara ĩhũrĩkaga nĩ ũndũ wa kabira ciothe 47 kana 52 tondũ gũkĩrĩ ingĩ tũtoĩ na hau, cianyitana cikambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũhũra biacara. Rĩu ngwenda kũmũiyĩra thiri. Ũngĩenda handũ ũkuonjorithia na ihenya, ũgũre kĩwanja 300,000, ũgakĩendia mirioni no Matuu. Nĩkĩ? Ngũtware Matuu tondũ ndũrĩ wamenya. Wĩ Matuu rĩ, ũkũgerera njĩra ngari iria irathiĩ Thika Garissa Road. Ũgerere Thika, ũikũrũke ũguo, ũikũrũke ũkinye Matuu. Kuma harĩa tũkoragwo obici citũ harĩa Ruiru, ndagĩka 40 tũkoragwo twĩ mũgũnda-inĩ. Ĩtikuonania nĩ hakuhĩ? Ona gũkũ no anga ndagĩũka na ndagĩka 40? Gũkũ tũkaga na ithaa na ndagĩka kidogo Ngũgĩ, ndagĩka 30 gũkũ Mũrang'a. So, ndĩrenda kũmũiyĩra thiri. Mũthiĩ mũ invest mwena wa Matuu na mũtikerira. Matuu nĩyo next Kitengela. No ũnjũrie atĩrĩrĩ, mburoti icio citũ cia Matuu tũrendia atĩa? Twĩna twĩna project tũramĩta Barista Garden. Tũramĩendia 350,000, wagũra kaci, wagũra na installment tũgakwenderia 400,000. Nĩkĩ kĩratũma twendie ũguo? Mĩgũnda ĩyo ĩna title. Wagũra 350,000, ndũgetio mbeca ingĩ cia title. We ũtangĩhota kũrĩha kaci tũkũheaga mĩeri ĩtandatũ na ndũgetio mbeca ingĩ o tiga ngiri magana marĩa mana ũrĩhire kahora kahora. Mũgũnda ũcio witũ ũhana atĩa? Ona ndũkĩhana gũkũ kwanyu. Mũgũnda ũcio witũ nĩ tũũirigĩte na thitima, tũgekĩra solar kũu thĩiniĩ, tũgacoka tũkaiga soldier erĩ a kũrangĩra mũgũnda ũrĩkũ? Kũu nĩ kwega ta gũkũ kweri? Githĩ gũkũ ona ndirona mũtirĩ na rũgiri? Kwoguo we ũngĩhota gũkinyia ndũmĩrĩri, thiĩ ũkĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ njiguire hena kambuni njĩhokeku-ĩ, ĩrutaga wĩra na Ngũgĩ wa Karanja-ĩ, ĩtagwo Terrain Africa-ĩ, yendagia mĩgũnda mĩ. Ingĩrĩkĩria hau nĩ ndamũteithia? Haya, ũcio ũngĩ akoria aka ũrĩa Joska tũrendia atĩa? Joska-rĩ, ũkũingĩra nĩyo ĩhakanĩte na Rũirũ. Ũkũingĩra njĩra ĩrĩa ya bypass ũthiĩ ũnyite Kangundo Road ũkinye handũ hetagwo Joska Mara. Kũu nacio twĩna iwanja ingĩ. Kũu nĩ kwega biũ biũ biũ, andũ marathiĩ magaka na magetũrĩra. Kũu nakuo tũrendia 650,000. Niĩ ngũmũtigĩra hau na ndĩmwĩre Ngai wa muoyo amũrathime na athiĩ na mbere kũmwĩka wega na thiri nĩ kwendana. Namba yaku tũkĩrĩkĩrĩria. Haya, hĩ, ona nĩ gwĩtĩtio nĩ mũthuri na araria ta baba. Haya, namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 64 22 21. Ĩyo nĩyo yakwa, ti ya obici. Ũngĩenda kũhũra ya obici tondũ no ũnjage rĩ, nĩ 0794 355 161. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Oya guoko tuge Ngai amarathime. Oya wega, uga Ngai amarathime, Ngai ameke wega na Ngai amahe favor na ahe Train Africa. Nĩ ngwenda kũrehe apology cia mũthuri tũrutaga wĩra nake wĩtagwo Jimmy Kagoni. Akoragwo akĩruta wĩra na kambuni ĩtagwo Promito. Wĩra wao nĩ gwakanĩra na ndĩtuma tũke nake, no nĩ akoretwo e kĩrathi na ũmũthĩ e kĩrathi. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake. Kwao nĩ kũrĩa Gaturi. Gaturi gakĩ? We ka kĩrathimo. Koguo kwao nĩ Gaturi, mwamũkĩre ngeithi ciao ciake na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Niĩ ndĩmwĩrire tũtikũmũiga. Thutha wa ndagĩka ingĩ 30 40 tũtigũkorwo twĩ handũ harĩkũ haha, no nĩ ngwendaga kwamba gũcokeria mwaro mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Mburu ũke haha, ũtwarĩrie ndagĩka cigana ũna, tũcoke na ithuĩ twĩharĩrie nĩgetha tũmũhe kĩrĩa tũmũreheire. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Nĩkĩo tũhũre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Karibu sana. Hũrĩrai Ngũgĩ wa Karanja rũhĩ rwega. Hũrĩrai Terrain Africa rũhĩ rwega. Thank you mũno Simon mwĩna Steve. Niĩ nĩ ndanaruta wĩra na kambuni, ona nĩ twanambia nginya kambuni cia mĩgũnda, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ kĩrĩa gĩothe mona marĩaga. Githĩ tiguo? Na tondũ ona inyuĩ mwĩna ciana cianyu nĩ twakũrire, mũndũ nĩ eraga mwana wake atĩrĩrĩ, ta thiĩ Facebook ũthiĩ ũmethe ĩ, maretwo Terrain, ĩra ũcio ũngĩ Terrain. Methe ĩ, wahota kwĩgĩra kĩ? Kamũgũnda. Githĩ tiguo? Koguo Ngai amũrathime. Thank you mũno bwana chief. Rĩu ndarũgama haha ndagĩka 5 kana 10 tondũ he introduction itegwĩkĩte. Rĩu niĩ ndĩ mũhunjia ũguo mũranyona rĩ, ndĩ mũtarani by profession. Na ndĩ mũtarani by profession na maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere kũringana na kũrĩa nyumĩte na kũrĩa ndereirwo kanitha-inĩ, na ũndũ wa gatatũ nĩ thomaga ndĩ kĩrathi, nĩ ndĩrathoma na mũndũ e kĩrathi nĩ kuga ũguo areka angĩkorwo nĩ ekĩte certificate cigana ũna, nĩ hĩndĩ eka diploma ya kĩndũ gĩtagwo guidance and counseling. Koguo rĩrĩa twagĩa kanya ta gaka, tondũ gationekaga maita maingĩ bwana chief, nĩ tũkaga tũkarĩria andũ nĩgetha magĩe na ũgima mwega wa meciria. Bwana asifiwe. Nĩ tũkaga nĩgetha twarĩrie andũ nĩgetha meciria marĩa marakũgia. Ta rĩu ũguo ũrona tũgĩtheka haha, ta ũcio mũriganĩtie wone sura ĩhana atĩa, nĩ ahana gũkena. Rĩu ambe ariganĩrwo mũthuri nĩ aramũrumire, aramwĩra athiĩ ahana atĩa, arathiĩ na magũrũ merĩ ma left. Nĩ kũrĩ athuri arumani ũguo. Thuri akora akora rĩu ũthiaga atĩa ta ng'ombe, magũrũ merĩ ma left, ũkarigwo atĩrĩrĩ, anyonete hana ng'ombe. Ĩu ikĩtio kiugo nĩ mũndũ ũguo gĩgatura ngoro yaku. Athuri a gũkũ nĩ maragia ũru kana nĩ ahonoku? Arĩa maikarĩte haha ta maraire igũrũ, ta marorei mone kũhorera ma nĩ Ngai. No nĩ ngwenda tũmahũrĩre rũhĩ. Niĩ ndierĩga kuona mũcemanio ũkĩtwo nĩ athuri ũũ. Mahũrĩrei rũhĩ rwega, nĩ mwĩkire wega. Tigai makoro, hũrĩrai athuri aya rũhĩ rwega. Rĩu ndĩrenda mũhe ndagĩka cianyu 15, na ciathira 15 Ngũgĩ ũrũgame nĩgetha njarie maũndũ. Ta reke nyone mũndũ wĩ mũciĩ haha, mũndũ wĩna mũthuri kana wĩna mũtumia, guoko igũrũ ũguo. Mũndũ wĩna mũthuri kana wĩna mũtumia. Haya, athuri mũrore nĩ warũgwo nĩ mũtumia, ndaroya guoko igũrũ. Mũndũ wĩna mũthuri kana wĩna mũtumia, oya guoko wega ũguo. Haya, mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 30 kĩhiko-inĩ, rũgama. 30 and above. Harĩa makinyĩtie mĩaka 30 and above, rũgama. Wĩna mĩaka 30 kĩhiko-inĩ, rũgama. Mĩaka 30 and above. He, haiya. Athuri gũtirĩ ũkinyĩtie, nĩ maũndũ macio nĩ marũga. Mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 30 and above kĩhiko-inĩ, wĩna more than 30 years. Hũrĩrai andũ acio rũhĩ rwega. Haya, mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 20 kĩhiko-inĩ, rũgama. Mĩaka 20, mĩaka 20. Haiya, we nĩ ũkinyĩtie 20? Kawaikĩte wĩ mwana. Ĩ, andũ angĩ ngũgĩ ona we chifu nĩ wega kũrora. Ũcio nĩ ũkinyĩtie 20? Wow, we ũkĩrĩ mũrathime. Haya, a mĩaka 10. Mũndũ ũkinyĩtie 10 bob. Tuone mĩaka ikũmi na mũtikahenanie. Mĩaka ikũmi and above. Ehe, haya mĩaka ikũmi gũcoka na thĩ. Mĩaka ikũmi gũcoka na thĩ. Mũndũ wĩna mĩaka ikũmi gũcoka na thĩ. Ĩtano, ĩtatũ. Rũgamai andũ a mĩaka ikũmi gũcoka na rũga no ithuĩ tũgakinyio neo rũgama, rũgama tuone. Nĩgetha menye ciugo nĩ nyendaga kũmenya nĩ a ndĩrarĩria. Ehe, aya atũng'ee haha marĩ o haha. Karũme mwĩkũ ona mũndũ ndaramenya kana nĩ ahikanĩtie. Haha nĩ hakwamire. Rĩu rĩ ikarai thĩ Ngai amũrathime. Ngwendaga tu kwaria maũndũ manini tondũ thaa ici andũ nĩ maragiĩka nĩ meciria mũno nĩ ũndũ wa ihiko. Githĩ itiguo andũ aitũ? Na rĩmwe mũndũ nĩ aroraga, nĩ ũrĩ warora mũndũ waku ũguo ũkarigwo ngoma ĩno ya ũrĩ warora mũndũ ũguo ũkoria atĩrĩrĩ, sure rĩrĩ ngĩoyana na ũyũ rĩ nĩ ndarĩ na mũtwe mwega. Nĩ ũrĩ werora ũguo ũkona nĩ mwahanaine na Samido hĩndĩ ĩyo ũrorete mũndũ ũkarora tu ũkarigwo mwarutanire na mũndũ kũ. Ũma nĩ atĩ mũciĩ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Twambĩrĩriei hau. Na gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ũkoragwo na thayũ kana gĩkeno. Twambĩrĩriei hau. Nĩ andũ methaga gĩkeno makarehe. Nĩ andũ methaga thayũ makarehe. Ngũgĩ tondũ nĩ kĩrĩ mũhunjia ngwenda ũthomere Thimo 24. Tathi tateng'era hau na ihenya. Thimo 24. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ ta matatũ tu marĩa mangĩtũma kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũhote gũcenjia mũciĩ ũcio waku ũguo mũikaraga na mũndũ ũcio na mũikare wega. Ona ũngĩendwo nĩ andũ aya othe bwana chief makwende ũguo magũtũgĩrie makuoe na igũrũ makwĩre nĩwe mũnene witũ. Ũcoke harĩa ũkũinũka ũkore mũndũ ũkũng'athĩirie igana kĩrĩma ngoro yaku ndĩngĩgĩa na thayũ. Atumia ona ũngĩtuĩka ciarĩndĩ wa kanitha no ũmenyage ũkĩinũka nĩ ũgũkora mũndũ ũrĩkwanũra makobi matatũ. Andũ marĩonaga ũkĩrĩra mageciria nĩ Ngai wendete. Mwathani kĩrũma nĩkĩo twendaga akĩhoithia na ti kwenda. Nĩ kũmenya he ngoma ĩkĩte atĩa ĩgwetereire. No andũ no maranĩrie na mathondeke maũndũ. Ndiũĩ kana nĩ wakinya ho Ngũgĩ witũ. Ta thomera hakorwo ndĩretĩkia nĩho. Thimo 24. Ehe, verse 3 ĩrauga atĩa? Verse, mĩciĩ yakagwo na njĩra ya ũũgĩ. Tamba ũnyitĩrĩre hau. Ĩra ũcio mũriganĩtie mũciĩ wakagwo na ũũgĩ. Mũciĩ ndwakagwo na cura thaka. Actually mũgĩkũyũ augĩte atĩrĩrĩ, mũhiki no nĩ ũiru arĩ naguo atĩ mũhiki mũthaka nĩ kĩ? Mũndũ ũcio anga no harĩ ũndũ augaga we. Harĩ ũndũ augaga Ngũgĩ. Harĩ kaũndũ augaga, harĩ kaũndũ augaga. Ĩĩ ona he mũndũ augire atĩrĩrĩ nĩ njũĩ hau atumia nĩ mekũrakara. Mũndũ ũhikagia mũndũ mũthaka na mũndũ ũhandaga igwa bara makoragwo mahanaine. Makoragwo mahanaine nĩkĩ? Tondũ igwa icio no nginya ũikarage ũtukũ na mũthenya ũgĩkaga atĩa? Ũgĩciĩroraga. No ũthaka gũtirĩ, niĩ njũĩ gũtirĩ mũtumia mũcong'i. Augai ĩ atumia. Athuri angĩ nĩ ũrĩa mamũrekagĩrĩria ta ng'ombe cia Maathai. Na athuri mũndũ acoke kũhe mũtumia wake mbia athondekwo njuĩrĩ. Ndũngĩra mũndũ atĩ atĩ njuĩrĩ ĩyo yaku ĩhana thangari. Ti ĩhana thangari ĩyo nĩ njuĩrĩ ĩhana thangari. Na ndũrĩ kĩndũ ũmũheaga. Wathũkũma onake mũne kĩndũ. Ngiri ithano ũige ũtware gwa terĩini nayo ngiri ũthondekithie mũtumia. Tondũ mbeca ici tũigire cia mĩgũnda karĩ ithuĩ tũkarigia thĩ. Probably mũgũnda ũyũ tũkinyangĩte ti wa ũrĩa wambĩrĩirie ũrĩa warĩ naguo tene rĩngĩ tũtanoka gũkũ athikirwo handũ hetagwo 6 by 4. Na rĩngĩ ndaragia na andũ nĩgetha acĩbu mbia cia mũgũnda. Rĩmwe rĩmwe maica macio twĩigagĩrĩra nga niĩ ndĩrenda ngatigĩra ciana ciakwa ndĩmatige mena indo ta ũrĩa ũcio mũriganĩtie we watigĩirwo kĩ? Ithe ndũgĩte mũtugo nĩ ũrĩa watigirwo handũ ũrekereirio ta ng'ombe cia Maathai ũkĩmenya kwĩhang'ia. Niĩ ta niĩ harĩa tworanĩirwo na my father, my mom, my mother mũnjiari akuire 1990. Koguo ũmũthĩ ndĩra celebrate ũndigwa wa mĩaka igana. Ndigwa wa mĩaka igana Ngũgĩ? 34. 34 years. Nĩgetha arĩa meciria ndĩkĩrĩ mwanake matigecirie. Na ndiakĩongaga ndarĩ o mũnene no nĩ ndonaga mami ndarĩ ho. Koguo nĩ ũrakĩona ndirĩ ndĩ a 40 and above. Ndũgecirie atĩ ndĩkĩrĩ ningĩ mwana ũguo. Ona kũhikania no ũrĩa ndambire kũgio nĩ mũirĩtu wĩ hau na Ngai aromuona. Atũmĩte nginya thiĩ kwao na ndware indo. Kwanza mahe cirĩtu niĩ ciangire mangĩetha. Rekei ndĩmwĩre ndeto icio. Mũndũ nĩ wega kwĩyaria ruo rume ngoro. Githĩ tiguo? He kĩmwe kwanza gĩathire tũgĩthiĩ mũkawa handũ kĩirĩtu no ndĩgĩtire kĩirĩtu tondũ ti wega gwĩkaga mũndũ ũguo na ndarĩ hũka ndarĩ na 800 mũthenya ũcio Oi Ngai wakwa tũgĩthiĩ taũni thĩinĩ hai niĩ ngĩmwĩra nĩ hũnĩte na niĩ morimũ ta ũcio Ngai ndikanarute rĩngĩ tũrio tũkũrĩa kĩniĩ ngiuga mũhĩa atĩ ndĩ mũhũnu mũirĩtu agĩtia thamaki ndonaga nginya tarĩire nawe reke ndikamũgwete to twĩ mĩtambo-inĩ akĩrĩa mwena ũmwe akiuga mwena ũyũ ũngĩ ndĩracama wega koguo akiuga yeherio andũ a Ngai nĩonaga ruo rũu nginya ngoro ĩkainaina thamaki ĩyo ĩkeherio na niĩ ndĩ ndĩũragĩte hana gabanta karĩa kanini atĩ ndĩ mũhũnu korwo nĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩa nginya mahĩndĩ Hee. Rĩu ũcio nĩ ambire na twarĩkia tondũ ndamwĩtĩte nĩgetha mũthenya ũcio anjĩre kana no anjĩtĩkĩre ahikĩre akĩnjĩra ndĩmũhe wiki ingĩ igĩrĩ ndakwĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ ndirĩ ndamwarĩria wa kerĩ nake ngĩtwara shopping kwao andũ manateceka na ngĩanjia nginya gwĩta baba wao dad ngĩanjia kũmwĩta dad hau ĩ dad nĩ ngĩũkire na ngĩtwara indo na gũgĩthiĩ gũkĩnyitana rĩu mũthenya wa ira ũrĩa Ngai acokire akĩndehera andehera ndekire mĩtũkĩ hua na ngĩmhuria kana ka mbere hua ga kerĩ hua ga gatatũ hua ga kana hua atĩ he nĩkĩ mũraigua ũru nĩ mĩciĩ ene mũtireke thondeke gwakwa to kũhunjia njũĩ nĩ njũĩ maũndũ mai ndũkĩoe ũcio mũriganĩtie bae mwĩre Pastor Buru nĩoĩ maũndũ maingĩ na tũna na ira tũra celebrate mĩaka 12 kuma twahikania tũhũrĩre irũhĩ rwega na ngũmwĩrĩra haha to kaba kwaria ma niĩ ndirĩ ndagũtha mũtumia ũcio no he ndaiguĩte nĩ he mũndũ aiguaga athuri nĩ he hĩndĩ ti kũhũra wahũra mũndũ nĩ kũmũringa nĩ he ngũrani ya kũhũra mũndũ na kũmũringa kũhũra nĩ mbara ũbangĩte no kũringa mũndũ nĩ gũkwarĩria ũru ũkaigua guoko gweka atĩa kwa athuri oyai moko ũguo na igũrũ uga moko maya makwa matikanaringe mũtumia ũcio tondũ nĩ mũtumia wa mũndũ mũthuri wothe ũhũraga mũtumia na ũrore ma no ũkaringwo nĩ ng'ombe na ĩkũringaga handũ horu kwanza ĩĩ tondũ rĩrĩ we akũhũra rĩ we ahĩtia akahũrwo nũ athuri acio nĩo maringagwo nĩ ng'ombe na ndĩringaga kũgũrũ haha thĩ na ndĩringaga kĩero he handũ ĩringaga nĩgetha ateceke na wĩ mũndũrũme ũngĩkona wĩna mĩkoci mũtũrĩre-inĩ ũmenye ndũratwara mũtumia wega ũngĩkona atĩ we no mbeca ciaku nĩ ciyagwo nĩ ũtũraga ũkonagwo he handũ ũtaratwarana na mũtumia wega ũngĩkona wĩ mũndũrũme mĩrimũ ndĩkweheragĩra mastress matikweheragĩra he handũ ũtaratwara mũndũ ũcio wega atumia hau nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ rwega mũtumia wa mũndũ akena ta rĩu akwa niĩ ndĩramũnanagia ngamwĩta baby kĩndũ wa niĩ na hĩndĩ ĩyo twĩ kanitha-inĩ andũ makauga rĩu aramwĩka atĩa ngamwĩra nĩ hanyu we nĩho we wĩbange gwaku sweetie nĩ ngagũtwara mũrĩmo ngagũkuithia na ndege nginya tukiendana kwanza to ndamukorire na, na kimundu kiari na ngari na hau ngugi ndakwire ndahoire ngai andeke to ni ndahenanirie na ngiigirira mundu kigenyo ndamwire mwanake ucio ahana muici mwanake arutite ngari ku ucio ni muici ni mukoragwo ni borithi wetigana nake na akinjitikia riu nie tukoretwo tutwarite wega koguo ngiaria maundu macio ndĩrenda kwaria manini tu nĩ ndĩ na ka experience ithe ndona mũndũ ũikanĩtie na mũndũ mĩaka 12 na namba 2 niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ na nĩ hĩndĩ ndĩranjia gũthoma tondũ harĩa ndarekereirio nĩ my father harĩa kohoti gake gakinyire andekereirie haraihu nake tũgĩcemania nake ekĩte nginya sekretario kũu nĩ ũrona ngwenda kuga atĩ ng'ombe ya Nyĩrĩ to ngĩtagwo mburu nĩ ũrona mũndũ umĩte Nyĩrĩ ũtarĩ kĩndũ macemanĩtie na mũirĩtu wa Kiambu ũthomete nginya sekretario githĩ to roho wa Ngai na raini ĩrĩa tũkwĩragwo nĩ mũnabii haha ĩngĩharũrũka no Ngai nĩ andeithĩtie na athuri aya ndĩmwarĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ wega rĩmwe gũthiaga gũthikĩrĩria tondũ niĩ ndiarerirwo niĩ ndioĩ mũndũ athanaga atĩa gwake tondũ ithuĩ my father aikaraga Nairobi na nĩ ithuĩ tweroraga rĩu ithuĩ tũtioĩ mũtumia athanaga atĩa mũtumia aikaraga atĩa na mũthuri niĩ ndioĩ mũciĩ ũikaragwo atĩa na my father aciarĩtwo e wiki arĩ oho mũhũre irũhĩ rwega mũthuri ũcio nĩ ageretie aciarĩtwo arĩ o wiki nĩ single mother Na my rĩu single mother ũcio cũcũ akuire 19 ma mũthuri ũcio Ngai aromũiguagĩra tha. Na ngũgĩ niĩ tondũ waigua my father nĩ atũrĩte wiki niĩ ndingĩthũra nĩ wonaga nĩ tũhanaine. We no tũmenye ũrĩa tũngĩbanga. Kwanza nĩ mũraka mũthenya ũyũ wa kũhingũra nyũmba rĩ tũmenye kana nĩ tũgũgĩũka tũtuĩke brother permanent. Mũkũrũ ena igũrũ, baba wanyu ena igũrũ. No maranĩrie na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ. No mamwe uga we arenda o Ngai. Githĩ tiguo? Tũmũtigĩre o kĩ? No ngũgĩ tondũ nĩ nyonaga nĩ ũbanganagia maũndũ ũguo kwĩbanga rĩ. Ndingĩthũrwo na niĩ gũkaga kũu kwanyu gwĩ mũciĩ. Ũreciria kĩnyũmba kĩu mũraka ithe njũke ngetana mami kũu. Na nĩ ona ndĩmwĩtaga mami. By the way nĩ ndĩramũrutire ngeithi cia Nyĩrĩ. Ndĩrakũrutire ndĩrakwĩra wa kĩama itũ. Wa kĩawa nĩ acimenyete. Ngũgĩ nĩ wona nĩ thondekete maũndũ. Ũreciria njĩkaga ũguo itũkũmenya ũrĩa ndĩreka? Nĩ gũthondeka njĩra nĩ haku. Rĩu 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 niĩ nĩ njũĩ na atumia mwĩhũrĩre makobi mega. Harĩa arũme manjĩrĩ mekũhũra nĩ kũmũtetagĩra. Mũrĩ andũ a bata mwĩhũrĩre irũhĩ rwega. Na mandũke onakorwo mũthuri waku nĩ augaga we ndũrĩ wĩra ũrutaga. Ma gũtirĩ wĩra mũnene ta kũrera ciana. Gũtirĩ wĩra mũnene ta gũikara na ciana icio. Na ndĩmwĩre arũme ira ndĩraugire mĩtambo-inĩ ndĩrerwo nĩ ndaria ũru. Ma arũme nĩ endi. Arũme aya mũrona haha nĩ arũme anini mũno ũngĩtĩkĩra gũkua mwana nda yake. Ma mũndũrũme angĩanjia kũimba magũrũ no gũkaruta. Mũndũrũme atahĩke thikũ ithatũ. Mũthuri ũcio waku atahĩke thikũ ithatũ. Atĩ ena ihu no gũkaruta ũkona ũkĩte burati tami. Arũme kwaria mata imagine ndũĩ Ngai atwĩtire ateithia. Githĩ ti wega twaragia wisdom. Ũmenye mũtumia gũgũteithia. Korwo Ngai ndombire mũtumia nĩwe ũngĩkuaga mwana. He nyamũ ĩtagwo seahorse ĩkoragwo iria-inĩ ya mũndũrũme nĩyo ĩkuaga mwana. Mũcemanĩtie na John ahana ũũ nĩkĩ mũthuri kandindĩkĩte. Mũcemanĩtie na CEO wa Terrain akahũrĩra ũkahũrĩra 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 Steve ũkamwĩra Steve nĩ ũroka wĩra. Simon agakwĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre niĩ ũmũthĩ ndĩraigua gũtahĩka. You know it is good to think critically. Ta athuri tambai mũhũrĩre atumia aya rũhĩ rwega nĩ marutaga wĩra mwega. Athuri hũrĩrai andũ aya rũhĩ rwega. Atumia mwĩhũrĩrei rũhĩ rwega na mwĩugĩrĩrio na mwaga gũkenererwo mwĩmenyei gwĩkenerera. Na ndĩrenda wĩcirie mũndũrũme akuĩte ihu. Nĩ mũrona ũrĩa tũkoragwo na mabunjo nginya matarĩ na kũrĩa marĩ. Nginya kũrwara homa nĩ wonaga mũthuri waku hau agĩkorora hau tarenda gũkua na nĩ homa. Na we nginya wĩ mũrwaru no ũrĩmũrugĩra. Ũmũrugĩre haha na ciana irie na bado ũtukũ ũigue wegarũrũka na ũkamwĩra ithe ndona ndiraigua wega, ĩ wegarũrũka nĩ niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Nake rĩu hanini ũguo na kũmũria nĩ na kũigua akwĩra atĩ we ndũrora ndũrora nĩ ngũ. Arũme tũrĩ endi na nĩ wega noguo tuombirwo nĩ Ngai. No mũndũ amenya ũguo, ũvario mũndũ ũrĩa Ngai akũhete, ũmũmenyerere, ũmũtĩithie. Githĩ ti ũhoro wa ma? Njĩraga andũ wendo nĩ mwega no ti mũiganu. Ngũgĩ rĩu menya ũrĩa ũgwĩka. Ndĩrenda kwaria maũndũ maya na ihenya. Twerwo kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ, mũciĩ wothe wakagwo nĩ ũgĩ. Ĩra ũcio ũngĩgĩa na ũgĩ. Number 1 nĩgetha thiĩ na ihenya tondũ ndĩrenda gũthiĩ na ihenya mũno mũno Ngũgĩ witũ. Na nĩwamenya nĩ tũraka kanitha mweri 19. Ngũgĩ niĩ ndũrĩ woka gwitũ. Ta rĩu gĩtĩ kĩrĩa wahe mũtumia ũyũ gũkũ ũgwĩtwo Sabina, niĩ ona gwakwa ndirĩ ndakĩona. Hũrĩrai Ngũgĩ rũhĩ rwega. Na kwaria ma ndĩ mbere ya Ngai ti mũcene ona mathĩ haha. Ona rĩu tiga nĩ hĩndĩ Ngũgĩ arathondeka, ona mathĩ ndarĩ gĩtĩ gĩthaka ũguo. Ta imagine mwana ũrathiĩ kũrathima andũ arĩa angĩ. Ngai angĩaga kũmũrathima nĩkĩ? Ona mathĩ ndararĩ na gĩtĩ gĩthaka ũguo. Githĩ tiguo mam? Mwana ũyũ agoka nĩgetha atuĩke kĩrathimo. Na ndaratuĩka kĩrathimo tondũ nĩ andũ ao na he gĩtĩ arenda. No kũigua tu Ngai amwĩkĩrĩte mũrigo ũcio. Mũhũrei rũhĩ rwega Ngai Ngũgĩ akũrathime. Now, point number 1, ĩra ũcio ũngĩ point number 1. Ngwambĩrĩria na arũme, maandĩko mauga atĩ na inyuĩ athuri endagai atumia anyu. Ũgĩ wa mbere wa mũndũrũme nĩ kwenda mũtumia waku o ũguo ahana. Na ũtige kuga nĩ arĩ mahĩtia maingĩ tondũ we akorwo nĩ arĩ mahĩtia maingĩ na ndoĩ gũikara wega, we nĩwe wekire ma mbere tondũ nĩwe wamũhikirie. Koguo ũguo wamũhikirie kũmwenda to kũmwĩta sweetie, tondũ nĩ mũĩ athuri a Gĩkũyũ tũtiũĩ gwĩtana marĩtwa macio. Uga ndĩna andũ akwa haha. Ndimenyaga makoragwo marĩ aigana. Ndĩna mama yakwa haha. Ithuĩ rĩmwe mũtiboekaga gwĩtwo mama. Athuri mũndũ ũkuga atĩ ona waremwo nĩ ciugo icio ingĩ ũkauga ndĩna mũtumia wakwa nyendete ha. Ĩ tiguo? Koguo kĩndũ kĩa mbere athuri nĩ kwenda mũtumia ũcio tondũ ndĩrenda gũthiĩ na ihenya, ndĩrenda kũheana point icio na ihenya na ihenya. Na ndĩmwĩre kwenda mũndũ ta rĩu ndamwĩra niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ nĩ ndamenyaga tũgĩka maandĩko mauga atĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ andũ erĩ nĩ maga nĩ mũndũ mwene mũndũrũme nĩ aga na mũnyite wega mũno hau arũme mũthuri nĩ agatiga nyina atumia matiĩragwo matige manyina na athuri arĩa mũnegenaga atĩ mũtumia waku nĩ aragia na mamu wao o mũthenya reke ngwĩre tiga nyina akorirwo e mũrogi mũciĩ waku ndũngĩthũka nĩ mũtumia waku kwaria na nyina niĩ ndiũĩ gũthiaga atĩ athuri no nĩ wona ũngĩmenyera kwaria na mami wanyu nĩkĩo nginya Bible yandĩkĩte mũndũrũme nĩ agatiga nyina ũyũ ũngĩmenya andũ aya matiendaine mũno na wamona ũngĩmenyera kwaragia na mami wanyu amenye no mũrĩhĩtania niĩ wakwa tondũ nĩ anjĩtĩkĩrĩtie nĩ bangaga wĩra ngũgĩ no ndĩmwĩre ma niĩ mĩaka 12 bwana ciu mũtumia wakwa ndarĩ anina thikũ 3 matarĩtie na nyina ndĩmwĩraga acokerie Ngai ngatho tondũ niĩ wakwa nĩ ekire atĩa nĩ athongire rĩu nĩ mũrona ngũgĩ no angokire na mũtumia okire nau mũreciria ngũgĩ nĩ single and searching na inyuĩ atumia wona mũndũ akĩendana na nyina tiga ũru tiga makoro ithe na ndũciarĩte twana twaku ithe ndũkenda mwendane ndũgĩtige kũrakara tondũ ũcio mũriganĩtie wa ibakĩ ta rĩu ngũgĩ gũka na mami wao rĩ wa ibakĩ ũreke mũndũ ũcio ende mami wa arũme tugaga atĩrĩrĩ hau tũtingĩtaka kwanĩrĩra no reke ndĩmaugĩre tondũ nĩguo maugaga niĩ mami nĩ thakame yakwa no we tũnyitithanĩtio nĩ wendo ti Ngai mwathani nĩguo ona waku augaga mami nĩ thakame yakwa na athuri nĩ makana tiguo niĩ nĩ njũĩ mũthuri njũĩ wega ciana ciake ireta mũndũ kũndũ kũngĩ dad arĩ o muoyo na mũthuri wake kwanza akauga meet my husband ũkauga ngoma ĩrĩa ĩrathire gwĩta mũndũ ũngĩ my husband no mami ndũngĩona ũngĩ ndũngĩona mami kĩ no mami ũcio no nginya ũmenye ha mami na ha mũtumia ndĩrathire kameme ndĩrorio atĩrĩ nĩ angũgĩ between gĩtĩ kĩa mbere rĩ kĩa ngari rĩ no wagĩrĩire gũikara nĩ mami ĩ kana nĩ mũtumia atumia marauga nĩ gĩakwa nĩ gĩakwa nĩ neo ngari ndĩkwenda itherũ ngari ndĩkwenda mĩtheko ndĩrauga atĩrĩ mami wao angĩũka ta rĩu ũguo mamwe gũkũ wa ngũgĩ rĩ kagũtũra gĩtĩ-inĩ kĩu ndũreke aikarĩre mweri ũmwe kaya gũthiĩ nakĩo reke aikarĩre githĩ tiguo number 1 twauga athuri nĩ kũgĩa na ũgĩ na ũgĩ wa mbere tugaga thĩinĩ wa counseling akorwo he kĩndũ gĩtũmaga ngoro cia atumia ihĩngwo nĩ ciugo iria tũmaragĩria akorwo he kĩndũ kĩngĩtura mũtumia nginya gũkĩra kũmũringa ikobi niĩ ndirauga tũringane no he kiugo ũngĩikio nĩ mũthuri ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ũririkanaga githĩ tiguo mũndũ erĩte mũtumia wake ũhana ng'ondu rĩ kana ũhana mbũri rĩ kĩrimũ gĩkĩ rĩ githĩ ndwona ona we hau ndũneka wega tondũ mũndũ akagwo mũndũ wothe especially atumia makagwo nĩ ciugo na nĩkĩo ũĩ rĩrĩa wamwendeirie kĩoneki gĩaku nĩrĩo agwĩtĩkĩrire mũtumia akagwo nĩ ciu na amomoragwo nĩ kĩ no ciugo athuri koguo nĩ ũndũ ũrĩa nyonete gwakwa ciugo njega nĩ cindũrĩirie mũciĩ ona rĩrĩa itaikaire wega atumia athuri reke ndĩmwĩre ona ũgĩũka ũtarĩ kĩndũ mwĩte babe no mũrario nĩ babe ĩyo hau ũmwĩre sweet reke ngwĩre nĩ ũrĩa kũnyitanire no menye ma no ngwendete Mwah! Mwah! ona akorwo aranunga kabũri tondũ agĩtinda na mbũri icio mũgũnda mwĩre ndĩraigua ũkĩnunga marimau ndĩraigua ũkĩnunga maraci na nĩ ũramenya nĩ maheni mũndũ ũcio nĩ akũigua ngoro yake wega Mũndũ ũcio kũmũ appreciate tu na ciugo. Athuri ciugo tu njega, kwarĩria mũndũ ciugo ciĩna gĩtĩo. Na njugaga thĩinĩ wa kĩhiko, ona akorwo twĩ mĩtwe, gũtirĩ mũndũ mũnene ona wa bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ithuothe tũrĩ a kĩ? Tũrĩ a bata. Ĩra ũcio ũngĩ tũrĩ a bata. Ona inyuĩ atumia mũmenye mũrĩ a bata. Ugai ĩĩ. Ũmenyage wĩ wa bata. Tiga kwĩrwo atĩ nĩ gũka wokire gũkũ, wĩ wa bata. Ĩra ũcio ũngĩ wĩ wa bata. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩgetha thiĩ na ihenya athuri, ciugo njega. Maandĩko mauga atĩ ciugo njega nĩ ihoragĩria ngoro ya mũndũ. Na athuri aya ndĩmwĩre to gwaku. Atumia, atumia tondũ Ngai amombĩte Marĩ season nyingĩ mũno. Kwanza aya tũtũ tũnini, aya akũrũ Ngai aromaigana na wega wake. Mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 30 acio ngugaga, inyuĩ no ũthire ũkahe ciana ciaku ndeto ici, ici ti ciaku we. We nĩ wahĩ. Aya anini reke ngwĩre. Kwanza ũguo ũraigua hauma na mũnabii haha, mũndũ nĩ okĩraga ũtukũ. He mũthuri wĩrĩga gũkĩra ũtukũ akarakara. Akang'athia mũtumia agokĩra amũng'athĩire rũcinĩ. Mũtumia akamwĩra no ngĩmuona. Mũthuri akamũria rĩu tũrakomire wega nĩkĩ? Hwaĩ ndĩrarotire mwĩna cikũ na ũramũhagi. Ũramũhagaga nĩkĩ? Akamũria niĩ ndĩramũhagi kũ? Ndĩronire kĩroto-inĩ nĩ ũramũhagire. Kamũria rĩu niĩ ndĩramũhagĩire kũ? Kĩroto-inĩ kĩu nĩ ũramũhagire kwanza ũramwĩtire nginya my dear. Koguo mũndũ ũyũ nĩ ũranjirie waganu. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ĩra ũcio ũngĩ wetiganaga na iroto icio we. Ta rĩu haha hakĩrĩ mĩciĩ ĩthũkĩtio nĩ iroto. Akorino Jesu nĩ mũrĩithi. Ũkonio tu. Na rekei ndĩmwĩre mĩciĩ ndĩakagwo na kuonio. Mũciĩ gũtirĩ handũ Bible yuga ako ndũkahonoke gũkĩra Bible. Mũciĩ ndĩakagwo na iroto. Na mĩciĩ ndĩthiaga kwoerwo raini. Atĩ hii nĩ ndaigua mũthuri waku ena mũndũ handũ ũcio nĩ ũcio nĩ ũgũrũki. Hii mũthuri waku ndakwendete ũcio nĩ ũgũrũki. Mũciĩ wakagwo na ũgĩ, ĩra ũcio ũngĩ ũgĩ. Ũnabii nĩ wa gũteithia andũ mahonoke na mathiĩ matu-inĩ. Mĩciĩ nĩ ya ũgĩ. Mwagiana na mũthuri waku tiga kũmũtwara kwa nabii. Tiga kũmũtwara na gũkũ ũguo kwa Johana. Ti ũhakagwo maguta atĩ harĩa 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 ngoma ingĩrĩire. Ĩra ũcio ũngĩ mũciĩ wakagwo na ũgĩ na ti iroto. Ĩĩ niĩ ũrĩa ndotete matatũ. Tiga nĩ itarĩ na mathaa nĩ ingĩamũruta power ya iroto ĩrĩa ĩrĩa tũthomaga kanitha-inĩ na tũgathoma thĩinĩ wa counseling. Mũndũ ũngĩgecirĩria mũthuri waku, na rekei ndĩmwĩre athuri aya, gũtirĩ mũtumia kwanza ũngĩanjia kũgĩa mbia, akorwo wĩ hana mũtumia waku ndarĩ agwĩciria, ndarĩ agwĩcirĩria wĩna mũhiki handũ, ti gũkwenda akwendete, nĩ kĩndũ ũtakoragwo. Nĩ kĩndũ ũtarĩ. Ĩ niĩ wakwa ndarĩ eciria ndĩna mũndũ. Nĩwona nginya pastor mũrore na gĩthii. Nĩ ndoraga ũguo ngerwo na we nĩ ũhana ta ũratheka na Ũngĩkona wĩ mũndũrũme mũtumia waku ndarĩ agwĩcirĩria na mũndũ, ti gũkorwo ũkoragwo wĩ mwega mũno, nĩ mbia ũtakoragwo. Hau nĩ mũngĩauga ĩĩ. Nĩ ũramenya ndarĩ kĩndũ gĩa kũheana. Mũthuri ũcio ũrĩinũkaga tene thaa kenda hau mũciĩ agĩcũgia mwana ũguo. Ti gũkwenda mũno atĩ Ngai niĩ mareke ngwĩre wa John wakwa akoragwo na mapenzi mũronjolonjo. Ainũkaga agatinda haha ma athakaga na ciana ĩ. Aya gũtirĩ mũndũ wendete gũthaka na ciana. Aya nĩ mbia matakoragwo cia gũthiĩ kũrĩa kanyama na cia kwaria na athuri. Rĩrĩa akagĩa nĩ agathiĩ kwaria nao. Na mwenye mũhoyagĩre athuri aya although nĩ ngũkinya hau. Tondũ mũndũ atĩ rĩu kwanza no atumia mũtige kũhoyaga athuri anyu atĩ matigatonge. Ũyũ nĩ nyonaga ngĩtonga Ngai nĩ anjũra. Atũ mũkamũtũhoera tũtũre na thĩna. Aca, ĩra ũcio ũngĩ hoera mũthuri ũcio atonge. Na ũmenye akorwo mũthuri ũcio waku nĩ kĩũmbani, ũguo mũhoyagĩra age gũtonga, agacemania na gacũcũ kena mbeca kamwende. Kamwĩre, ĩ kijana yangu. Unapendeza. Wone wareherwo shopping na ndũramenya nĩ ya gacũcũ gakũmwĩra ndũkakĩnyune mũgongo haha nĩ wa mwanake nĩ wa ũguo nĩ wang'onyora ti wega. Mũhoere agĩe. Mũhoere eke atĩa? Ĩra ũcio ũngĩ hoera mũthuri waku agĩe. Tondũ ona ũmenye one mũthuri waku rĩ mwĩna ciana. To nginya itũrage mũtũrage raini gwa CDF. Onake angĩtonga no athomithie ciana ciake wega. Athuri nĩ mũngĩrahũrĩra rũhĩ tondũ ndĩrathondeka maũndũ manyu hau. Tondũ atumia aingĩ mahoyagĩra athuri ao matikaneke atĩa? Matikanagĩe. Ira mĩtambo-inĩ ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma mũthuri aikare gwake, wa mbere nĩ gwĩtigĩra Ngai, na wa kerĩ nĩ kũhara. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũhara. Na reke ngwĩre, mũndũ agĩa mbia, tiga ũguo mwĩragwo cabaci nĩ cikaragĩrwo. Ũmũthĩ ũngĩikarĩra cabaci na gĩtoero kĩayo, magĩtingĩkindĩria kĩna mbeca. Ona ũngĩikarĩra cabaci na kĩ? Na gĩtoero, ndangĩkindĩria. Mũhoere Ngai amũhe mbia na akũhe mũndũ mwega. Hau nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ rwega. Na mũndũ kwagĩra gũtuĩka mũthuri mwega nĩ itua. Ona arĩa maugaga nĩ kwarĩrio ũru nĩ itua rĩa gũtuĩka mũthuri mwega. Niĩ ndatuire itua na njugaga na maũndũ makwa. Niĩ ona tũkiranĩire na mũtumia wakwa he maũndũ merĩ njĩkaga ndingĩaga kũmũhe mbia cia kũgũrĩra ciana irio. Athuri angĩ haha marakario agũtigaga ũguo. Mwĩbangei. Harĩ wanjĩra Ngai magĩakwa nĩguo gĩkaga gĩthuri. Ako wĩ haha mũrũ wa ithe witũ tiga kũherithia mũtumia ũcio. Githĩ rũciũ mũtikaiguaga? Mũtikaiguana. Mũnengere kĩrĩa gĩ gĩake tondũ that is the love of Christ. Jesu atwendire nginya rĩrĩa twarĩ ehia. Nawe mũtumia ũcio waku no nginya ũmwende ona agũkirĩire. Are we together? Eh, mũkanjĩta cibũ ũgathondekera semina ya andũ anini haha rĩu tondũ he maũndũ itangĩaria angĩ me haha acio makuga ũcio nĩ agĩtũrĩka na ũretua na wĩna ciana ithano maũndũ macio ndĩraria nĩ marĩa wekire tiga gũtinda ũkiuga nĩ ndatũrĩka nĩ marĩa onawe wekire point ya mũico nĩgetha ndĩkie ngũgĩa njĩra mathaa makwa nĩ mathira nĩ ndĩramũboa nĩ ndĩraria wega he mũndũ ũgũcenjia ona ka radio ka video akarekondera mũthuri waku mwĩre pastor augire nĩ wega ũkatũheaga ũkaheaga gĩtĩo tondũ ndĩ wa bata ngũgĩ ndagĩka ithano nyongera ndagĩka ithano mũtĩre ngũgĩ anyongerere kwanza nderwo nyongere ikũmi no ndĩrenda ithano rĩu inyuĩ mwauga mwongererwo nĩ ihinda rĩanyu tondũ athuri ndikũmaigaga mũno athuri matirĩ mathĩna maingĩ na athuri mũndũ kwagĩa thĩna nĩ wega kwĩyaragia ona warega gũthiĩ gwĩ pastor tondũ mũtitwendete na nĩ ngũmwĩra kĩrĩa gĩtũmaga athuri matigatwende na nĩ megwĩtĩkania na niĩ etha mũndũ ũngĩ wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mũciĩ thiĩ ũmwĩre marĩa ũragerera tondũ athuri aingĩ makiraga na mathĩna tũgacoka kũigua nĩ moragire mũtumia na ciana tondũ mũndũ areciria no gwake kwĩna thĩ wona andũ angĩ manyitanĩte moko ũgeciria atĩ nĩ kwendana atĩ me supermarket na ndamwĩrie ũgĩkona mũtumia anyitĩtwo guoko supermarket ti wendo aranyitwo ndagathiĩ kwa maguta makwĩhaka na maraci nawe ũtindage ũkĩnegena hau nĩwona ũrĩa ithe wa John anyitaga mũtumia ti wendo it is economical anyitaga ũroretio ha mũtu na cukari tũcomoke twĩkĩte atĩa tondũ mũmenye andũ a supermarket ka, eh, psychology ĩrĩa mahũthagĩra gũtirĩ supermarket igagwo mũtu haha mbere haha mbere nĩ thwiti na tũnyamũ tũngĩ twĩtagwo anga tũ twĩ twa raũndi tũhana tũmatumbĩ twĩtagwo atĩa tũu nĩtwo tũigagwo haha mbere mĩtu ĩtwaragwo na kũu rĩu mũthuri wonaga athuri ena mũtumia ũkauga ngai taine kwendana ti wendo kuma ũmũthĩ ũmenye ti wendo nĩ kũrora matha mathabu tondũ ahĩtũkĩra haha maguta nĩ akwoya kĩ rĩu nĩgetha ndĩkĩrĩrie ngũgĩ ndĩrenda kwarĩria atumia ĩra, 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 ĩra mũtumia ũcio nĩ twagĩkinyĩrĩrwo atĩ ndĩraigua nĩ kwahĩa akorwo he kĩndũ athuri mendete mũtũrĩre ũyũ gũkĩra indo iria ingĩ ciothe nĩ kũheo gĩtĩo ĩra ũcio ũngĩheaga mũthuri ũcio gĩtĩo as a matter of fact niĩ ndĩho athuri ndĩ hamwe na na niĩ niĩ ona ndirabatara gũtinda ngĩrwo i love you babe niĩ ndirabatara ndirabatara kwĩrwo i love you sweetie ndirabatara gwĩtwo kabebi kwanza ũranjĩta kabebi ndĩ mwana tega sweetie kwanza mĩ ciugo ingĩ ona nĩcio itũmaga mũndũ agĩe mĩrimũ ya cukari sweetie baby chocolate keki ndũnjĩte indo ta ndũma marigũ mĩanga gĩkwa indo ciĩna hinya wa mwĩrĩ mũndũrũme abataraga o gĩtĩo na mũndũrũme nĩoĩ kũgarũrania gĩtĩo agagĩtua wendo mũndũrũme nĩoĩ o ciugo njega ĩra ũcio ũngĩ o ciugo njega Athuri tiga rĩu arĩa me bunjo ya mũtũrĩre manegenaga nĩ irio. Mũthuri tu ona ũngĩmũhe smile ũmwĩre ithe wa Mwangi gaka gĩkĩ nĩkĩo tũrugire no muonie gĩtĩo. Mũthuri ndendaga maũndũ maingĩ. Nĩguo athuri? Na ndakwĩra mũthuri ũcio ũngĩmuonia tu no ĩra ũcio mũriganĩtie tiga kũrakaragĩra mũthuri mũno we nawe. Ta rĩu haha he mũndũ ũkirĩire mũthuri wiki ithatũ. Na rekei ndĩmwĩre twathiĩ na gũkũ ũguo mĩkawa ĩrĩa tũrathiĩ ma mũndũ akaribicagwo ũkaigua ta wĩ mũthamaki. Hello sir. What can I serve you? Kauga ndehera ndehera ngima ya matharũ. You want hot? Ũkaigua gĩthuri gĩtirĩ kĩaria gĩthũngũ nĩ gĩacenjia eh hot. Na nĩwe ũkũrurumaga hau tondũ nĩ aigua nĩ amũkĩrwo. Atumia aingĩ mũtiũĩ kwamũkĩra athuri anyu na arakara. He karwĩmbo kainagwo atĩ mũthuri angĩũka igũrũ Nũngĩhoreria ũngĩ. Tigai gwĩtua nĩ mũkoĩ. Ti mũmwe atuĩke kĩrimũ, ũmwe etue kĩ? Rĩmwe tũkamũkirĩrĩria. He karũgano ndaheanire na ndiendaga gũgatigĩrĩra ndĩkaheane haha nĩgetha njehere haha. Mutumia ũmwe ekire ũguo, nĩ magianaga mũno na mũthuri wake. Magianaga, matũraga mbara, na akĩnyitana na atumia arĩa oru a itũra. Akĩrwo mũthuri, athuri mendaga gũthiĩrwo na gũkũ gũthiagwo. Ngai akĩmũteithia, agĩcemania na mũtumia ũngĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, father witũ rĩ, kwanza arĩ father wa kawaida, akĩmwĩra, father witũ nĩ nyonaga agĩteithia mĩciĩ, nyonaga agĩteithia mĩciĩ. Agĩthiĩ gwĩ father, akĩrwo, maĩ maya ndakũhe na gacuba nĩ maĩ matheru. Mũthuri waku akĩingĩra, ũgakunda rita rĩmwe, wakunda rita rĩmwe, ũgacoka ũgakunda rĩngĩ, na ndũkamerie. Ũkamũcabu tũirũ tũmaĩ tũu twĩ kanua, ũkamũcabu wega ũthekete na gacmairo, ũgacoka ũkameria na ũkamũthambia moko. Macio maĩ megũthiĩ marutĩire mũthuri waku wĩra, na tiũĩ agacoka kũrĩkia ha. Ona harĩ ũndũ Ngai angĩmũraga ona ũrĩa arakũherithia. Na akĩrwo, akwa mũthuri waku nĩ mũru na nĩ mwaganu, Ngai no akũmũraga na no akũmũnina. We bata nĩ ũkundage tũma. Mũtumia akĩanjia gũtũkunda tũmaĩ. He, akĩona mũthuri ũyũ nĩ anjia gũka tene. He, ona nĩ anjia kũrĩa irio. Akĩrwo nĩ father, nda ndĩramũheire mĩeri 3, akorwo nĩ mũndũ mũru nĩ egũkua. He, mweri wa kerĩ agĩkora father, akĩmwĩra, he father, niĩ rĩ, mũthuri wakwa niĩ ndirenda tũmũrage ĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Akĩrwo, ona wĩ maĩ macio maĩ na kĩndũ katarĩ kĩnua gĩaku, katarĩ ciugo iria waragĩria mũthuri ũcio, uma kũ, muma nau, mũgũtindĩte nau. Rĩu kumania thiĩ ũnyue maĩ macio na matirĩ kĩndũ, na ũmenye mĩario ũrĩa aragĩria mũthuri waku. Aragĩria mũthuri waku wega na nĩ mũgũtũrania na thayũ. Ndũkĩgeithie mũtumia wĩ hau high five, mwĩre, kuma ũmũthĩ twaragĩria athuri wega. Mũgeithie wega, mwĩre twaragĩria athuri wega. Nĩ ũndũ wa mathaa, ngũgĩ nĩ ngoka ndĩkĩrĩria hau hangĩ. Nĩ ndathiĩ wega, nĩ ndamũtwara wega. Mũthuri gĩtĩo, njĩra ĩngĩ ya kũhe mũthuri gĩtĩo nĩ kũmũgana. Ĩra ũcio ũngĩ kũmũgana, tondũ ũcio mũiganĩtie wĩrĩga kũgana mũthuri ũcio rĩ, kana no pastor mũganaga. Rĩu hau nĩho ndĩmwĩrire athuri aya matenda gũka kanitha. Ũiguaga, reke ngwĩre, kũu tuma gwa Sabina, pastor ahunjĩtie na agũtherete iratũ ciracaini, ũcio ũngĩ anga akũhanaga na hĩndĩ mũthuri waku aikarĩte o nderega nginya kwenjwo, kauga ngoma icio nĩcio irenda kũndunya mũtumia. Kamũria, no tũthiĩ kanitha mana nĩguo pastor ahunjagia? Ndigũthiĩ. Ona mũkoraga na gũkũ kwa thuri a ngoima akĩruta ngoima amwe, ona ti kwenda mendete ũgĩkũyũ, nĩ kũmena ahunjia, tondũ nĩo mũganaga na ndũganaga mũthuri. Ĩra ũcio, ganaga mũthuri waku oguo awĩre. Mwĩra ũcio mũriganĩtie, ganaga mũthuri ũcio. Ta rĩu atumia angĩ haha, kũrĩ ikombe pastor wanyu na bishop wanyu ananyuĩra, mũthuri waku ũtarĩ anyuĩra. Athuri, rekei ndĩmwĩre, kumania na ũmũthĩ, gwaku gũtikananyuĩrwo nĩ mũndũ gĩkombe ũtarĩ wanyuĩra cai. Nĩ mwaigua athuri? Hũrĩrai rũĩ rwega. Ikombe ciothe nginya cia ageni, mũthiĩ mũrute ndiro, mũheo cai nacio. Gũtirĩ mũgeni mũnene mũciĩ ũcio, we nĩwe mũthamaki wa kũu. Gũtikananyuĩrwo nĩ mũndũ gĩkombe gĩa cai ũtarĩ wanyuĩra. Ti kwĩna igombe cia mabishop na mapasta. Nawe reke ngwĩre, ngũgĩtũrumagwo tũkerwo mabishop manakũ. Akauga pastor nĩ augire tũthiĩ kanitha, ndigũthiĩ nginya twoka gũkũ. Ndathire ngĩgeithia andũ, Ngai agocwo. Mũthuri akiuga, thai mũthuri. Ngiuga Ngai akumio. Akiuga, kĩrorũma nyambo, gĩkũyũ gitũ nĩ gĩtũre. Ngĩmenya mũthuri ti kũthũra thũire ũhonokio, nĩ mũtumia wake wambararirie kĩ mũtungatĩri. Atumia, ũngĩnyita njogo ĩyo ũthĩnjĩre mũthuri ũcio na nĩwe wagũrire na mbia cia kĩama, ndũngĩkua. Ũcio auga ũũ, niĩ ndirĩ ũndũ mũnene ingĩka gwaku ũtahetwo kĩrathimo nĩ mũthuri ũcio. Na ahunjia, ndauga ndũgũtũ mũhunjia mũitĩrĩrie maguta, na ndĩna kora na ndaũndĩirwo nĩ Bishop JJ, mũtikorie maũndũ maya maumanĩte nakũ. Ndamwĩra ũguo, gwaku gũtikanarĩo ngũkũ nĩ ahunjia kana andũ a fellowship yanyu akorwo ndũrĩ wathĩnjĩra mũthuri waku. Hau nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ rwega. Na mũthuri waku tiga kũmwetagĩrĩria kwĩnagenia atĩ ũmũneage kero kana gathagu. Rĩmwe mũbangĩre ũthĩnje, ona ti ya ciana, nĩ ya mũthuri ũyũ wakwa, o ũguo ahana. Angĩgaga gũcenjia, ũmenye onake ena ngoma ĩtangĩmenyeka nĩ ya nakũ. Athuri aingĩ moria arĩa merega gũthĩnjĩrwo kagũkũ matirĩ mona, no ageni moka nĩ gekaga atĩa? Athuri, nĩ ndĩraria wega? Ingĩ moria arĩa merega kũheo ikombe, kwanza kũrĩ maheagwo ikombe cia plastiki. Waheo kĩu gĩa plastiki, woe mwaki ũcine, nĩwe ũgũraga, no ũke na ingĩ cia kaurũ kwanza, ti tondũ nĩ cia kĩama. Athuri aya mathĩnjĩrwo ngũkũ. Mũndũ ũgũthĩnjĩra mũthuri ngũkũ wiki ĩno nyoni ũguo na guoko tiga wone ũrĩa mũkũmi. Bas, ũyũ nĩ agũthĩnja. Mũndũ ũngĩ mwena ũgũthĩnjĩra mũthuri ngũkũ. Athuri Ngai aromũigana. Mwathũkũma mbia ti cia ciana na atumia aya. Ũgathiĩ harĩa Mũrang'a ũkarĩa kagũkũ nĩgetha ũkainũka ũkenete. Wa mũico nĩ tondũ ndarĩkia ngũgĩ nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Hoyagĩra mũthuri ũcio. Korwo nyuma na mathaa he maũndũ ingĩamwĩra mangĩ. Hoyagĩra mũthuri ũcio. Akorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩteithia mũciĩ waku nĩ mahoya. Na ũkamwĩraga ũtanathiĩ ithe wa Mwangi, amba ũikare thĩ haha tũcokerie Ngai ngatho. Na ũkahoya mahoya mena Ngai. Warĩkia kũgathĩrĩria Ngai, Ngai nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Athuri amwe makĩmenyete Jesu tondũ ona mamenete Jesu tondũ nĩwe mwambararagia. Andũ arĩa twĩtĩkĩtie mambararie Jesu matekũruga ũhoro wa mũthuri na mamwĩte mũthuri wao no maitũ. Maitũ witũ, maitũ witũ haha na arĩa angĩ me haha. No akorwo nĩ ũrĩ mũthuri, wagathĩrĩria, he mũtumia wĩrĩga kũgathĩrĩria Jesu nginya mũthuri akĩgarakara atĩ ndĩmwende nĩ mũthuri ũmwe ũrĩa ũtangĩndirika, ũrĩa wa bata. Mũthuri agetĩra gũkĩrwo nĩ ithe wa John na nĩwe wĩtagwo Jesu Kristo, akĩrigwo atĩrĩrĩ, ithe ti ndaracirie. Warĩkia kũgathĩrĩria Jesu mahoya-inĩ, gathĩrĩria mũthu ukauga Ngai na mũthuri ũyũ wakwa nĩ njũĩ nĩ atwendete na nĩ endete ciana ici, Ngai aumagara athiĩ one wega. Uga ameni. Na akorwo nĩ ũramũ suspect mũndũ ahoyagĩra mahoya-inĩ, Ngai na andũ arĩa macũthagĩrĩria athuri ega ene makamaiya. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ndatangatha mũthuri ũyũ angĩcemania na tao, nĩ ndatangatha mathũkĩrwo nĩ nda. Jehova Ngai makuhĩrĩria mũthuri wakwa manjie kũharwo tondũ nĩ mũthuri wakwa. Mũthuri nginya aroraga hĩ athiĩ kuona mũndũ eciraga we nĩ ahoirwo nĩ agwĩka atĩa, kona nĩ acoka. Rũgamai tũhoere famĩlĩ citũ tũrĩkie. Niĩ ndamũhoera Ngai arotũma famĩlĩ cianyu igĩe na thayũ. Ngai arotũma famĩlĩ cianyu igĩe na thayũ, ugai ameni. Pastor, gũtirĩ wĩra ũngĩkũhũthĩra ta wĩna famĩlĩ ciraikarania na thayũ. Ta rĩu message thimũ ĩno yakwa ĩiyũire message cia andũ makĩgiana. Na ndĩmwĩre ũndũ wa mũico, famĩlĩ ndĩrũgamaga tondũ andũ mena mbeca. Aya twaragĩria me nginya mabũrũri-inĩ magianaga magĩikara ma mansion na manyũmba manene. Ona kaba rĩmwe kanyũmba kau mũikaraga ndũrĩ kũngĩ gwa kũrara, mũraranagia hau mũkira nĩ kũrĩ andũ me nyũmba ũmwe araraga thĩ na ũrĩa ũngĩ igũrũ. Niĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai aroheana thayũ mĩciĩ-inĩ yanyu. Oya moko maku igũrũ nĩgetha tũhoere famĩlĩ citũ. Jehova Ngai, ndagũcokeria ngatho nĩ ndagĩka icio wahe. Njarĩrie Mwathani andũ aya me haha ona arĩa me online. Kũrĩ angĩ makuire ngoro nĩ kĩhiko, kũrĩ maugaga matikenda cia kĩhiko rĩngĩ nĩ ironda iria menacio. Ona kũrĩ angĩ Mwathani maikaranagia na ũndũ wa ciana. Mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũcio tiguo wendi waku rĩ, twahoya Jehova Ngai ũtũme magĩe na thayũ. Ona kũu gũtakorwo na thayũ Jehova Ngai, twatũma roho waku mũtheru. Rĩrĩa tũgacoka itũũra rĩrĩ tũigue kũrĩ mĩciĩ yahonire, tũigue kũrĩ mũthuri na mũtumia mendanire rĩngĩ, tũigue gwĩ kĩhiko kĩagĩire na thayũ, no tũgagũcokeria ngatho. Ona aya me online Jehova Ngai, ndahoya ũmahe ngoro cia kwĩnyihanĩria, ũmahe ngoro cia kwendana, nĩgetha menyihanĩrie na mendane, na nĩgetha mamenyanĩrĩre. Na arĩa maraigua mũndũ nĩ ahĩtĩirio nĩ mwendwa wake, ũromahe ngoro cia kuohanĩra, nĩgetha mũndũ ũcio ohera ũcio ũngĩ mahote gũikara na thayũ. Twagũcokeria ngatho na twakũhũrĩra rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. O tiga mũndũ ũrenda mũndũ, mũndũ ũretĩkia Ngai no amũhe. Niĩ nĩ ndĩ maguta ma kũnyitithania andũ. Akorwo we ndũrenda mũndũ ikara thĩ, mũndũ ũrenda mũndũ tigwo ũrũgamĩte ngũhoere ma mũico. Mũndũ ũraigua nĩ arenda mũndũ, ndĩ serious. Mũndũ ũraigua nĩ arahoya kũgĩa mũthuri ka mũtumia, tigwo ũrũgamĩte. Mũndũ ũraigua nĩ arenda mũthuri ka mũtumia, tigwo. Niĩ nĩ ndĩ maguta. Mũndũ ũrũme wĩ haha ũregagwo nĩ ahiki, nĩ ũrenda mũtumia, rũgama na magũrũ maku ngũhoere. Haiya, mũtirenda andũ? O nĩ mũretigĩra. Ũreciria ũgateithĩkĩra kũ? Ngai aromũhe acio matarĩ andũ, Ngai amũhe andũ. Na mũtigacoke kũrakaraga nĩ andũ. Ngai no akũhe mũndũ mwega. Ho, we nĩ ũrenda mũndũ, rũgama ngũhoere. Na ma ndakwĩra nĩ tũgoka ũhiki waku. Kana o ngugaga ameni. Sawa sawa. Mwĩhũrei rũhĩ rwega. Kanitha wa online Ngai amũrathime nĩ ũguo mũtũnyitagĩrĩra. Na no ndĩrathiĩ na mbere kũrĩa Ruiru wĩra wa gwaka. Na twĩna fundraiser nene mũno mweri 19, mweri ũyũ ĩgakorwo ĩrĩ Friday. No rĩu kwambĩrĩria gũthiĩ na mbere, we ũngĩigua no wende kũhe material, kũhe mahiga, kũhe mabati, twenda gwaka center andũ marĩũkaga tũkamarĩria maũndũ ma marriage, tũkamahoera na Ngai. Ithuĩ o mũndũ arĩ raini ĩrĩa etĩirwo. Niĩ ndikoragwo wĩra wa kũratha, niĩ ndĩ wĩra wa gũcokanĩrĩria mĩciĩ nĩgetha ĩke atĩa? Nĩgetha arĩa mararatha makaratha na niĩ ngathondeka mĩciĩ. Koguo mweri 19 mũgoka nĩ tũkũmũhe ũhoro ũcio wega na Ngũgĩ. Njoke ndĩmũcokerie ngatho arĩa makoragwo magĩtũnyitĩrĩra, tuge thank you very much. Ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa ĩ hau 0721, we ũraigua rĩngĩ no wende twarie ũhoro wa maũndũ marĩa makũgiĩte gwaku, 0721 151 743. Ũngĩthiĩ TikTok nĩ ũkuona Ndegwa Bull, ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũkuona Ndegwa Bull Kenya, ona YouTube Ndegwa Bull. Ngai witũ ndakĩmũrathime na amwĩke wega. Thengio. Nĩ mũrenda ndĩcoka rĩngĩ twaranĩrie? Nĩ ndĩũka. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Ngũgĩ nĩ kũhe ihinda rĩu. Thank you, tumpigie makofi, abarikiwe. Kiwe. Thank you. Ndikwenda gũikara mũno rĩu, mũhe ndagĩka ingĩ 10 na cigana ithuothe tũkorwo tũtarĩ haha. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Oya guoko na igũrũ uge, ngumo na ũgoci, riri, ngatho na gĩtĩo nĩ cia we Ngai witũ. He ũndũ ũmwe tũgũtigĩtie gwĩka wĩgiĩ nyina wa Weni. Nĩ tũrariganĩirwo atĩ nĩ egũbatara gwĩkĩrwo gacora nĩgetha onage nako, na nĩ twa ici thaa ici gacora kau nĩ hĩndĩ karekĩrwo nĩgetha onage na ũtheri kũrĩa. Hũrĩrai Jesu rũhĩ. Rĩu nyina Weni twamũtiga moko-inĩ ma Ngai, atũrĩa mũrathimaga na amwĩke wega. Na ithuĩ twathiĩ tũticokaga, ithuĩ twathiĩ tũthiĩ tũgatungate kũndũ kũngĩ, na ithuĩ nyina Weni ndũgatuona gwaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkona tũkĩhetũka. Ithuĩ nĩ twathiĩ. Ũngĩkorio nĩ wakũheire nyũmba ũkaiga nĩ Ngai mũrori wa Isiraeli wanjereire gwakwa, na nĩ nyonete Ngai na maitho makwa. Hũrai Jesu ũcio rũhĩ. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai, ndĩigĩte ũmũthĩ nĩ ngwenda gũtuga andũ 20, na nĩ ngwenda mũnene ũke haha tũmagwete na rĩtwa na ihenya moke haha. Jack, angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũtekũinũka, tondũ Ngai nĩ mwega, no nĩ tũkwenda gũkũ request ona wona kamũtu kamwe wĩtĩkĩre nĩ kega, gũtihana kũinũka oro ũguo. Ti mũtu ũgũkũrehete, ũgũkĩte kuoya kĩrathimo ũinũke nakĩo, tondũ mũtu no ũhote kwĩgũrĩra, tondũ onawe Ngai nĩ akũheaga hinya. Korwo nĩ mũtu tũrehete haha tũtingĩũkĩte, no tondũ Ngai nĩ atũhete, nĩkĩo itũheana indo iria twĩna kĩ twĩnacio. Andũ acio 50 magwete marĩtwa, nake Steve na Saimo na Mũhĩa, mũkei haha na ihenya chap chap, nĩgetha tũhiũhe. Tafadhali Steve, Saimo, kai haha na ihenya mwambie kuohora mũrigo ũrĩa. Jackie ona ũcio ũngĩ nĩ ũke tafadhali. Andũ arĩa tũrenda haha rĩ nĩ arĩa marĩtwa mao makinyire kĩroko tene, twĩ hamwe, no gũtirĩ mũndũ kũinũka atarĩ na kĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ na kĩndũ. Na nĩho twambĩte gũcagũra andũ arĩa mokire akũrũ, arĩa makinyire tene, andũ akũ twauga karatathi kau koke, wona mũndũ mũkũrũ ũkamwandĩka handũ harĩkũ. Koguo ti mũtikarehe mbara, gũtirĩ mũndũ ũtakuona kĩndũ. Twĩ hamwe? Horai icio, horai, horai. Twambĩrĩrie na Susan Njoki Kĩũmba, Peter Njũgũna wa Irimũ. Wagwetwo goka ũkarũgama haha, wagwetwo goka ũkarũgama, ũkamaitwo oro kahora. Tũkwamba kũmahe mĩrĩngĩti, ithe tiguo? Ambai mũrũgame hau ũguo. Steve nĩ kĩ manduke mamwe na Helen, mtusaidie hii kazi. Lucy Warĩnga. Okay, Kĩmani. sawa, it's okay. Okay. Janet Kai. Njeri Manyeki. Saimo ũrĩa twĩkaga kũmahumba ihenya, mũtungatĩri Ndegwa Mburu, kai na ihenya. Mace Tũrute Muthoni wĩra. wa Rũrũmbi, Tracy Njeri Nyambura. Ũkarũgama ũguo. Ng'ang'a Gacoya Mũnga, Virginia wa Ngoi Mbũrũ, Esther wa Gake, Nancy wa Njirũ Gĩtaũ, Joyce wa Njirũ. Inyuĩ rũgama, inyuĩ inyuĩ wĩra wanyu nĩ kũrũgamĩrĩra hau. One. Maina Karũithie, Kesia wa Njikũ, Margaret wa Na ũrĩa ũtarĩ kuo wa ndagakuĩrwo. Njamanyeki. Helen Ndarĩ na wa ũhoro Ngeci. ũcio, nĩ aikare mũciĩ. Na waheo ndũgathiĩ. Maitũ horera oro hanini, mbocoke oro harĩa, angĩkorwo ndwĩtĩtwo tiga gũka. Mĩrĩ wa Gatĩ, Teresia wa Mbũi, Alex Maina Mũgo, Njoroge Mũnga. Haya, ũyũ nĩ etwo mũnene? Ĩĩ, nĩ etwo. Haya, thiĩ ũikare harĩa, thiĩ ũikare harĩa nĩ ũgũka. Tware raini ĩmwe haha, waheo mũrĩngĩti ũgoka haha. Waheo mũrĩngĩti ũgoka haha, rorai na gũkũ. Mũtigĩũke angĩkorwo nĩ ũhetwo. One, waheo ũgoka haha. Waheo ũgoka. Mwehekei tafadhali. Saimo, Saimo, Saimo ako wapi? Ewe, tafadhali tuharakishe. Mutumia ũyũ nĩ areherwo mũrĩngĩti haha. Rehei mwena ũyũ mũhĩa. One ũguo. Atumia ithe tio mena kĩrathimo gitũ. Moke matũhe kĩrathimo nĩgetha tũthiĩ nakĩo. Agnes wa Wambui Nyoike. Elijah Gachanja. Ũyũ nĩ ndaiga ikare thĩ na ndaraikara. Thiĩ he mũndũ waku ũrũgame nake. Mũnene thiĩ na mbere na kũmeta. Virginia Wanjikũ Kamau. Radio Muthoni wa Rũĩ. Mũhe ũcio. Mũhe aca ũyũ ũyũ mena ũcio. Ndarĩ na ũhoro ũcio mũndũ ũtarĩ gũkũ ndakaheo. Kaithe tiguo? Margaret wa Konje. No maroka? No maroka. Hena munene ndũrameta. Teresia Wanjikũ wa Mbũrũ. Joyce Wanjikũ. Jack organize Mungu mũtu ũke haha anakũgitĩre. tafadhali. Wa atumia aya. Please. Muoe oke. Penina nyina wa Jenisera. Susan Njeri, Margaret Wanjiru, Susan Ũkai. Nyambura, Charity Njeri. Nĩyandĩkĩtwo. Thiĩ harĩa. Waheo gacoka na thutha. Waheo gacoka na thutha tafadhali munene riu nitwambie we ni woka sawa ikara thi ambo ikare thi ambo ikare thi tafadhali ambo ikare thi haya atumia acio akũrũ ambai ũhorere ũka maitũ ũka ũka ũyũ ndũke nake eh ndũke ũtũhe kĩrathimo handũ ha wĩikare nakĩo atumia acio nĩ matige gũthiĩ no ũcio athiĩ tũtakĩrĩkĩtie nake arĩa akũrũ no maheo gĩtĩ moke haha mũtumia we ndũrĩ mwĩte coka angĩkorwo ndũrĩ mwĩte tiga ikarai thĩ ikarai thĩ ikarai thĩ ikarai thĩ one nĩ maikare thĩ ũyũ mũnengere nĩ atige kwĩrwo athiĩ aragĩtwo athiĩ na ndimwĩte ũcio tiwe ũretana nĩ ithuĩ tũretana ikara thĩ ũka ĩni nĩ atwarwo kahora aya nĩo mena kĩrathimo gitũ ũũ nĩ etwo okay haya no ũcio ũngĩ ndũkanengere mũndũ ũtarĩ mũkũrũ mũrĩngĩti andũ me mũciĩ matiraheo mĩrĩngĩti thiĩi tũthiĩi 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 ithe tigetha mathiĩ nĩgetha twĩbange na tondũ nĩtwarĩkania nao rĩ tũthiĩi tũthiĩi wagĩtangĩka ngoro angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai ngoro-inĩ yaku ma ona no ngĩhote andũ othe kweri ithuĩ ona kayũ kanyamũ kanini to ũkĩgeria at least ndũgagĩinũke oro ũguo at least wainũka gwaku rĩ wonie ciana kũrĩa wati o ũguo twĩna ũhũthũ mũtũkue ũguo twĩkĩte atĩa o ũguo tu mũndũ wothe oya mũtu agathiĩ na kũu tafadhali nĩ matige gũcoka na gũkũ rĩu ũyũ mwetĩkĩra acoke na gũkũ nĩkĩ aca no merwo macoke ũguo tafadhali nĩ mathiĩ ũguo nĩ egũcoka no athiĩ na kũrĩa kambĩrwo athiĩ gwa thamaki ambate acoke ũguo to nginya acoke na hau hena andũ marahĩtia oni ũrĩa mũtumia nĩ mũng'athia-ĩ no ithe mũtiamuona haya angĩkorwo njĩra yaku ĩ hambe kuma tiguo haya harĩa thutha tũrore one karucio nĩ agĩire mwana nĩ agĩe nginya aya marĩ ona mĩciĩ aya magĩra kana nĩ a mamu ao magĩra ti mena mĩciĩ marĩ o nini ũguo menjerire ngwacĩ rĩ ĩkaĩ bũrũri ũyũ ũgũthira rĩu aya maracoka thutha nĩkĩ harĩa ũguo na nĩndĩraiga ngai nĩ mararorwo haya